August 2027, and I believe that's not in doubt. The strong public response, this signals a commendable level of national readiness. No mihango niragomirwo ni morito magutuikania matora maria mari thiini muno romo na wagagu wa ugiteri wa makarani yao. Mihango ya kwandikithia aiki ya kura yerwo iguthie na mbere wabici-ini cia IEBC thiini wa gathi cia ubunge wabici-ini cia Huduma Centers mbere ikereka ria keri ria wandikithania matora-ini ricokereirie muthini wa mwaka uyu kana kiambiriria-ini kia mwaka ukite. Ethoko nĩ gũta mĩhango ya kwandĩkithia aiki ya kura ĩkarĩka mbere ya mweri wa 2 mwaka ũkĩte nĩgetha mĩhango ya gũtheria na gũthambia register ya mbere ya gũthurano kĩnene mweri wa 8 and checks that those who are active, who are properly registered as Kenyan nationals with IDs are actually part of that. And the law requires us to close, publish and give out the voters register 6 months before the elections. No na ukirero uguo kamite no ni yugite na ihoro ria ciringi bilioni 22 iria rafatara mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Gerifo Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. President William Ruto ni agithitie ni uhoro wa kwirikana ati utonga wa bururi uyu ni ukoretwo hotomete na njira nene rungu rwa wathani wake. Ruto ugite muoroto wake munene ni gutigirira ni akinyanirie tabarira itiganite cia uthii wa na mbere icigo-ini itiganite guku bururi-ini hamwe na kunyitithania ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri. Na twara wainaina wa Kamukwara atariria president ningĩ ni athingatĩte atongoria metheme kũhũraga ũteti magongona-inĩ ma mathiko. You can write as many headlines as you want. You can release as many reports as there are, but the truth will not change. Ni uge wa mutongoria wa bũrũri William Ruto akiaria hĩndĩ igongona rĩa mathiko maithe wa Minister wa barabara Davis Chirchir Edwin Koech na rĩrĩa riuma kaunti-inĩ ya Bomet. Mutongoria wa bũrũri agĩteanĩria maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa ũronania atĩ ikĩro cia wonjoria wa bũrũri nĩ cikũrũkĩte rungu rwa wathani wake. And I want to assure the citizens of this nation that in our lifetime, Kenya is going to be a first world country. Ruto athingĩrĩirie atĩ muoroto wake mũnene nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria erĩire a Kenya arĩ hamwe na gũkinyanĩria ũrũmwe wa ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ. Ya pili ni kuunganisha Wakenya wote kutoka jamii zote, kutoka pande zote. Tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi. Kenya itembee ikiwa moja. Munene wake Minister Nyafara Musalia Mudavadi oritie atĩ kwĩhũga na ũteti ũngĩrehe mũgayũkanio na gwĩkĩrĩra kũhunjia thayũ. Uge wake ũkinyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũruta mũng'ethanĩro mahĩtia. Thamana ya amani ni nini? We can know the economic value of a road. We can know the economic value of electrification and know the economic value of an airport. Napowasikiza the pessimists and the naysayers, they also can't dispute that indeed something is happening in terms of transformation of our country and the growth of our economy. Atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM matongoretio nĩ Gladys Wanga na Junet Mohamed maugĩte kĩama kĩa ODM gĩgũikara thirikari-inĩ nyandandũku magĩthingĩrĩria atĩ thirikari ĩyo nĩ ĩhotithĩtie gũkũra kwa wonjoria wa bũrũri. Sisi hatuwezi uziwa ukabila, tuuziwe uoga, tuuziwe utangamano, separation and division of Kenyans, because the broad-based government under yourself and my party leader now Dr. Oburu Oginga ni kuweka Wakenya pamoja, every Kenyan, leaving no Kenyan behind. Only a genius leader who's committed to his work will do that job, Mr. Excellency. And we must commend you for removing Kenyans from that cesspit to where they are today, where they're not worried about paying debts. Haruni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ akomithĩtie tharĩko ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio itũũra-inĩ rĩa gwa Kamarĩ mwena wa Siekuru kaunti-inĩ ya Kitui na ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ matanyihĩire 7. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, Kalonzo nĩ orotete minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩkĩraugĩte nĩ gũtuhũka mĩario ya gũcogera ngahĩha iria ciacũngĩrĩire tharĩko ĩyo, akĩũria honge cia ũthuthuria ciĩke gũthuthuria kĩhumo gĩa tharĩko ĩyo. Ihinda-inĩ rĩu na atongoria kuma rũgongo rwa bũrũri nĩ makomithĩtie ngahĩha cia mahinda kwa mahinda iria ikoretwo ho gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia arĩithia a mahiũ hamwe na arĩmi mwena wa Mwingi torĩa Sam Njuguna aratarĩria. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa gwa Kamarĩ Siekuru gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwingi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kitui nĩ itumũrĩte wagagu wa ũhagũku wa ũgitĩri nĩ thutha wa andũ 7 gũkorwo moragĩtwo thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ mwena ũyũ.
nĩ tharĩkĩra rĩu ĩcũngĩrĩirie atongoria icigo-inĩ icio kwĩyumĩria na gũcikũmithia. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka agĩkũmithia tharĩkĩra ĩyo akiuga nĩ kĩonereria kĩa ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. We gather that was a retaliatory attack because some other 4 young Somali people had been killed several days before that, and before that a young man had been killed. Kalonzo akĩruta mahĩtia thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ thirikari kwaga kũiyũkia ndeto ya tharĩkĩra ĩyo na ũritũ ũrĩa ũbatiĩ. Public relations sending Deputy Inspector General to the site to say they are doing I don't know what. None of them has the goodness, the decency to address this situation. No okĩrĩire Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale akiuga hĩndĩ ya icera rĩa President Ruto kaunti-inĩ ya Mandera thikũ nini hĩtũku nĩ atuhũkire mĩario ya kũmenithania ndũrĩrĩ icigo-inĩ icio, mĩario ĩrĩa arauga yaya gũkorwo ĩcũngĩrĩirie gĩthagathago kĩu. CS Duale, in the presence of his boss in Mandera, issued a clear fiat. He said us in opposition should never be allowed to cross the River Tana into Garissa, and if that happens we should be assaulted. Maya maroka rĩrĩ ona watongoria kuma gĩtaro-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri matongoretio nĩ mũmbunge Adan Keynan makũmithĩtie ngũrani iria ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ cia arĩithi na arĩmi mũhaka-inĩ wa Garissa na Kitui. This senseless loss of life and the suffering inflicted upon the families and communities are wholly unacceptable. Atongoria aya makĩendekithia thayũ gũcoka nĩ atongoria kuma ikamba-inĩ arĩ nĩ hamwe na seneta wa Kitui Enoch Wambua magĩthingata thirikari kũigĩrĩrĩka. The problem is those bandits hiding behind camels to kill people, to maim people, and once that is addressed, then we shall have peace. The enforcement of accountability is essential not only to deter further violence but also to restore public confidence in state institution. This must be done urgently. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thũgũrĩ ya ngari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩgĩte na igũtha inene kũrũmĩrĩra nyongerera ya magoti ma kũingĩria ngari hũthĩku gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, kũrĩa ngari cia thogora wa thĩ na iria nĩcio igũragwo mũno nĩ ya Kenya gĩkĩro gĩa thĩ ciongereirwo magoti na njĩra nene, oro rĩrĩ ngari cia kĩrathi kĩa igũrũ cigũithĩirio magoti. Na nĩ thĩna wambĩrĩirie mwaka mũthiru mweri-inĩ wa mũgwanja hĩndĩ ĩrĩa thirikari yongereire magoti macio na gĩcunjĩ gĩa 10%. Endia ngari gũkũ bũrũri-inĩ makiuga hatirĩ handũ moririe mawoni mao igũrũ rĩgiĩ magoti macio marĩa maugĩte rĩu merekeire gũkobobania biacara ciao. Mwandĩki Robert Wamaina nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Kĩrĩro na maithori nĩcio cihũrĩte iceceni-inĩ cia wendia wa ngari guothe bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra ngathĩka njerũ ya magoti wendia-inĩ wa ngari, na kũrĩa ngari ici ciongereirwo na magoti kuma gĩcunjĩ kĩa 25% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 35% kĩa magoti maya. Iko ciothe kĩndũ gĩothe kĩrongerera bei, nĩkĩendaga notice ũkamenya ũkongerera rĩ. Rĩu yo norokire without a notice, and that is why there is a lot of outcry. Kũringana na Kĩmani wa Maigua, njorua thogora-inĩ ya ngari bũrũri-inĩ augĩte magoti maya mwaka mũhĩtũku marĩ maingĩre, ĩndĩ gũkĩgĩa na thigithigi no thutha mũtheri thirikari ĩramagathĩka ĩtekũgĩa na mĩario yothe na nyiti itemi wendia-inĩ wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ marongerera ngari ici ciumaga raithi magaciongerera mbeca nyingĩ mũno, koguo nĩtakũgiria andũ magĩe na ngari no magĩtuĩrire kana nĩ ngari matarenda gũkũ kana nĩkĩ. Nginyagia rĩu icukĩro rĩa meri Mombatha na iceceni-inĩ cia kũiga mĩrigo itigĩtwo na ngari ene matacigĩrĩte nĩ kũremwo kũrĩhĩra magoti ma gwĩtĩkĩria ngari icio iheo namba. Ndeto ĩno ĩkĩonania Kenya matiaharĩrĩirio wega magoti maya matanagathĩkwo. Nĩokĩte ĩngĩ makĩheana notice nĩmekuongerera, which were almost similar figures. Notice ĩtanathira ũgĩthio igoti-inĩ ĩkĩrũgama, maramĩgeririe mũrango wa thutha na nĩmarongereire ngari ciothe. Nĩ magoti mathogete thogora wa ngari na gĩcunjĩ kĩnene. Kĩmani wa Maigua akiuga onjoria erũ biacara-inĩ ya kũrehe ngari kuma mabũrũri-inĩ ma nanja maratũngana na makũmbĩ matangĩtiria gũkũ na warĩa matũire thũgũrĩ-inĩ ĩno, makĩhũra gatarũ mũiko, ĩndĩ makũmbĩ no maritũ amu gũtirĩ kũraya marathongithia biacara ciao. Rĩu andũ rĩrĩa maracaba ndũngĩhota gũtuĩka nĩguo ũrahingũra biacara yaku, nĩ very dangerous. Rĩu ihinda rĩrĩ no hatigĩirwo arĩa mekuo, no mũndũ mũgeni ũndũ ũngĩhingũra tarĩ wona kũgũra ndũgũkĩgũra goro, nawe rĩu ũrĩkata wambĩrĩrie biacara yako. Ithuĩ tũrageria kũpembereza andũ kahora, itirongereirwo very badly for the last
1.5 weeks wikoretwo iguru muno. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Onjoria thoko-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte ikĩro njũru cia thoko ĩyo, makiuga thoko ĩyo ĩkoretwo iyũrĩte gĩko hamwe na ndoro, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia mawĩra mao. Na torĩa Johnson mũrĩithia aratarĩria, onjoria acio maugĩte matigũcoka kũrĩha marĩhi ma kanjũ nginyagia mathondekerwo thoko ĩyo. Yavuria biashara thĩinĩ wa thoko ya Kutus nĩ marĩa mũthenya wa mũthĩ maugire matikũrĩva magoti, makiuga thoko ĩno ĩtaikarĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, o vamwe na kũrĩa makorerwo magĩthamĩrio, makiuga kũrĩ na ndaka. Na no mbeca maroka gũtwĩtia mũthenya wa mũthĩ tugire gũtirĩ kĩndũ tũngĩruta gũkũ tondũ tũrĩ ature mũno ona ndũkinya wĩra nĩ ũremire. Na rĩu aratwarire atumia state house marava mũnongirie kũmĩthenya rĩarĩrĩrie tũthoekerwe thoko icumbecoke na cia tũthoekere thoko na tũtikagata. Njĩtagwo Josephat Mũthũi na ngoretwo thoko ĩno mĩaka 30 na rĩu harĩa ĩkinyĩte nĩ tũremetwo nĩ wĩra tondũ kanjũ matũrutire kũrĩa thĩinĩ magĩtũrehe gũkũ nja, na rĩrĩa matũkire gũkũ nja makiuga nĩ magũthondeka matĩ mathondeka. Rĩu twamahete twathiĩte kũrĩa kwa gavana atwa nĩ agũthondeka na ndarĩ oka haha kũrĩra kwarĩa ihiga nĩ arũgamire. Kaĩ twĩ naku tũtiteithio nĩ ũndũ ũkorirwo ũgĩcũngĩria gũkorwo makĩamũrithia tũrani twa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga tũrĩa tũkũnganagia igoti. Tũĩkaine ta nyina Dennis na ndĩ mũruti wa wĩra thoko ĩno na nĩ tũigua tũhinyĩrĩkĩte thĩinĩ wa thoko ĩno. Kwa majina naitwa Caroline, mimi ni mkaazi wa hii ya soko ya Kutus. Kama jenzi nimekuja hapa kwa address gava. Wamesema watatujengea soko lakini hakuna kitu tunaona. Kazi tunafanyiwa kwa matope. Hii soko inakaa choo. Hadi makastoma wanaogopa kukuja. Tondũ thoko ĩno ihana kiugo. Waroroka kinya nĩ mborera ihaha. Kanjũ ndĩgĩtĩkĩra gũtuĩra mborera. Kinya andũ nĩ kũrwara mararwara mĩrimũ nĩ kwĩna gĩko. Kinya tarĩu harĩa niĩ nyendagĩria mũrigo nyendagia makondobia kana maembe. Harĩa kiwanja kĩrĩa twaneirwo harĩa nĩ kanjũ. Kiwanja kĩu kĩhana mborera. Hata hii kanjũ atulipi mpaka watutengenezee. Acha ikwe mbaya atulipi. Turenda gũtũma na kũngava na atĩrĩrĩ ĩno thoko tũkagata tũthoekera kuma mũndũ gũtĩkũgata tondũ vau nĩ gũtũrĩ. Na rĩu aratwarire atumia state house marava mũnongirie kũmĩthenya rĩarĩrĩrie tũthoekerwe thoko. Riboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kutus kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson mũrĩithi. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ rũhingĩte kaburi ka mũingĩ mwena wa Karangatha kĩna Ngobu thutha wa kaburi kau kũiyũra. Rĩu aikaria mwena ũcio marenda rũhonge rũu rũgũre mũgũnda ũngĩ wa kaburi na ihenya, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ andũ arĩa marakua marathikwo igũrũ wa mĩĩrĩ ya andũ arĩa mathikĩtwo matukũ ma tene. Mwandĩki Simon Ngure arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua rũhingĩte kaburi ka mũingĩ ga Karangatha thutha wako gũkorwo kaihũrĩte, kũrĩa rĩu aikari macũngĩrĩirwo gwetherera nabathi cia gũthika endwa wao. Tũrĩ arakaru mũno nĩ gũkorwo kaburi gaitũ ka Karangatha nĩ kagĩte na thĩna wa kũihũra, na nĩ tũkĩte public participation na tũgĩpropose ũndũ wa mbere muhimu mũno warĩ public cemetery ĩrĩa twahĩtũkirie ĩgũrĩrwo aikari a Nyakĩo. No nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu andũ maiganĩrĩirwo wa mbere wa kerĩ rĩu kũrorete wa gatatũ nĩ kaihũru. Reke mũgũnda ũgũrwo tondũ kaburi nĩ kaihũru na gatirĩ handũ ha gũthikwo mu. Ona thaa ici tũraria nawe hena mũndũ mũkuũ na nĩ agĩte ha gũthikwo. Aikari maugĩte harĩ bata rũhonge rĩu kũhĩka mũtaratara wa kũgũra mũgũnda ũngĩ wa kaburi ka mũingĩ, kuona nĩ marabatara gũthikaga endwa wao na njĩra ya gĩtĩo. Nĩ ministry yokire kũhinga hau tigĩcoke gĩtangatha gũcaria kaburi ĩkĩoneka na ndĩagũrirwo kagera-inĩ. Andũ tũtũraga tũthikanaga tũgathikũria mũndũ nĩgetha tũthike ũngĩ, tũgathika irima rĩmwe andũ erĩ, tũgakĩũria twagĩra andũ acio gĩtĩo nginya mũndũ mũkuũ agĩrwo gĩtĩo. Surely kai mbeca icio cia cemetery itigũre mũgũnda. MCA wa Nyakĩo Zachary Njerũ augĩte mũgũnda ũrĩa warĩ ũgũrũ watiganĩirio thutha wa kwamũkĩra mateta ma mũingĩ megiĩ wagĩrĩru waguo, gũkũ akĩũria mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria, kuona mbeca cia kũgũra kĩea kĩngĩ nĩ cigĩtwo keheri nĩguo kĩgũrwo wona mũcemanio wa kũngania mawoni ma mũingĩ wa tabanio. Twathiĩ kũrĩha tũkĩreherwo petition, ũhoro ũcio ũkĩamba gũcoka na thutha ũcio nĩ tũcokete tũgacaria mĩgũnda ĩngĩ igana ũna, na right now nĩ tũrĩ na mĩgũnda ĩrĩ tuonete, na mĩgũnda ĩyo department ĩrĩ process-inĩ ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo public participation nĩgetha tũtigekore na thĩna ta ũrĩa twagĩkorire naguo tũgĩthiĩ kũrĩha kũrĩa kagera-inĩ, nĩgetha tũhote kũhurũkia andũ aitũ na gĩtĩo. Harĩa tũkuona mũgũnda andũ aitũ tondũ nĩ mũĩ kũndũ gũkũ gwitũ gũtirĩ mĩgũnda mĩnene, harĩa tũkuona mũgũnda ĩka igĩrĩ tũthondeke kaburi ya kĩrĩu, tũtige gũthĩnĩka. Ta rĩu nĩ tũrĩ na ũmwe witũ ningĩ tũtigĩte
na tuguthio gucariririo ro haria Karangatha koguo tutire na choice tuiguanire na tuiguanire haria tukuona mugunda mwega ugukinya ika igiri tugure. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Omuthia aritajire ĩmwe ya kunyihia ciĩko cia atumia aritũ gũkua makĩheo ciana hamwe na ciana cia ngenge gũkua igĩciarwo kaunti-inĩ iria cigũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura gũkũ bũrũri-inĩ. Thukuru wa kĩbũrũri wa mathomo ma ũrigitani KMTC nĩ wambĩrĩirie mathomo ma ũrigitani ma gĩkĩro gĩa certificate kũrĩ arutwo a kaunti icio. Na gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KMTC Ndagĩtarĩ Kelly Oluoch augĩte manyitanĩire na kaunti icio na muoroto wa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. 15 counties which belong to arid and semi-arid areas contribute to 90% of maternal, newborn and child mortality. We select applicants from the local communities, for example in Mandera, Marsabit, Kwale, Lamu, and those applicants are trained to go back to the community. A total of 1,544 graduates of ECN are now gainfully employed by these arid and semi-arid areas, and with this we have contributed significantly to lowering maternal, newborn and child mortality. Amanoguo Oluoch augĩte ona thengia thukuru ũcio gũkorwo nĩ ũthomithagia kothi makĩria ma 126, arutwo arĩa marĩkagia mathomo ma form 4 mathiaga gũthomera kothi cia ũrigitani wa gĩkĩro kĩa nurse, gĩkĩro gĩa clinical officer na gĩkĩro kĩa ataaramu wa wendia wa ndawa kana pharmacist. Oho augĩte makĩria ma arutwo 20,000 nĩo mahumbagwo thũmbĩ oro mwaka thutha wa kũrĩkia mathomo mao honge-inĩ ngũrani cia thukuru ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. Na ũguo bũrũri wa Kenya nĩ ũkoragwo na arigitani a kũigana kũrana wangĩ mathiaga gwetha mĩaramano mabũrũri-inĩ ma nanja. Kenya Medical Training College has opened its campuses to allow for more learners to join Kenya Medical Training College. The graduates of Kenya Medical Training College, last year alone, Kenya Medical Training College graduated 22,776 graduates. And that means that in 1 year, that health workforce can support local labor market and at the same time be able to support external market. Riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu tũgũcemania mwena ũrĩa ũngĩ tabarĩra-inĩ ya Kera, na mũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa prostate kana mũthiori. Tũrĩ na ndagĩtarĩ Betty Kariuki, ũgaikorwo wĩna kĩũria gĩaku kĩgiĩ thĩna wa mũthiori na kĩrĩa gĩtũmaga hihi mũthiori warekererio tuĩke thĩna wa mũthiori warekererio tuĩke mũndũ nĩ agĩa na cancer. No ũtũmage kĩũria gĩaku namba-inĩ itũ ya SMS 22789. Na mbere ya tũthiĩte mwena ũcio nĩ ngũtiga nda kũmenyithia ũhoro wĩgiĩ cheza thiĩ harĩa ha cheza ũhinye *770#. Ona wahihinya hau ũgũtwarwo menu-inĩ ya cheza nĩ ũgũkora cheza aviator, cheza sport na cheza box. Wathiĩ ha cheza box nĩ option 3 nĩ ũgũkora box inya iria ũhetwo, box 1, box 2, box 3 na box 4. Box icio inya igĩrĩ cina mbeca, igĩrĩ nĩcio itarĩ. Oguo warĩa bahati woe ĩmwe ya icio igĩrĩ cina mbeca nĩ ũgũtũmĩrwo message ya congratulations nĩ wahotana mbeca ciganona, na mbeca icio cigũcoka cingĩre wallet-inĩ ya cheza. Ciingĩra wallet-inĩ ya cheza we wabatara gũciruta ũgũthiĩ ũkũhinya *770#, ũthiĩ option 5 nĩyo ĩna withdraw, ũrute mbeca icio cikĩre M-Pesa-inĩ yaku. Na tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ wa holiday nĩ Labor Day, geria uthake cheza ũmũthĩ *770# nĩgetha ndũganake gwĩkonota hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ marakĩonora mbaru kũrĩa kambĩ makĩnyuaga gĩkombe gĩa thubu. Wĩethere mbeca kũgerera *770#. Na ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe kĩgiĩ cheza kana hihi nĩ ũrona moritũ ũgĩthaka, ũhũre namba ĩno 0800 0000770 na nĩ ũgũcokerio ciũria iria ũngĩkorwo nacio. Tũcemanie mwena ũrĩa ũngĩ tabarĩra-inĩ ya Kera. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
muciari o wothe endaga mwana wake athomere thukuru mwega niguo akahota kwirugamira muturire-ini wake wa thutha-ini. Na riu mwana waku ena mweke wa kwamukira githomo kiega thukuru-ini wa secondary wa airetu wa St. Lucy Kerere, na uria ni private wa Katholika wa gukoma, na mena facilities ciothe cia kiriu iria irabatarania mathomo-ini. Muthikiriria, nyitania na ithuĩ o muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka, tũkũmenyithia maingĩ megiĩ thukuru wa St. Lucy Kerere. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza. Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial *770#. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza. Dial *770# na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni Cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na Cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau. Inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo. Tawala skies with as low as 1 shilling. Yani bob. Silinga chia ukiende hawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hapa Shabiki.com lugha ni ukuriti urorete na iguru nikuo muri wa itimu nuko thiaga wikurukite urorete nathi ni umeli ya mitabiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Tulia Mumbi. Nikole hindi ungiurwo nĩ hinya
ta uyu kwithitie ithe tete mwihoko no ukiri muoyo menya hari gitumi wariga yuture we kumari umbiro ehaga ekiumo nduga kwengoro witire ithe ndwegeirwo ngami ariri ugetirwo na mata nukirongorerio mega wegirie maithori we mwendene ngomi we wagutherema wana we menya we mutoria ndukana kwengoro nongiukirorarire nigukiaga utariukia noririkane ati rithuaga na nduma rikaraga na utheri wa Ngai ihaga ikiumo tiga gukwa ngoro witire ithe ndwageirwo ngami ugetirwo na mata nukirongorerio mega wegirie maithori we mwendeni ngomi we wagutherema utangĩrwo ndũngĩtoria twĩũmĩrĩrie tũtuĩkanie twĩũmĩrĩrie tũtuĩkanie twĩũmĩrĩrie tũtuĩkanie twĩũmĩrĩrie tũtuĩkanie kama timoe na nyarari cia mumbi kuri thayo ithe ndwageirwo ngami ugetirwo na mata nukirongorerio mega wegirie maithori we mwendeni ngomi we wagutherema utangĩrwo ndũngĩtoria ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana mũciĩ wa Tuginotana uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi kĩondo kĩa ngoma kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma kĩondo kĩa ngoma kĩwendo kĩa ngoma Teresia uyere magũrũ makwa
uikarage namo ndikenda tutwarane Teresia uyere na moko makwa uikarage namo ndikenda tugeithanie Keke ondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Keke ondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Uyere mesiria makoa uikarage namo ndige gugweciragia Teresia uyere mugambo wakwa uikarage naguo ndigage gukoinera Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Keondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Teresia uyere thimweno yakwa uikarage nayo ndikanywe guhurire Teresia uyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga Keondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Keondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Aya, ucio tago Tony Young, rwimbo rwitagwo Teresia, ruhuritwo na style ya bongo, rwimbo ruthaka muno ni ruo latest rwa Tony Young, na ni mathaa mega matabarira ya kera ngunyitio geni, na muthenya wa muthi ni Health Thursday. Muthenya wa muthi turamurika uhoro wigie prostate kana muthiori, mathina maria matuma hihi mundu age na muthiori, na hindi wina mathina ma muthiori. Muthiori ni ngai ikoragwo thiini wa mundu. Ngai yo ri ingiimba ri mundu amenyaga ati ina thina kana ina mathina matiganite ma gutuma eimbe kana ige na inflammation, kana niki gitumaga ona ukaigua ati mundu ni arwara muthiori. Ngai yo ni atuika ningi ni age na cancer, guthiaga atia na ungimenya atia wina thina ucio nigetha utangikire tene utanakinya gutuika ati ni wa graduate thina ucio watuika cancer. Twina ndagitari Betty Kariuki hwaini wa umuthi, na ni agututeithia kumenya mundu maingi megie thina ucio wa muthiori, na kiria ure mundu angika nigetha ahote kwigiriria thina ucio kwihiriria makiria. Ni ndanaigua mundu arwarite muthiori na akahota gutirito agathie na mbere na muturire wake oro kawaida, na ni kuri marwaraga ukaigua thina ucio no wabatira no atuika cancer, na mundu ucio akaya gutura na thina muingi muturire-ini wake, kana ona thina ucio kaya gukua muoyo wake. Uguo macio ni maundu maria tugukorwo tukimurika. Ungikorwo uri na kiuria giaku no urie, ni tondu ndagitari eguku na ni ehariirie gucokeria ciuria ciaku, na ukorwo tuga mundu ndangirigiterwo thimu-ini kana message-ini baadaye ni arikwira kuria ungimuona, nigetha angikorwo uri na thina tocio uthie nigetha ugitangikirwo, kana uthie thibitari iria ugithiaga agutaririe mathina uria ungimenya thina uria winaguo, nigetha
uthio utangikirwo utanehereria. Gordon, Jeff Muka. mbere ya tunyitite ndagitari ugenire. Reke tumenyithie andu horo wigi cheza. Hindio ndauga ni ndatiganira andu ndi mwana uria mathake cheza. Na ndona andu eri mandumira message ha mundu ajira mune ahotana ngiri 5. Rungi ni ahotana ngiri 10. Uguo muthenya wa rucio. Ndakakorwo ekonotete andu aria angi makira indo ciao muthenya wa Labor Day. No menya muthenya wa Labor Day no warutia wira gwicokeria ngatho na ingi muno ri matirikanya mo mangicokeria ngatho na kotondu ri one marengetwo kurengo indo ndakwira ma uguo mundu ni athi hari ha *770# ona wahinya hau ngwiragwo guthie ukore menu ya cheza ukora cheza Aviator, cheza sports na cheza box. Na tondu ni de wa cheza box ire gathi he option 3 ni ohotho ndirabatara korwo wi muhoro wa mathako kana uhoro wa mibira ni ri kwira hurwo ni ri kwika hurwo ni ri kwita rira hurwo ukore box 4 box 1 box 2 box 3 na box 4 hari box icio 4 igere nicio cina mbeca ungioya o imwe ya cio igere icio cina mbeca ni ukwihotanira mbeca ni reke gerie nambari na mugongoni nyone kana ni nguona kindu haya warikia gucagura box cheza iragutuma irakurehera menu ya M-Pesa no irakurehera kira M-Pesa nigetha wikire pin yaku ona warikia wikira pin yaku uguo ndireka haya ikarenga ciringi 100 igana riu niro rigukuhotithia kumenya kana box iria wacagura box iria wacagura ri iri haria gatagati ka iria igiri cina bia kana igatagati ka iria igiri tari na bia na wona wahotana ni gutumiro message ya congratulations wirwo wahotana mbeca cigana ona mbeca icio ni ciaingira wallet-ini yaku ya cheza ungia gwikira pin yaku ya M-Pesa wage kurikia process iyo ugutumiro message ya you almost won ati box iyo kuete kono warikia ni ungia hotana mbeca cigana ona uguo no wega guthaka uri na witikia ati urathaka nigetha wone kindu andu ni maharite muno tondu marikite gucokia ciana thukuru uguo ungiona kanyamo kanini ga gutindika amwira ningi wambiti gutengerwo ni fithiri gatakire kaundu kega. Gordon, na ningi riu ri ni twagerithitie muthako wa cheza Aviator na njira nene muno amuru waingira hari ha *770# ni urakora option nyingi no uhote kumbukia gatege na njira huthu makiria ni gukora Aviator, Avionics, indo cia muthemba ucio uhote kumbukia gatege na njira ya raithi muno makiria no kuigirira ciringi 100 ucoke uhurirwo maita makiria waigirira na kuma maita meri nginyagia maita 1000 koguo wekire ukwenda kuigirira ukwenda kuigirira ciringi 2000 hena option ya kuigirira mbeca iria ungienda kuigirira wagira ciringi 2000 uhurirwo maita na maita meri nginyagia maita 1000 hau ni ha cheza Aviator hari ha cheza option ya cheza Aviator ningiri kwena kiru kiretwo cheza sport ino ni option 2 haya hari ha cheza ina option 4 option ya mbere ni quick bet ri iragucagurira AI ino ri iragucagurira mibira 20 na mibira ria yathako ruguru mathaa 24 koguo mibira ria yothe guthako kumagia thaa ici guthii uguo nginyagia ithata riri ria niguo mathaa 24 mathire uracagurira mibira yothe we ukaigira ciringi 100 no gweterera mbeca thiini wa wallet yaku ya cheza ningiri hena kindu kireto single bet. Single bet iragucagura mibira ria mega muno makiria mubira uri urathako kwa ihinda riu teru kwa ihinda riri kwina mubira urathie na mbere wa Nottingham Forest versus Aston Villa wi ndagika 41 na wi 0-0 watigia ndagika 4 niguo ukorwo ugithi half time ugithi wigirire hau ri ni gukwira mubira no thi wigirire uge mubira uguthie draw ya igucagurira guthie draw first half ni gukona red cards ni gukona corner ciga na maundu macio mothe ri mara analyze ni ya igakuigirira hari ha cheza rungu rwa single bet ningi hena ingi iretwo multibet ahora cagura mbeca iria ukwenda kuigirira na kiria ukwenda kuhotana uguo ni kuga ati okugenda kugira ciringi 5,000 uhotana ciringi 5,000,000 ni itua riaku we mwene bata ni uigire hari ha *770# hari ha cheza sport we option 3 ya multibet ningi muno hari ya muthia hena jackpot ni hongehota gucenjeria muturire waku amuhena nginyagia ciringi milioni 100 cia kwihotanirwo uguo ni kuga no kuigira ciringi 100 ucoke ureke yae gucagura mibira 17 iria guthakwo we weterere mbeca ciaku no ngihotana mibira 13 14 guthi na iguru kwina bonuses ungihota kwihotanira hari ciringi milioni 100 hari bonuses iria iheanitwo uguo ni kuga no utuike muhotani wa ciringi milioni 2 milioni 5 milioni 10 kuringana na bonuses iheanitwo na iheanitwo na muigana uriku
no kuhura star 770 hash uthi hare ha option 2 ya cheza sport ukore option icio ciothe inya na mundu ahotana ria tutumie message ha tumenye na ugikorwo uri na kiuria kana wina thina wina ni uragiika ugithaka kura namba ino 0800 00770 ino ni toll free nduri kindu urarihio ona wahura tari na ona ciringi thimu-ini yaku no ikuingira na warie na andu cheza makurie ni thina uri kuri naguo na maguteithiririe na itananyita ndagitari ugenire Kanyiri wa thoko ya Muthuru wale arajira atiriri ati yule kijana alipata accident hapo kwa haraka yenye mlikuwa mmeposti jana na kana mtu watu wa posti ile saa 3 wa uratumitwo ni kule ati ni kijana wa sister yangu anaitwa Simon Kenyanjui aligongwa na gari akakufa na gari ikapotea ni ndari kana rwanu ndirekerire na ndararunire kuratwika gari iramuringire iracokera pole sana Kanyiri wa thoko ya Muthuru Daktari Betty karibu sana. Thank you so much. Utuire ko rodo. Tutirigaine. Mwako wothe anga tutionanite. Mwako tutionanite. But ndio kuo. Ndona Ngai no akoigite wega. Wega biu. Na agakumenyerera. Amen. Karibu sana. Thank you. Geithia thikiriria. Na andu aria mukagucerera kuria gwaku. Magaithio mere wi guku. Nigetha mundu wina kiurie. Ni ari menya kuria ari coka gugwetha. True. Asante sana. Mbere ndajoe kanya gaka makiria njokie ngatho ni tondu wanyu kunjita na juga ndetwo ni njitikaga na nikio njukire utuko muthi tuko tukinyihia hwai na makiria tuko tukiarĩria muthikiriria wa Inoro FM hari aratuthikiriria Kenya na kuraya Kenya na makiria ndimuririkania ha maritwa makwa njitagwo Dr. Betty Kariuki na ngoragwo ngioneka muciĩ munene wa Nairobi barabara wikaine ta Moi Avenue ire yukaiga kumiriria haria Jivanji Garden tuko tukioneka thiini wa nyumba yuikaine ta Krishna Mansion second floor room 48 tutima Nairobi twikaraga hau Jivanji muri ya capital city ndware capital ithuĩ ate umuthi tuharirie ki urenda tumurike uhoro wa ukujirite uhoro wa nyamu no etagwo muthiori exactly muthiori ri guone twandikana githungu ati prostate hyperplasia yes niki kiu githungu kiu kirito uguo umuthe nyonire turore athuri ni turiganagira muno hatiri andu mariganagira ta boy child na ndi mutumia ni wega kuririkana ati mutangikorwo ho ona ithu tutingikorwo ho ucio ni horo na nikio wonire ona Ngai omba ona bathuri atumia no twagiukire tho tugikihia ni mo tutwarire githina-ini tutinginoga tungitura haria chini ya mnazi turiaga na tukanyua inyu na inyu mugiuka uturehera magerio na rujuragia atiriri na to Ngai ni ombete muthuri na prostate etagwo Adamu ri endage kage atia nayo tondu wira wa prostate ni tukagira wira wa prostate ni uriku wira wa prostate wa mbere ni guteithagia ikeno ko ni weteithia kile twitaga sexual functioning atia number 2 ni weteithagia kindu gitagwo ejaculation o muthiori uyu ti muthiori Ngai titio tuika muthiori ekate ni tukumirora number 3 ni weteithagia kindu gitagwo confidence ya mundurume so ndireyurio riria Ngai aombire muthuri ucio ri na akimwikira prostate ri angiikarire nayo atieika ugiikara atia nayo munga wina ututari ho uguo hau niho mwokeire hau niho ni ari na mubango ni amenyaga ni agaturehera andu no nginya na ndiciria ona tibaru muno yarutagwo nyona ni Ngai yathondekagwo coke hari ari no ngo Adamu ndari akorwo ni Ngai agathikagwo aya rurake mutumia orura mugunda akiurura akiona nyokera twiragwo ndiare nyoka yari o ino prostate tondu no ho akimenyeire itunda ririko ono guthiruka tuthirukagia pastor mware ni agatheria tukorie pastor by the way yokeno ni iriku ye ngoda kumenya prostate agiikarire nayo mugunda-ini wa Edeni atia eika unda kuga mundu angikorwo na prostate ucio ti mundurume mwanaume gutire mundurume atari kindu kia mbere no wega kumera ati rira turaririria kindu tureta prostate ni nyamu ikoragwo ikioneka thiini wa mundurume o wothe na number 1
nĩ ya bata mũno na nĩkĩo ndĩrona njũkire na ndenda tũkorwo tũkĩrora kĩndũ twĩtaga prostate hyperplasia versus kĩndũ twĩtaga prostate cancer na no wega kwĩyũria what is prostate na tũtambĩte kũũria kiugo kĩu rĩ nĩ wega nyambe ndirikania athuri atĩ hatirĩ andũ makoragwo makĩaga gwĩtĩkĩra kĩĩa ta athuri. Let me tell you, atumia nĩ ũkoraga tiga nĩ thikũ ici athuri mambĩtie kwĩrutanĩria rĩ gatene kau mũthuri nĩ angĩraikarire mũno agĩkamba gwĩciria ona kĩnyũthi kĩu na agĩthiĩ tene gũtirarĩ nyũthi nyingĩ mũno hau na ma banao na kĩrĩa mekaga rĩ mũndũrũme angĩhĩtia kũrwara arekaga mwĩrĩ wake ũfight wĩrũĩrĩre wĩhonie rĩu nĩ hinya mũno wone mũthuri arwara athiĩ atĩ thibitarĩ tondũ wa homa tutithia thibitarĩ rĩu nĩ harĩa gũkinyangaga okorwo nĩ mũtumia nyakũra ũthiĩ thibitarĩ kana nani nyume nyũmba ĩno tunyua ndimũ na mĩgwanogo tondũ mũtumia arauga ũngĩkwĩra nyũmba ĩno ingĩrwo nĩ ndakwa atĩa ndakũraga so arũme nĩ matekaga risk na gwĩtĩkĩra mwĩrĩ wao ũfight na nĩ ũrakora hatirĩ kĩndũ kĩrarũnda athuri namba nene ta thĩna ũyũ tũrawĩta wa prostate tondũ makinya ũkamĩtindĩka akinyangĩte burĩki ndarenda gũthiĩ when it is ikinyire atuĩka was nĩguo mũndũ ũcio arateng'era na nĩkĩo ndĩrona it is good to enlighten athuri mamenye nĩ wega gũthiaga kĩndũ gĩtagwo check-ups. Niĩ nyonaga mũndũrũme ahũrĩra njĩra ndagĩtarĩ ndĩrenda gũka thibitarĩ menyaga ũcio nĩ Ngai ahuti ũcio nĩ Ngai amwari tondũ arũme nĩ ria even if they call not twĩkĩre call so kũigua rĩa angĩ makũra if tũtirarĩrĩria prostate nĩ atumia mangĩũra makĩũria ciũria athuri ti mũno. Why am I saying this? Mũndũ nĩ abatiĩ gũthiĩ gũka test ya prostate annually mũthimaga atĩa tondũ he ũndũ ndaiguire mũthimaga ngĩigua guoya ithimagwo atĩa prostate nĩ rweiza ya kũmĩrora number 1 nĩ kũrĩ ithimi cia thakame na nĩyo tũmĩtaga PSA and normal PSA yagĩrĩirwo gũkorwo between 0 to 4. Okay. So the moment woka to anticipate prostate yaku is just between the parameter ni kuwa is okay. Okay. But now kũrura out wega to no toke twĩke PSA ĩtuonie normal through blood work but rĩrĩa tweka kĩrĩa tagwo structurally kũmĩrora through ultrasound ũkoneka nĩ enlarged nĩkĩo twendaga tũpurifaga mũndũ ũcio agekwo ithimi cierĩ agathimwo thakame ĩyo twamĩta PSA test plus nyamũ tũmĩtaga prostate ultrasound kana tũmĩtaga pelvic ultrasound ĩyo nĩ mbica harĩa ũthiĩ ũgakoma ũguo mũndũ ũcio akorwo wĩna computer teno no kĩrwo nyue maĩ brand ĩkorwo ĩjihũru ona wĩragwo nĩ ũcio aragwĩka radiographer ũngĩigua wĩ hakuhĩ gũteng'era kahinda rĩu hingo nĩguo tũkorwo tũgĩkũbatara so ako karua kamimoya wega kamimulika kona in terms of size agakora it is normal rĩrĩa tũrarora through ultrasound yagĩrĩirwo gũkorwo less than 29 so less than 30 so above 29 ĩyo nĩ kuonania the prostate gland has enlarged nĩ nenehete na niyo matwĩraga in terms of size is it 34 40 50 60 100 depending on ũrĩa rathiĩ kinene ikinea so those are the major two tests ithuĩ twĩkaga but other facilities kũringana na wagi no hoti wa mũndũ asi mũndũ nĩ okire na thĩna wa mathumo kuhingara na mũndũ ũcio ndarĩ na mbia ya gwĩkwo test ũramĩta prostate I mean PSA mũndũ ũcio ndarĩ for example like ultrasound cost 3000 ti andũ othe mena ũhoti wa kuona ngiri ithatũ so nĩ gũkĩrĩria ĩngĩ manyuo ati mũkũnja mũndũ ta akrobati ũkamũhangira kĩara nĩ kũrĩ ĩgĩtagwo atĩa manyuo na nĩ tondũ ndikwenda nĩ ũndũ mathaa nĩ mateng'eraga Mr. Jeff tũtarĩ tũrakinya rĩ nĩ twambe tũrore what is prostate tondũ ũyũ na tũtikũmĩenda tũtikwenda andũ aingĩ mamĩmenye tũkũria andũ othe maheo ũhoti wa gwĩka icio cierĩ yes icio cierĩ nĩcio njega na iria itũmaga mũndũrũme ndakagĩe guoya gũka thibitarĩ when they feel it is manual way moka makaimagine ndĩroka kuonwo nĩ mũndũ ta Gordon na mũndũ ũrĩa aroka nĩ mũciari nĩ rika rĩa ithe ati ũkũnjwo nĩ Gordon rĩu handũ ha guoya ũcio wothe rĩ wakora rĩu nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ mahana Gordon mareka kĩndũ taga test cia thakame nĩ ũgũthigĩra ũkwĩra ke tũrute thakame
ndukuigua gwethu thakame ndukuigua gwa okorwo no ha turenda tu o haha ndaini yaku tuko tukika ku screen au atina thina riu nikio tumeraga mutikagie guo to niguo kire latest kuna way testing friendly they are very friendly undu ta kuigua thoni undu ta gwitigira niki kiratuma turore prostate number 1 prostate nege tuko tukirenda turore indo igire na ya gatatu tugre prostate cancer ni kindu twitaga prostate na nyamu tumita testosterone why those are the two powerhouse cia mudrume the powerhouse ya mudrume. Now what happen at the ino turamita testosterone ikoragwo ikioneka kura thiini wa kindu twitaga testis kana mbegu cia mudrume ni kwetwikaga ni kwithondekagirwo na nikio ndirambe there are two powerhouse of a man na niwe tuma mudrume age na kindu twitaga masculinity. Okay. Thais tungigwa ona hithwo guothio tuigwo nie nawe haha Jeff ni tukuoneka ucio ni mutumia no ucio the masculinity. Now what happen at ino turamita testosterone it niwe a driver. I want you to understand the difference. Ino turamita testosterone hormone a driver kido gitago masculinity. It drives niwe tumaga we ohane the behavior changes of a man. Ati mutumia thaici agigia na testosterone ya bate yake to pia atumia ni magiaga wabagia kora mutumia ucio nyarauma nderu so the behavior ya mutumia no tolitie ona tathimĩtwo testosterone it is hyper. Why? Tondu ithu tutigiaga nderu ugu ni kugia nderu tondu ena high testosterone na icoka ona behavior ciake ihana cia mudrume but this one thing igũkorwo ikimodify from a man. Why? The prostate. Listen, prostate now eka kindu gitao it shapes the masculinity of a man. Get the difference. So you know parameta testosterone it drives the masculinity. Iwe gina one ya go shape. Wanyita oguo riu ni thabari tuthiete kumenya riu tumbirire gwi prostate mu twamigira ha metha-ini kuru mutumia ona agituika ona agienderu agicoka akorwo ni agwathana mumete ora tumumetaga those women with vibes ho kindu kimwariaga the shaping yeno turameta prostate because a woman that prostate ona akorwo ni athanaga gwake gukaigua obu mudrume ona wagwa makari dare prostate so anagiariria te dagia shapenire. So what happened when the two prostate plus ino tulamita testosterone cia hutio ni otugaga uyo mzee hana power na nikio dimeti is a power house issue share nisho mudrume but iyo kanga ate gatuma mudrume ucio nyarate the power mwarume hana power hata kwake because number 1 nyamu ici tuthoma iteithagia kindu gitagwo urination itoga tuone ko mudrume aidini yake kana kokone arathie bata munini it is very important. Number 2 niwe iteithagia kindu gitagwo sexual functioning ati ura mudrume arekenia. Number 3 ejaculation. There is men kana kwi category ya rume magia thina twitaga ana ogaspamia ni kuwa mudrume ucio ndatururaga na aria maga guturwa mahoe magia tumia ta ngari haria kinungi kiambata na ekoro ndiriga gucenjia uiro kugamba yabatite riu ngira mutina kamera ndukiehere kwasa nyambe humuke we ndararikia the last thing ici ciere iteithagira ni kindu gitagwo confidence. Assume mudrumio ndari na let me tell you he patient mokaga ni tonu mena thina turavita ndari na thina mundu ucio ena harm nzuri sana mudrumio ucio nyarage na good direction but mudrumio ucio nyarage na kindu tureta premature ejaculation. Get the difference. Nugucukiria thi matakinyete thiteji mudrumio ucio nyaragia ejaculation nyaragia na erection kuga muthamaki nyara rahukoria kwagirire mudrume ucio nyaragia na tamaa tondu mumbitwo mukagiaga tamaa mudrume atagia tamaa ni kigege ona mburi ni rio kiognagola cibihevaga cie kiugo so mudrume is beyond that one. But what happened the moment mutumio kam no mene twamenyire kuruga
tene twiragwo atumia turuagira athuri spaghetti nikio magaga hinya thutha gutire mutumia atathiete kirathi na akamenya ati muthuri akienda ndeteo kirairwo korwo akiria koguo hwaini ni thiku icio na tutirugaga cabaci hwaini thiku icio koretwo tukiruga cabaci kiroko tugakiruga irio cia hinya cio tu koguo ni hinya na mutumia araruga no ti othe matare tondu kuri mararuga kamari ni ndirauga atumia aria mararugira athuri micere ri ni kirathi magite kira magiro guka thutha ucio mairwo muthuri ndariaga mucere hwaini ni kirathi tu kiagite akamenya mucere nduriaga okay no aringi tuge 80% mamenya ata ruo athuri menda kiro tureta focus ndukamuhe mucere hwaini so assume this woman ni ahotete gutangikira muthuri wake ta mutumia ora twitaga ngatha no nake muthuri ri onake tamane ikiri atia ni ukirire but the moment arathi kindu gitagwo wira it is a 2-minute man kana ni utumetaga one time mundu ucio ndagika ici ndangika atia that iyo ni utumetaga premature ruci ukoraga mutumia okiroguo akarora ndungate yo ya ngai uguo akarigwo atiriri ona unyanangire ndagika igiri na niguo ndugeire na aratika baigera kohete spaghetti menyage ni hinya urangire no ni thina what will happen that is it what will happen the confidence ya mundurume ni kigwika igushoka ni ogwenda gukuna ati indo icio twacita powerhouse the moment we wajia kuona I am a 2-minute man number 2 erection ndiroka number 3 mathugumo ni majia kugia is an alarming system mwiri waku no wajia kuonania kwina thina and remember hatire ruo raigwa so what happened mudrume abaya ko anticipate kana kuino nogo ni gukura ndirakura no ndabe athia rore could it be ni thina urabia kunjema uritarari naguo me head ni de mundu turaikara mutumia kanjirehera do ama 2-minute or 5-minute man tame uraigwa ndagitari arogo ona ringi ru ni agaga ndaje kuona kaida kanini kajia gwika atia kugia na nikio ndera turore prostate and the testosterone na ni otuka uo muzee anakosa power the powerhouse it is affected so respect that a good direction kana a good performance you may have so what is prostate tuaga prostate is a small gland ni kanyamu kanini muno in fact the size yeno turamita prostate ikoragwo size ta ya miji ate you see the pizza unaona size ya miji ureigana that's how your prostate is ndachinda itumbere ya ngoko liumeko ndugikoragwo na ithatu ugikoragwo na iria ngai atuheire igiri nigio kori weno ya gatatu ka niyo tuga prostate ni ndeciragia tondu yakiingicia wira oguo ri yakiigana uria ngoko aya na nene hagekaigana riu ria ngoko iyo ni urutugire ni rwarire okay but what is the function wire weno ri ni uriko number 1 ni eteithagira go produce kido tutaga semen okay 2 ni eteithagira kido tutaga transport the sperm during ejaculation ati ni erutaga mai mari you know sperm ithondekagirwo kuria testes ini na nuona na prostate ya tukaga prostate the location of the process just beneath the bladder either wa thoge ya mathugumo and what happened ekoragwo ekete kido ta ko sandwich edhugokeirie the urethra okay kamuferethi kari agakire kamuferethi so it sandwiches the urethra so kongo no kinya shume from the main ino to meta sperm shuke ha semen producerwo nigu ihote go flow out of the urethra cithi kuria ciagire gukorwo igithie but why ino turameta the prostate is a factor kana why is it important number 1 it affects urination hani wathururu turenda twambe to understand ati wajia kuona ni wajia kugia mathina ma mathugumo you assume but do you understand ni thina wambirira mathina macio ma mathugumo ni ta mariko number 1 muthuri ucio agia kiro twitaga weak and frequent urination mundu ucio kahinda gake kanini kambagia kuma kahora
Odari na jeti ile. Ndari na jeti ne thiru biririta. Ndota gufira. Ko aramaita. Number 2, frequent. Mundu ucio rakora ni arauma maita maingi. And makiu mundurume undu gukora akiuma muno muthenya. Okay. Okora otuko ni wareka atia. Ni araukira ni aruma maita maingi. So what will happen? It will affect the quality of life. Daisi ni kurenda ukoro kiuma thaa thita. Atiricio keigire ni undu wa rucio. Namo kaida gatira gukomithia. No kira meri matatu mana. Na waru gukira ki? Rimwe. Kanona ugokira rucini. Kana ugokira rucini. No nakora muthuri utuku ni arage na kiro teka nocturia ni arokira maita maingi no twetire frequent urination. Let me ask you. Daisi utuku ri. Daisi ne thanya. Daisi ne thaithano. Daisi ri. Ni ngo mundu me aigera magro magika kiro wetagwo focus. Na ti focus ya sitrum. Ni ngo mara focus kuria kwagire ukoro tugi focus. Hado mudurume akora agi focus. Ni gotinda agitenge. One thing igukwe ki affect ki sexual function ni yake tijega tondu koro jagiro ni uko gi focus ni koro tata ici ngide nyumba wira ucio ni gutugi ko tukiruta tiga unjetire itharire ni gutugire na focus hado na kiyo nake akora ke ni focus ira ne uraino no riri ona dingi koma. Do you know the moment muthuri arokira maita maingi ona mutumia ndakomaga tone amu disturb. Number 2, what is the quality of sleeping? Poor. Mundu ucio ndagiota gukoma tondu igwa tukuigirira akaigwa ni meka atia moka. Number 2, mundu ni agia na kindu gitagwo incomplete voiding. Kaida ngaka tondu ke karauma kahora ari na ni wikiri koguo maingi ni maria mathugo maratigara thungi-ini. So what will happen? Automatically mundu ucio akogia kindu twitaga erectile dysfunction. How? The moment mathugo maratigwo thiini wa bladder meka kindu twitaga sedimentation. Matigaga giko. Na the moment giko gikiratigwo thungi-ini gikira kindu gitagwo infection. Muthuri uyu arituraga agwatagia mutumia yake infection. Akarigo mutumia aliga hingo ciothe nie no infection nduraga thondekagwo. But who is the source? The source is a man. Tondu muthuri uyu ndararikia maingi ni marema in incomplete voiding. Na one ino infection iratigara thiini wa thungi ya mathugumo ri. Remember that's one channel for every man rirathi kahinda kanini na riria mbegu ire katia iraumana ni otumita ejaculation. This infection no ishoke through the urethra, ishoke through the prostate, ethie through the seminoviscous, mekieno hetukagia mbegu, ethie to the testes. The moment yakinya thiini wa mbegu, mundu ucio agia thina twitaga orchitis. Orchitis ne kugatia inflammation of the testes ile nareho ni tondu wa kindu gitagwo infection. Remember, thiini wa testis kaneno turamita mbegu niho production yanya mutu mitaga testosterone hormone ithondekagirwo kumaanisha akugia na thina twitaga low testosterone production. Na the moment the rune no ni utumita is a major sex hormone ya mundurume performance igacoka thi we riu ni arumege mariga gwate muthiuri ukanagira atia na hinya kwaga. Why the recurrent infection? Because you the didangirwo atiriri ndathi guthimirwo prostate njerago no guthimo ngina mathugumo ukarigo how are they relating? Ni to turenda ku understand is there any infection? Na no eka kuyuria tena ni kiurio kuritie muthiori uyu ukaga atia kana mundu yukaga atia kugia muthiori. Number 1, mundu kugia na kirutaga prostate enlargement ile yuka in 2 ways. Number 1 ila tumitaga BPH. Ni tumitaga benign prostate hyperplasia. Ni kuga ni just a swelling. Ila yokire ni tondu mundurume ni agire na kindu gitagwo thin wear of this prostate ila tuga associated ni tondu wa age. Ni nya muno kore mundurume na miaka 20 na prostate. Yabagia miaka K60. 40. Ona godo ni atakire ara ya nayo. Aya. Ona ndirakienda rucio ke tumurore.
ukora hangirwo ki achaga uga we okire mwithi utangika ati ndungigurara ego copy ese wa guha atiriri ino tureta prostate ri mostly abagia from the age of 40 and above. Okay. Na nĩgũtuga as long as no ahiti miaka 40 na no honaga arumege magia thina twitaga andropause. Andropause nayo nĩ kuga the hormone twameta testosterone geka atia ikajia guthii o turia tumia makinyaga menopause one no twitaga testosterone ikaga atia ni ambagia kunyiha at the age of 40 even at the age of 40 no gukona gina hormonal changes atumia ingĩ mambagia kugia before they hit ni tumita premenopause before makinye the menopause itself ino twakinya miaka eno ri mundurumio agiaga kwirora hau niho hinya wambagira gutuika affected. So muthuri na miaka 20 is a good performer. Muthuri na miaka 50 ni kuhitana hitanagwo nake ni muka tondu ekwa beti ekwa jeri ekwa joki akinya 40 ri abai ari gukugeria nga ekengerie nyone ona akaja hu handu ngaconoke ri kabangindirie tikwenda hau niho mambagia kunyura to blue pills ne hinya okore watwendia kinywera blue pills ndauga aya aru mambia wambie kuremwo ni arathiaga ni arahitagwo ru ndarahitwo no arenda gwe prove but why are you taking the blue pill to understand kira ki affected your sexual performance na niona could it be mundu ni agire prostate ira tari arathi korotugage ni wera na ni tuonorera shugirire mundu rume kwaga hinya number 2 tugaya mbere area niguo mundu rume age na prostate enlargement agietwa mita BPH na the moment troga BP ni ko it is non cancerous benign ni ko dina cancer dina cancer so dugino moke ukaiwate ni gero dina cancer so they fear to come for the test iyo kuwa benign no is just a swelling but number 2 ni na tumetaga prostate cancer ila tu now it is malignant. Okay, that's the difference. At the no gena prostate enlargement in two ways iyo tu meta benign neno toga malignant. What is the difference? Toneka ku understand no tuna meta benign neno malignant to meta cancer. But makio ino tuna the no arume area common e affecta arume cancer mostly neno tuna meta prostate cancer nio common mudurume wothe ungigathie line ya hali othi okora ni andu a cancer ukora na banene ni aramagite prostate cancer. Reason ndakwira thuria matithia akororo medaga mwiri wao o fight etagira ati mwiri ucio ati kahinda kau gatiru mekenjeterere yahota gukorwo ati no go dinanywa mai wega ira nikio karauma uguo kahora no ona ulimenya ati ni no twameta benign we no kana we na cancer you never know because number 1 they have overlapping symptom chikona symptom ihanaine so ne hinya ku understand eno hota ukone eno twameta BPH kana eno twameta prostate cancer. But what's the difference? Eno twameta benign kana BPH eno twameta benign prostate hyperplasia kiria ikaga it just affect the quality of life. Ino no twameta prostate cancer iyo ni otometaga is a life threatening due to kido twitaga metastasis. What is metastasis? Spread. Assume ni wagia na cancer ni ego there medhieko to ni wa ni tuga ni spreadaga no spread ithi mona wana ku recto uge na rectal cancer no yabate mwene yuke mwena wada waje kugia cancer yada no ithi ugo hetokete thie gina ihutie ini no ithi hetoke thie na hau munyiginyigi you can see hali am the prostate ire ndiri haraya na munyiginyigi. Number 2 ni otroga metastasis ndungimenya ge spread yethieko na nikio troga is a life threatening one. Ndungime compare na BPH just it will affect how my performance yaku ya sex maundu mari okoragwo ukikira kahinda takau ni karagutengeria ngorie tiriri ndagitari Betty mundu nemenya wina benign ugwika atia ni lifestyle iri kuguikara nigetha ndikae gutuika malignant
ona tweherie horo wa urigitani no menya ni wina tumathina hari lifestyle ungicenjia itige ikare hau benign no manejirwo hau ndigakinye malignant. One thing ria turamiga ni benign ri murwaru wothe kana mundu uria twikite diagnosed ni otwamita BPH the lifestyle already ni abiti ku affect already we nayo it is there. Okay, ino ekoraga hana mutumia agite ihu ndakagwa ndagacia thaicio ni kumenya atire ni thia no nginya thie kiriniki ndigakigia mwana abunomo na ndiamenyire he cindano ithecanagwo he ndawa iheanagwo folic and the rest so at the end wetereire mwana nawe no wagia neno twamita benign wetereire lifestyle ni kugucenjia ni gwecenjie that means you need a good treatment. So ni uthondekwo nigetha ndukaigokinya kuria aca ndire na lifestyle ati okuga ati riu njira thuri tonu wagia prostate tigana riu na mutumia agatigana na joy. There are those things ukoraga tucenjagia lifestyle because of an underlying condition. For example, patient yoka na thina wa pressure, patient yoka na thina wa shukari, those are kila twitaga lifestyle diseases. But ino ne growth kana these are swelling ne yoka na ro tuga iroka ino twameta benign tudo twaketa turameta TNW nyame okuma ugigakinya miaka 50 umerutithitie wira miaka igana ene horangite ithuki endo ne horete ithiku igamunya mundu ucio ni oturauga iroka ni tondu akiro tutaga tear and wear iroka due to age ku hatiri ngokiuga atiriri ndukireke ndige kuona na kimwiri niguo nyamu ino ndikamigie no ndagitari gwituikaga ati andu ingi ukidaigua I don't know whether it's a myth ati andu ingi aria matonanaga kimwiri tondu kuri andu machuza guikara ugu ati acio niyo makona manyitagwo ni thina ucio muno aria matonanaga aria matonanaga kimwiri ni undu wa deposit cia kire I don't know no ruo ati mundu urerekereria ri mundu ati ahana ngari thia service undu wothe ri let me answer that question ati is it true ati andu aria matonanaga kimwiri nio makoragwo at risk? That's a question you roll. But he kindu takwira he kindu in fact if ria turenda ko divine uri no tometaga BPH yoka in two ways. One ni otometa TNW. Number two yoka ni tondu akirwetagwo hormonal changes. Togo number one mudrume no na muturameta testosterone hormone ireteithagiria kiro twitaga is a major sex hormone ni uteithagiriria mudrume that behavior change yake across sexually active performance tijoru ejaculation ni njega mundu ucio nyarabatia kirimo kaigwa ni ararikia ura kiagirire. But now the moment we wagia na thina ona muthuri assume that havaga sex kana ni havaga sex no hormone yake ni hekatia ni yaikuruka. What will happen? There is a hormone inatometaga dihydrotestosterone hormone tometa DHT. It take over. The moment you take over, it is a major hormone ile hakiletago male characteristics. Nemo ya male characteristics etaithagia kindu gitagwo growth. So gae no guikarete ono kondu kuhavaga sex ri ni kwenderea gukura because if there is a hormonal imbalance ona yo kuhavaga sex neno twameta ni wage na kiro turagita low testosterone hormone you will also be affected. So let me say this, if you have any hormonal imbalance as a man okugia either ko ni urona na mutumia na no okugia koro ndurona na mutumia tondu no wega kuyuria tiriri we oraga kuonana na wambe weherie dini ni tweherie dini hatugia no moman ona dini ici ni mambe matupuvire kana ni mamba akurora athuri akara ni mahutaga wira kana marehaga andu mena wathi ni ukoro we na wathe ugetha mwigitio ni ukoro hata ukona wathe uya tiriri no handu ndindengagia na andu akaba guturira ngai gopu ni andu their function na ni hodera gwatire ha tunarehe a picture, we are visualizing a picture of a normal man komundu ucio na kwaga kwa sex ni matua make ni matua not tondu mudrume ucio ena wathe ona mutumia uri waga ndakuonana na muthuri na ikari uguo
aikari uguo ti kuga ati ndakona kindu gitagwo mwiri wake nyurarahauka no uri ugia na kindu gitagwo control na if this man onoko ndahavaga sex agia na kindu gitagwo hormonal imbalances akugia o muthiuri uyu either have sex kana korwo ndahavaga as long as these are changes ya kindu tweta testosterone ukaya na thina uturabita wa DHT dihydro automatically ukuya BPH kone tutigane na myths icio ti cia hore ugikoraga mundu ni nyarutaga wira uria kwagirire na woka akanje gukwira atiriri ndagitari thikũ ici ni ndirona hinya wakwa ni urora kindu kia mbere umuragia nyuri thina wa cukari because you don't understand could it be cukari ni gona tuma hinya ucoke thi could it be pressure ni weracunga mundu ni ari thina wa kidney failure koguo dialysis ni affect performance mundu ucio sawa tumurage tuke tuthimenya mutumita testosterone hormone komethima yethi so niki kiracungire nani arahavaga sex ucio turare mundu arahavaga sex but hormone ya ikuruka guikara ikara tukamureka riu tuguthimire prostate ni wiringa guthima prostate acha guthima mundu ucio na BPH but the previous life that guy was sexually active so nikyo ndenda tutige myth ati ingi affect mundu meta havaga ndenda tumioe onawe havaga you are at risk nikyo turenda test thiurorwo let me tell you ona no mataririe dalili uria mundu ongiambi kuiguaga thabari kare uria urathie yes uraikara ugithia short call mara ni wathie mathuguma tirauma na kiria uria magirire na force iria yagirire wabi kuuria ciuria ndi sawa kweli na ni hogo nakuga atiriri mundurume ucio ri aingi matithiaga tondu meteire tumere dalili aigua atiri itana kiigwa ya kansa ya gwetu koguo ndire na kansa koguo to nginya athie thibitari nikio ndakwa ni mari muhuthia na niho ndauga ati they have overlapping symptom ikoragwo na ndari no ukorwo na gukura igo kahinda gaku ni karaga kuma wega you never know is it benign or not or a malignant. The only option kana ingihota go to differentiate it is a test githimi uthimu ndogioka tukwire atiriri in fact on a PSA ni tutai elevation ya cio ri ne nda gutonia markers mundu ni airu kurwa kiroro prostate cancer ira twikanya mutwitaga biopsy gutoro prevention is better than cure uthimu what are the symptom to no ega gucihutia hanini tondu mathina ma to akorwo the symptom this problem ni thia iga complicate na complication icio rukoraga andu niho maratengera turatengera tondu nigire na urinary retention mathumo ni magire gukuma mundu ucio wakwa ni igwa rekiro gatheta kana hari emergency mundu ucio nagire na kidney failure cause prostate ino twamita BPH nuona andu aria me dialysis mostly men there are so many maundu maingi mangicungiriria but imwe yayo ino turahuthia turamita muthiori we uraga guthi kurorwa ati ni ndire na muthio ndinde hau ngethi kuina miogo uraugaga but you never know one day ugakorwo we candidate wa dialysis and how mao kama yuri atia higo na ru to twero prostate na guku rungu rwa kiria ri ningi athia atia kuria higo-ini na ni ndrera twambe tore what are the symptoms dalili kana mundu angimenya atia wahota gukorwo wina mathina ma turaria ma prostate number 1 ni otugire frequent urination uringi ugakorwo tukunyura umanja maita maingi muno more than twice tondu mundu no muri ukona mundu ucio arakwo ni nyumaga meri kana rimwe kana ringi ngokira rucini ngiukira but urakora ni urokira more than maita matatu mana matano iyo ni alarming irakwo ni there's a problem number 2 nino twamita weak stream mundu ucio mathugumo make matire na pressure mundu ucio ni arathi akaigwa ni mani aguthimaga hare niho makuingira no matina ingiraho maiteka maguru-ini make the other thing ni kindu gitagwo urine hesitancy mundu ucio ni akuigwite ni madina kaida na ni gakundengeretie akinya kiro akaigwa ni kamba kura akamba gugeterera ni uko kaigwite kathieko na kajia kuma ri kakajia kuma matata mundu ucio agena kindu tutaga dribbling mathumo mategiro kuma me matata na wajia kuona ehe urio kawaida marauma niki matata that is not normal that shows is a problem na mundu ne wariga gwatiriri ndakana ni guy
the normal tonsil no na iria tuga ngai cia mumero ona guko ni turi kana ni ngai cio twacinagwo na moiko ciimba mundu ucio erora kawa ni ndiumete nja ko guguti kuhia ite tondu STIs ni ituma mathungu makakuma wega but wena miaka yaku ni uyu but irona mathungu maku marauma kaho kana matata let alone ugakinya handu okora mathungu macio ni magire kuma na ni hondu iroka igatuhe kindu gitaga complications when wabia wikara hawo mathungu matirauma wega but at the end of the day what are the complications? Number one, adugi magia kiro twitaga urine retention mathungu kuhingara hau ni ruma bagia gugwita Jeff ndiraigua wega ni muko ndwara thibitari riria kinyirwo ni maregire kuma piu riu ni ndahota gukwira wi muri riu ni wagukwira ni ndwara riu ni warathi kwira ndagitari ni ndaici ndaigwa ta haha thi haturire kahinda gatirauma tondu mathungu mani makuite toxins number 2 maga kuma riu ni mambi gucina na kucina na number 3 ri mundu ni agire na kiro twitaga bladder outlet obstruction jira tugire no tunamita prostate ri ethia iga sandwich kana irigiceirie nyamu tumitaga the urethra so the moment irathie kinenehaga the enlargement igathie kihinyaga njira yake ya mathugumo so pole re mundu ucio akagia stricture igathie gakundera to a point ikahingaria piu so mathugumo matingihota kugia na flow so mathugumo macio meko methini wa branda so mundu arenda araigwa ni mena ajia guthie bata haria tugire makuma akahora ha tugaru ni makinya handu ni akuiguite mathugumo ni magukite athie kiora kona ni maga kuma kana majia kuma marauma matata ni makinya handu ni mahingara ni matirauma urine retention na in this process ri na mundu ni araga guthira mathugumo ni mahingire ri tugire atia mundu akwe kiru tago recurring UTI because to the moment irathi go sediment kana maraikara thiini wa thungi ya mathugumo infection mundu ucio ndari haraya muno kuya thina twitaga cystitis inflammation of the bladder due to the infection yaikara mundu ucio ningi muno magia kindu gitagwo kidney failure. Why the kidney failure? Mathugumo mehara ni ugire na ni mariteinire ni maikaria haria ndurathie bata ndurenda kwiyumiria ati andu matikamenya wina muthiori tono nao ni manjaga kumenya nu wahota gukorwo ni muthiori riu what happened? Mathugumo mafluaga back to the kidney. Remember wira wa kidney ni kuonoria to the bladder na bladder ni twikire full makambiri gucoka na kuria maumire. What will happen? Higo ikakorwo iswampy. I know you what the swampy. Nare tutirona brani raura muno. Edward wakona the area they are so swampy. Ogo nego higo shi behavior. Cigatweka swampy na mwiri waku no urakiria no kanyua koguo no erenderia gucokeria higo. So what will happen? Na higo ndiraruta na mathugumo ni macokire na kuiguru. Yo na ni kurwara to ni atuika overloaded na iria mokaga itafati guikara thiini wa iria marehaga iyo twamika abdominal pelvic yo twahutia kidney and whatever tumitaga abdominal pelvic turore prostate turore gina icio ciothe ukora mundu ucio andikitwo haria na thina twitaga hydronephrosis. The kidney they are so swampy zimeja na zina outlet hainza zina nikihena hydro mai mwisho mundu ucio nikierekeire kidney failure kuma hau symptom iria wonire okay you know kana ukiamba ku assume ukiuga ekinyambe ndirore mwisho cia kwambiriria dialysis kaundu kau ronire nethene umire ngairia iria awanjirie kuona kahinda ni kanja gucenjia wanjia kuona performance yaku we wa dimetire 2 minute man ugeciria ni miaka no kumbe ni dalili mwiri waku wa mbere. Let me tell you the moment ni koragwo get discuss diseases kana mirimu jugaga hatire kindu githayo ta mwiri. So the moment wajia kuigwa igo ni riratura ndi wone dentist tondu ajia gukuriga garu he gutagakoma ni gakwagithia toro korwo ni maru matura thi ukona ndagitari ruo any pain is a symptom kana is just a signal mwiri waku uragire gugutumira niguo nayo take action na ndikiruo rwetagirira uria gwatuka
ukagithia mundu toro na watinda wega watinda tumihango-ini twaku ni ukuiguaga igego rigagwakia ni ukuiguaga but you ignored riu haria mwiri waku wa take rest riu ni hingoru mwiri waku wa ono hota concentrate riu na kiria ukiuma mbiri ta njira ici nyuraruturwo ni igego na nduri no ndungi no uri ni host ukuheria meciria maigego wambie guconcentrate uhoro wa muthiori no ni mathaa thita uthi weige ni igorigwa ni kiri ukaga utuku igego na wahituka thibitari wakinya mucii rikuimithie toro nikio raigwa ngiuga ino turameta prostate ũraje kuona ndarine ciambire gukurehera ni ndanjire kuona hinya wakwa ti mwega thaa ici ndirari ni ndona ni ndiraikaraga thikũ ici ndirahota even erection yakwa ni yanjire gutuika wiki tiga kurirate maundu maya no kuru acha take action uthi wonekane tene wahota gũkorwo nĩ gĩthĩna kĩrethondeka kĩrĩa gĩkayumĩria kĩ mũrimũ kĩnene mũno tugaga sometimes even cancer it is very silent it is very silent but what happened later due to the progress how ni uri uka ukona mundu ucio ni aje kuga ni ndaje kuona kahinda gako kena thakame ni ndaje kuona mbegu ciakwa cikiuma ciena thakame the semen ciena thakame ndatwa guthi kioro kinene ni ndaje kuona kioro kina thakame now you never know kana ni twikire metastasis ile tugire no ithie spray even to the rectal area so why are you coming the symptom are alarming riu hau niho wĩigua mũndũ riu no nginya twĩke test fulani ukekuoyo ndagĩtarĩ akwĩrwo nĩ tuona turenda riu twetere gĩthimo gĩkĩ kiume ririkana patient anjũragia atĩ ndagĩtarĩ mũtingĩthondeka nginya njetere gĩthimi kĩu ngamũra nona kuo tũmirwo kũu nĩkuo tweteire matwĩre report wĩngĩ tondũ ndũngĩhutio ũtambĩte kũmenyeka twĩrĩte ĩrauga atĩa we Ketombe tuikirie hanini ndagĩtarĩ na ndamenya ciũria rĩ nyingĩ ona ndĩ na ciũria ndĩona haha ona nĩ ngũthomera na ũgĩtũtwarithagia na mbere gũtũtarĩria tondũ ngwĩciria andũ nĩ marathoma nĩ tau maũndũ maingĩ macio wauga hau nĩ ndiroi atĩ thĩna no wambie kangaĩ karĩa kwa igino goke either thĩna wa rectal cancer ũkorwo ũgĩe thĩna wa higo ũrĩe thĩna wa mũgongo kana thĩna wa nda nĩ ũndũ wa kũigino tu symptoms tũnini good Gordon munga Ketombe tuingire kule gwa cheza hanini wamwire tucokerie na ndagĩtarĩ tumethere kanyamũ ka birthday ni star 770 hash ni jethaga ona ni ndienda kuhara tondũ nani ngagĩkorwo gũkũ birthday ngione cia ũkĩrĩa mũcikaki harĩa ha Malonza haya ukora option 1 ni cheza vieta option 2 cheza sports na option 3 ni cheza box na ni njoyaga option 3 all the time ni tondu yo ndi njuragia horo wa Gamaniu marathakire nao anga magathaka nao haya wathi gwa cheza box urakora box inya box 1 box 2 box 3 na box 4 hari box icio inya hari na igiri cina mbeca igiri itire ona ki uguo niguo kugwaku guteithia na munyaka waku na uria kuhoete ugiukira woe box yo imwe yacio kejo imwe okorwo nĩ ũgũfanikiwa kuoya box ĩrĩa ĩna kĩndũ bas we rũciũ birthday yaku igakorwo ĩ thaka mũno haya kenjĩkĩre pini tondũ ndetio ndathakĩte na iria irarĩ wallet-inĩ ya cheza ũguo ũngĩkorwo ũhotanĩte mbia ũcoke ũthake mũthikĩrĩria ũkorwo wĩna mbia wallet-inĩ ya cheza ndũgwĩtio pini nĩ tondũ AI ya cheza kuhũthĩra mbeca icio ci wallet-inĩ yaku ya cheza ndĩgũkũhũthĩra iria ciaku ci M-Pesa-inĩ tondũ M-Pesa-inĩ no nginya wĩtio pini no rĩrĩa cirĩthira nĩguo ũrĩtio pini nĩgetha wĩkĩre mbeca cirĩngwo ciringi 100 ũthake cheza haya ona warĩkia ũguo wahotana mbia nĩ ũgũtũmĩrwo message ya congratulations na wahotana mbeca cigana ona na ciaingĩra ciatũmwo kũrĩ na bana ĩyo yaku na wabatara gũciruta ũthi harĩa he option 5 withdraw uciruta wikire M-Pesa-inĩ yaku uhingite mabata turia gwika ukwendaga ile ingĩ cigũtigara no uthi na mbere na guthaka cheza uguo ndakwira uhinye star 770 hash uthi option 3 ya cheza box ucagure box hari box inyo ucagure box imwe iria ugucagura ya gukorwo ni iria igĩrĩ cina mbeca ukorwo ukiinuka wina kanyamo Gordon na ningĩ hena kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo cheza aviator rune tukuhuthirie maundu ma gutinda ukirora gatege maundu ma gutinda ugikira data maundu ma gutinda ukigura airtime
rumo mothe tukuhereria thini wa muthako wa Cheza Aviator riu tukureheire AI system ya AI irira gucagurira irira kwambatiria gatege o nginyagia haria gegukinya haria ugakinyia kirio kuigiriire ko ni ciringi 100 ukahurirwa maita meri uguthii uguo nginyagia ciringi 1000 na ningi hena kindu kigigitagwo Cheza Sport. Cheza Sport ni option 2 wahura haria *770 hash wakora option ya mbere ni Cheza Aviator, ya keri ni Cheza Sport na ya gatatu ni Cheza Box. Cheza Sport uraigira hare ha quick bet hare ha quick bet option 1 ugacagurira mifira 20 iri ratha kurugura mathaa 24 mifira yothe iri ratha we ukaigira ciringi 100 ya ikaruta wira ucio wothe wa gucagurira kwa murania mifira na kwa mura na kuigirira uria tuigagira over 1 under 1 maundu macio mothe riu AI ni ratinda ni ratuika ya guthakira mifira yothe ugatia gutinda ugika selection ya maundu macio mothe. Ningi hena kindu gigitagwo single bet nigukwita hauma na mufira wa Nottingham Forest na Aston Villa guthia na mbere riu Nottingham mbere na mufira umwe hari mundu ria wigirire hare ha single bet AI ya gucagurira Nottingham ni kuhura bao ona kana ni kuhotana mufira uyu wi ndagika 78 riu ni njui ena kindu muhuko koguo no kuhura *770 hash we option 2 ya single bet. Ningi ya muthi ya gatatu reto multibet uracagura besha iria we kwenda kuhotana na besha iria kwenda kuigirira koguo kirio kuigirira nikio guteithiriria kuhotana kirio kwenda wegera ciringi 10,000 ukuhotana no uhotana ciringi milioni 1 milioni 5 kuringana na kiria we kwenda kuhotana. Na ningi hena ya muthi yetagwo jackpot hauraigira ciringi 100 ya igagucagurira mifira 17 iria guthakwo weekend iyo we ugeterera ya igakwanalizera ciothe wahotana mifira 17 ukamukira ciringi milioni 100 wahotana mifira 13 kuthia na iguru ukamukira bonuses cia mamilioni ma mbeca koguo we no gucagura kirio kwenda na kirio kwenda guthaka hari ha *770 hash. Good. Dagitari, hari mundu rori atiriri taking long for urine to come out. I was given Talgentis for 30 days and Safloxa for 14 days but no big change. Is there a permanent solution like removing the inflamed prostate gland? I'm 49 years. Gushiri onu mundu ufatara attention yaku umutaririe ya gushi no muhe namba yaku ya thimu ako inbox mathina macio no na hena dawa gushiri ahuthira nigetha umenye hihi ungimuteithia atia kana ungimurifa ku. Yes. That's okay. Namba cia thimu ni wega mundu angikorwo na kiuria ona kana muthikiriria witu ura ratuthikiriria utuku wo muthi na no ukona kiuria so private na ringi ungenda kungi tondu ni no turima mitambo-ini na mundu ucio ndio twira turaririria ri ti andu othe mangitikira kuyanika arume matienda kwanza no ni so sensitive so namba citu cia thimu we ungero gutukinyira kana urie o kiuria giogothe kana utume ndumiri yaku nguhi namba ni gibugu 7 2 4 200 namba ni 07 24 200 700 una nabeo uria kiuria giaku. So darajira ri toreke guci ne gwika ati ne go text message ndona ina mithembe ya dawa no those medical terms na kiria ri ni ukota kumuteithia wega niguo hari ungirori atiriri na keruga na miaka 65 na ugati ndakona thina na andu aya tugobeirwo we sawa haya ungirajira hi Jeff Munga uria ndagitari mundu arwaraga igane niki haya mundume arwaraga no arware hania ta ngurwe Peter Karongo kuma mai mahiu ngurwe ni rwara hania kana ugati na hania iriku tondu hania ni mithemba mingi arumeni aigera marwara na ngucia tondu araria depending na direct ira twina yuri arume ngi ni magia thina twitaga inguinal hernia. Iyo ni riku there's a lot of hernia ni kiugo ngiuria ni riku tondu njigwa kani kuri hernia ya mukonyo ya dayo ni otumitaga umbilical hernia hera yukaga haha ndora makona thina wa jada Nigwa mundu ucio twamutume endoscopy the moment twatume endoscopy ucio mundu ena thina wa nda kwendira hia muno ndigwo tuku kindu kirajita muno kanwa gakwa karurite acid reflux the moment twagutume endoscopy yambagia gutura wina kindu gitagwo sphincter laxation. Okay. So when you have a sphincter laxation it would kumenya cause ya utokoretwo ni kindu twitaga hiatus hernia but because depending na turarire thina wa prostate ri gwiciria uraroria hernia iyo
he andu magia kindu twitaga inguinal hernia. Inguinal hernia ri ni haria ukoraga mbegu cia mundurume, you know, mbegu ikoragwo ihangite thiini wa kindu twitaga scrotum, kamuhuko karia ka mbegu, handu ikorwo cicuhite nja ri gwakwa ni iracoka nada. Reason within the inguinal area ni twekire open, ni gire na open. The moment uga wena hane kuwa ni ahinguku. Okay. Hena karima. Hena karima. Ona rero niguo mundu turamwire na mbiriko hani kuonania haha mukonyo ndwahingire wega, makomara ni maretindikiriria. Maretindikiriria hau. Ona mundu ucio ngimokona tena kilo twita tene twagitaga gikonyo. I don't know if still today no go tuga mundu ucio ena gikonyo ni kuo you know mukonyo ko igirite na thiini but kana kale rwakora yani unaona mukonyo ucio ni marumira. So hena kindu gira occupy space na ikararamia. Yes, they ugakora the muscles iria kana the tissues they outire go close well. Atihingire wega. So due to that weakness of the muscles ire mara makahota go protrude kana kumirira ha. Same to the inguinal region. Handu kamwana gaka riria mbegu ciarikia ku descend kana guikuruka ni kuhinga cihinga kana ke kanini uria karakura kena mieri thiini wa nda mbegu itikoragwo ciambite ku descend oria mieri rathie kiambataga tuga trimester 1 trimester 2 till the last one no mbegu ciikaga atia cikurukaga kana ni uiguaga ungithi early trimester ona ni hinya kumenya gender ni hinya gukura ni kahe kana ni kaireti no ni igwa ndagitari kura tugakwira ukatwike turore after this time ni tukahota kumenya kana ni kahe kana ni kairiu ni tondu the test ni hotiri weka atia guikuruka. So during that process ya mwana kwithondeka igakorwo turima tu tutiekire atia tutiehingire. So what will happen mbegu ino iri ikaraga igikaga atia ikiuraga hau niho igwa mundu mekiwa arone na mbegu imwe kana ni ikaraga kone na mbegu cieri cia ikara kone mo ni rora iyo ni otuga mundu ucio ni agia thina twitaga inguinal hernia guciga kire igane ni murimo uko igane dinanyito nani gikuku dinamya Gordon no igane ni ni ndu aya hari ugira urajurie te njuririe kana mutumia angibanga uciari ni gutumaga age hinya wa guthie kwambura gitira mutumia ka mundurume augo mutumia kuremwo kana ni muthuri ara mutumia akahuthira dawa ika affect muthuri kana gutuma mutumia age hinya agibanga uciari koguo ciari ni hamwe akwaga kana ni affectaga kana affectaga he mundurume kana he mutumia kuhuthira dawa cio ciari. It depends. Dawa ici ciothe tugaga atiri thia hormonal, some are hormonal though igeti hormone ta muno mino tumitaga coil is non hormonal na ni ukoraga atumia ingi muno ni mararikomendirwo matumire, but any other method ira ni hormonal sometimes it cause what we call hormone imbalancing. Na cause hormone imbalancing at the end of the day mundu ucio hamu ciake no itikoroke affect mundu ucio akwa ni ndireigwa tadira fata. So now ha ira depend akorwa akiona ndagitari tumwitaga gaina na ni gwakorwa akimurecommend the best family planning ire agiro ni gutumia. But what will happen na gukuja atumia tuthia tugakona itho ni twatwikire arimu tondu beti ratumira cindano ri ona mutumia wa Gordon okari arenda gutumira yo wa Jefu nake agakuria atiri nayo tumagira ki ni tutembe ona ni eke nditumerie you see murorania na gukuja andu mena mundu otae no ndunathie kuria ndagitari agukorwa gikwira ni ndako prescribe reno because of ABCD. Number 1 tuwa tutihanaine blood group mwiri wako ro respond na shida no tiwo wako respond mwiri wako kariga na atumia igwa niekira koire na mwisho akeho mwana ukaigwa na ndagirio ndinayo ndagire ndina family plan. So ino ni renda akutwika guided na ndagitari no ngiona pia personalized attention ni getho menyeke ginya hormone njigua kuri matheca gwati akaheha ni kuheha ku ntiga kwario ndu tuiguaga ndeto icio ndagitari ni haraigwa gi advice if we mutumia uria bado wikindu turauga wa gutumira family planning just yokoro utwike guided na gaina na ndagitari mutaririe wega mutaririe wina twana tutu nyurenda kwikoro wino cia gwibanga uciari na ringi ni
ukoretwo ugibanga uciari na ABCD what are the effect irio igwete watumira ndawa iyo he mundu agukwira nie kahinda gakwa ni korire kana ni bleedaga muno ni njuraga muno ni nginya handu ngina muthuri wakwa ni ndagile feeling so maundu ma ndungira mutumia na guku gicagia guteithie it needs dagitari na niguo korage ku guide so niguo tuteithia atumia othe ri thie thibitari utarie njira njega na ni uri ukatwaria uhoro wa family planning purely twaria uhoro wa family planning umahe option ciothe na effect cikona mathina mariku o muthemba wa planning hari mundu urorie mugongo gutura muno ngai cia maguru gutura etagwo fita na hari ungi worie kiuria tuambie kama mtu anaweza tibu na uti kana niki ati kama mnatibu UTI na enlargement kana no nginya mundu athinjo niguo aroria depending okay depending ndigwa depending ni riri ngai no ikorwo ibete undu ndingihota ku respond through medication na nikio njugire the normal yero kwa below 30 nyamu no ikorwo tugire igana size ya miji nyamu igana itumbiririo kugaga kana inene gukira ona itumbiri for example henya mwita let me give an example with atumia makona fibroid henda wa mathia igateithiriria kweheria fibroid but handu ikinya depending with the size and ikiwirago size igana A BCD iyo no gitumira dawa ndingini na fibroid iyo no ginyeru iruto na we no prostate ni ko mundu turamura thie thibitari the moment wa thibitari ni thimago even in terms of size dagitari waku ni akumenya eno na tugikuhera dawa ndingi dissolve the only way tondu mundu ucio gikone nenehire to a point ngira nekire retention ri ona ngihoda wa for example taicio igwa muthuri ucio agwa thatumira ri na roigwa dawa ine remember that dawa ine but the symptom they are still on our question is what is the size ya gayo igana ate ndiko itara respond kwe dawa so kwena high chances mundu ucio na eko okay na athijwo depending ikiwa igwa gitumira depending with the size number 2 number 2 depending with the severity so ugirutwo ru gayo ri ru wahana mutumia as in ru ndwatiga kuge na undurume uria wega wa riria mundu akinyirira kwirwo riu ni tugukinya twike surgery ri ni njwe ndagitari waku ni amba gukwariria na agakwira the side effect tariu assume mutumia oka tuone na kiro tutaga multiple fibroid it go ni more than one na kuringana na location tondu fibroid heira tumeta intramural ciina kuu thiini heiria cie guku iguru heiria ratuma mutumia ucio bleed muno depending no uri hana ri ndagitari akwira ino ri no turutire na tutikuruta emwe tugwika kiwetago heteroscope niyo ni kuga ni kurutwo nyungu if ni ukwenda kugia mwanari wina mani ukugia number 2 ona wina fibroid ici no hote go conceive no runa ke mundu mena koragwa hariirio nyamu ino rira twa kuringana uria tuona ri tureka kiretago safety measure tondu ino twaga kuruta ri ni ri kurehera thina wa higo ira tukwaragia nyamu ino twaga kuruta ri ni gukwikira kiretaga kiro twitire bladder outlet obstruction ikuhingaria njira mathugumo number 3 ino na themo irenderea guikara haha ri ona no igikire ngina ngirutagwo kidney stone no tirutaka bladder stone o the more irenderea guikara haha ri infection ndukathira urituraga ukinywa dawa cia UTI ucororia kana ne thiraga so the only solution not twikire ABCD riu hau ni okoko na te handu ngathie ndathie ni tondu wa ngai kafayume na kigo kira ndira avoid ni kigo kiura njuri atiri kana gikeno ni githiraga na niho nikuonaga due to the privacy tondu na moment waje kumianira ha maku ati na ngani tuigirwe ni arutirwo koguo ne me ko biru ko stigmatization no tusheragira mutumia ucio godo riwe na kiuria kigibona ucio amwira ndagitari atwirite ngwenda kuria atiriri
hari dalili cia kukona muthuri ucio wimbite ri ni hari mathina mangĩ ta guturwo ni kundu kungi ciega ingi tiga riu gukorwo ati uhoro wigie mathugumo na maundu macio mothe guturwo ni ciega ingi ta mugongo maundu ta mau ni kuri symptoms cia muthemba ucio kana no tu uhoro wa mathugumo mostly ria turari uhoro wa prostate sometimes no icungiriria it is within the pelvic region no icungiriria muno ngina guturwo ngina ni mthungi ya mathugumo na ni wingi moka magakora ni ndiraigua ngire na thina twitaga low abdominal pain guturwo ni kinena mostly ungirora riria tumia maroka mena infection iri moka magitwo ni nda yake still beside wako mundurume oni araga thina wa mathugumo ni urigwa pia gikoro na hakinene giakwa ndigwa gigitura sometimes due to the pelvic pain era hahari andu ingi ni tondu wakiro twitaga autonomic nerves here within the pelvic region ni kiro twitaga autonomic nerve ri ni ria nerves cihota gusend taru ria turafucia ogwo ri no hote kumenya nyurafucia maundu menyaga those are the autonomic nerve so the moment ria koragia nogwo number 1 umenye ria affect gina erection yaku number 2 no gena thina twitaga radiating pain then unorathi mugongo not because the spine has an issue titono mugongo wina thina we within the pelvic region we hato mathumo ni kugire na thina wa bladder no tora wigwa mutumia riri the moment mutumia na thina wa infection iri augaga raturo ni nda kianda thina ucio komirira ki mugongo but ona tungi mutuma x-ray ya spine ni turamenya literally thina nduri spine thina ni tondu we hakinene due to infection so if mundurume ucio na aturo ni mugongo ri kindu kia mbere ri ni turore what is the underlying cause ya hota ukono mundu agire no twamita prostate enlargement ya twamita BPH mundu mioge na kindu kieto incomplete voiding mathumo matirarikirira na mathumo matigari ni kitugire ni mekirire giko sedimentation ino sedimentation yakira ki infection mundu ucio agena thina twitaga cystitis inflammation of the bladder mundu ucio agini magia ngina kile twitaga overreactive bladder mundu ucio agethi kahinda kanio igwa mathumo maramucina ogwo twathima ma STIs hatire in fact ngina andu igwa ndagitara ikwe turenda twike kile twitaga urine culture gucia mwana igwa sachi urine culture tondu heirwo dawa no uragwa ni uraturwo wairwo dawa most irongirora atumia aria methina twitaga PID PID mundu ucio kura ingithi kahinda kanini njiguaga ruo na kioro gikiuma no ndiraigua ruo so ungirona njira ya kioro na mathumo ititiganite haraihu muno radiating pain the referred pain within that region mundu ucio kura ngina mugongo ni uratura but the problem is not the spine it is due the infection ira yokire na turugera reho niki retention atimo mama ndere twero igana niki igane he mundu witogwo maingi kuma Karatina no ngi witwo Jack kumothiru marauga igana ne kuiba testis mundu ucio agia thina twitaga hydrocele na githungu tumitaga hydrocele ni rona mundurume mbegu ciake cimbite tikana okay yeah guci ni rwetagwa igane let me differentiate these there's a difference between ochitis na kilo twitaga hydrocele na kilo twitaga varicocele indo icio ithatu igiaga thuri testis ni turari horo wa mbegu kacie tho nyingi ati na nikio ngwiri no turamita power house ri ndure atakosa power kautana igwa giwo kiu power house iko but due to problem yokaga ikashi affect power itako takosa mzee atakuwa zero mudhuru yari onekaga power ndungota ukunya the state of Hormuz ndungihota ndungikinya the state of Hormuz okuga gina otama gina maguta magego athuri maratwenderia maguta goro ni kuga atia ni maratwa ni maraga gutuhingiria maundu maria mathani maugite ndagitari nguri atiriri aikorwo kwaga kuonoria ni thina ri yandu mahingagiriria mathugumo ihinda iraya ri ni makona thina ni marina thina yes let me tell you na ndirariria muthikiriria witu hingo ciothe ni tutigage kuhingiriria in fact riri mundu uyu ni tondu ena control andu aria pia magia thina wa prostate enlargement ni magia thina twitaga urine incontinence mathugumo kwiruta
So there's a difference between urine incontinence na urine retention. Nawe mundu no moko yito ni ndaigwa kahinda ukamahingiriria. Thimo mathumo maraikara ri maracemania na maria mangi marauma to ni maraka ku accumulate. Later what will happen? We wahingire mathumo ri wina high risk factor ya ukoni uragia UTI. Ureciragia ni cio roraruta to tuga depending ni hygiene cio roraruta no mayo rahingiriria ri tugire magwika kirete go sedimentation. Sedimentation ni kuga atiri ni ri ona iga mai na drum edo na muju othia haya kirika iyo ni infection. So what will happen to the bladder? Mundu hia na high chances ya kugia cystitis, recurrent infection. Waigwa kahinda uma ona korwo ni tha nyine mukure nyambe ndaigwa ta ngomba gugathie njoke no kono igua gwa ko kiro kyanyu ni kianja etha mutuku uige nyumba kana gitu kimutungi ngondo ni waigwa ni uma ukwira gwa horo wa mithako kero reke njuke tondu no amenya ndikuhingire ndikuhingiriria. So gwenda kuga ni tutige kumaigaga tiga ku postpone kendeke kaundu gaka na atumia ni omega thina kau na ti athuri muno. Idi chayo ni ogwitika nyambe ona makihura mark time kugo tukarigo ni kikire nikiureka ukarigo ni kiki ona atumia he undu meka maguru ni kuhingiriria but later ni amagiago ni UTI muno women tiga kuhingiriria urinary tract infection. What happened niguo point yo yote mutumia ucio anyite wega he kindu gitagwo communication. Only the bladder ni a communicate to the brain that the bladder is full. No were urenda ko postpone urenda gucenjia that communication way ate bado. What will happen? Ogokinya handu ngina ogia na thina ngina ucio twameta overreactive bladder ru uroka tondu ru kahinda wakaigua ri karenda kuma before kinya kioro kana kahinda ri karagucina gugucina we niwe wigikirire thina. So the moment we go wina kahinda kindly just onoria atiri ndagitari ndinachuria igiri kia mbere ri ni the generation ya aria mahikitie ndi amwe wa maria mahikitie ahikere igi maturugagira spaghetti nyamo taisho matira kuruga irio nyingi cia gutitheki mathumbura ciongo na kamada na mucere into mtutu huthu andu ayo kumera atia mahote gucenjia mirugire na mirire ya family wa keri ona tutatu tuguragwo ni athuri ni undu wa kwaga ni undu wa ID na nyamo taisho kaingĩ tukoragwo gũkũ nenda-inĩ cio kinyanĩria kũrĩ o tũngĩnyonaga ngĩhĩtũka ngoguo tongĩrĩ mũthikwo mũno tũtuĩkaga nĩ tuongagĩrĩra ciĩga nĩ ũhoro wa ma ngomba gũcokia kũruga after ũkĩhoro wa pills na hingo ciothe ũratũmĩra pills na ndĩ ũrathiĩ kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ ũgũkorwo ũgĩcomplicate mathĩna maingĩ mũno. Tugaga atĩrĩrĩ he kĩndũ twĩtaga drug toxicity. Na number 1 egotamuraga liver. What is the metabolism? The metabolism irutagira kuwira in the liver. No weto ni rego ndona perform ri ukamenda ona hetu ta radio over there. In fact ri ona ni de nenda-ini no ndire ndoka ngagwa he dawa fulani turendia irekondo fulani. We don't do that. Mundu ucio nyarenda mbeathi number 1 ni test iri kuweka niguo nywire dawa yo wanywira no ndagitari ona ugikinyo ni kunyu tutataure hena thina urahumbira thina humbirite hena thina urahumbira hora igwa ngiuga atiriri could it be tuna prostate enlargement number 2 tota uko tuna prostate cancer wo rathondeka kina brupil yathi gwika atia kana we urekirira thina mwisho ureciragia urathondeka hinya kana uroria kana nenehagia mwisho uratengera wira ure wina liver failure. Na no ega kwi let me tell you before nywe dawa ciothe aba we Kenya muto cietaga LFTs liver function test. Number 2 uthi wiko echo tumetaga echo ECG roro ngoro. Number 3 abo you know todo wanta ukoro tumira dawa fulani ethi hore ngoro wanta guthi gutumira dawa fulani iwikire liver failure. Can you see cost ya sex kwina guoya kwina thina muingi muno tondu riri tunyamu tu ndaigua nginya kuri andu amwe maruga ujipawa makamirinja kuo ati nigetha wathi ndathi danyu ucuru wa beti
kamenya hau riu nyumaga ngiuga nĩ kĩrĩa nĩ one term na ningĩ mũnga o hau rĩ he ũndũ ũngĩgwendaga kũria kĩũria kĩu hena twĩho tuhana tu cream twĩragwo atĩ nĩtũrongerera ciĩga nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo nĩ ũhoro wa makana just marketing gwetha indo. I'll say it's just marketing because for man to have a good direction tondu ha turari horo you know kido na gwire no ko na wina mwiri omwega but wina indo ira ira affect kido ita direction even if you apply that cream they get change those two things number one they get change kido ita blood flow to the penis because for you to have a good direction the blood vessel iriteithagiriria thakame eigire hana na ndikaga na kido ita flow back niguo kona that direction for a particular period ne no nginya make thakame konira flow wega if mekiheo ena thina ne kugire na breaks mekio negire na stretch and the other things you have a poor erection. Number 2 modo nagire na kido gitago neuropathy nerve damage na tugire ne kuona kido twa meta autonomic nerves irinatwika irritated by for example tuna meta BPH so modo if the nerve neuron kido gitago sensation and stimulation irirateithiriria for you to have a good erection cream wenu egoteithiriria te gucokia nerves ndegisaithia na most probably na oyahota ku interfere na muscles cia number 2 ona in fact ithie ku weekend makiria ugiciragia ni kuongerera undu wothe let me tell you ona andu ama ona ithu atumia ara turathi gwetha thaka na nyamu twitaga BBL toni mucigwe ti riu ehereria atumia ehereria athuri ati kwina ndawa ona ithu ni tuyurie do you know BBL ni hara maguta maratwika harvested ila no marutwo guku moko no marutwo nda no marutwo ha ogethio kore mundu understand uri areka athia riu maguta mathia makahandwo kuria njikare and you know mundu ucio ekirwo maguta ndaikaraga athi ugo njikarite aya akomaga na nda mieri almost 6 months niguo maguta makure kagenia muno kamuhiki ucio meikarire yake araona urera struggle ni undu wa nyamu yo. Let me tell you do you know what is a high risk factor fat embolism na hego tire maturikite kundu bibiore yaturikite I don't know where but mundu aita ngorono kondo ni naje veka urera turore ona tugethaga uthaka ndewo tugethaga ki uthaka nake muraihia wa kiria ati uraraihia weke atia nakio ni pressure ekire na pressure kare dovoli ekiatia ehutia nyongo ya mwana kaneto karagucia mai dovoli karenda guthi kuruta fallopian tube pressure no rare ho ni ahikiaria mari kuri kariri ni rira tuma tata igwetwa metuaga kamena thina wa miri ona tare ugorie andu aria mekagwo pap smear na atumia othe ni moi if ni urekwo pap smear he handu uigwa nyamu nyamu etumagwo niguo hikorwo do you know ikinya ukaugabu tono igwa ru hado igwa ne yakira na kaya mukau gatiko kale gakirete guoko gwa korona gikarite hau mundu urenda anenehie gikiria ri aguge kamurenda morage nyungo ya mwana kaciana icio itarenda guciara thutha uyu no maraihirio ndo matarenda ciana we baitu bathiri hena ndumiriri haha ya githua koine wa Kamacharia hajira wow akenete ajira na ndagitari aririkane gutuhe namba yake kwe muno ni uteithio makiria kuri arume uguo ri ndira megwe maundu personal andu matangiandika na matangiuga tondu ndetwera wa gwetwo muthi andu ni mamaka mahe namba yaku nigetha mamenye kuria mangigukora niguo umateithie tondu nikio tukurehire ha niguo bakiria ni ngatho ni tondu wa gukinjita ni hinda ira tuteriga gukorwo twi guku na njokie ngatho na makiri ona muthikiririo cio ya mathaa make niguo akorwo agituthikiriria na ndimuririkanie ni tondu we ungienda gutucerera tuko tukioneka mucii munene wa Nairobi barabara yukeneta Moi Avenue ira yuka igakumiriria kiwanja-ini kia Jivanji Garden haria tuko tukioneka thiini wa nyumba yukeneta Krishna Mansion gorofa ya keri room kana suta 48 namba citu cia thimu we ongera gutwariria kana makiri tutumire ndumiriri yaku nguhi namba ni 07 igere inya magana meri magana mugwanja namba ni 07 igere inya
200 kana nĩ ũtugaga nĩ 0724 200 700 una nabeo araniria na ithuĩ. Good. Ndagĩtarĩ namba ya ndagĩtarĩ Betty Kariuki nĩ 0724 200 700. Mũhũrĩre kana mwandĩkĩre message ũmwĩre thĩna ũrĩa wĩnaguo amenye ũrĩa egũteithia no agũtare no mũndũ agĩthondekagĩrwo thimũ-inĩ no ũtarĩrio ũrĩa kũrĩa ũngĩthiĩ kũringana na thĩna ũrĩa wĩnaguo kana ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Ũguo mũhũrĩre namba ĩyo yake nĩgetha mwaranĩrie na twakena mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa mahinda maku. Nĩtũĩ no kwĩheana gũtetoro waku. Ngwĩciria ũthaka ũcio waku nĩ kuonanio ũbatiĩ gũkomaga tene no ũkeheana kũrĩ mũingĩ nĩgetha ũkĩo mateithie tondũ ithuĩ na Gordon na Cohi-rĩ tũngĩrekererio tũmathondeke rĩ tũkũmera mathiĩ manyue mĩgwano mathĩna mothe no nĩkĩo habatara hena mũndũ wĩna ũgĩ mũndũ ũthomeire nĩgetha agoka agatũteithia harĩa ithuĩ tũtangĩhota. Cohi, karibu sana brother. Asante sana. Kenya berie na kuga atiriri ni ngumakaga niki ni ndagĩtarĩ tumenyerete gukawa mathaa wota sedi mathaa kiria by the way na ndiroya ati ni muka ndwiri una ni thari tukorwo twathi twakoma na Gordon ri tutimenyaga ura guthiaga ni ngwiciragia ni endete riri he gacirana ni komo mugerithi he gacira ithiritie enjira igiri no atue gukuhunjiria honoke aya kau ni kamwe ndamurie by the ndamurie kahingura kanitha ukigathie matu-ini utahingurite kanitha ni agakorwo atarikitie wira. Then the second one ni person yo ya maundu maya especially arume she has a calling ni ndimwiraga she has a calling na ni akawega tutiende tuithui tutire arumbu ya igwe na kire gikungenagia mukiaria ri ekanda gugatiriri ya nyandikira ira mugatige gutinda kiuria marika make na ndagĩtarĩ no mage ku understand mathĩna marĩa tũragerera marĩa mũraikio nĩ ahiki inyuĩ mũtingĩnyita kwenda gũcenjia icio tũtirĩ na andũ a mũthemba ũcio kũratuĩka atĩ mũcinga nĩ wabatara ũraiha haraihe nyamũ icio ũngĩona cikĩadvertise gũkũ nenda-inĩ ũreciria atĩ rĩu nĩ andũ a marika maku marateng'era na no nĩ ikarehera andũ thĩna ũngĩrora rĩrĩ andũ arĩa mekaga weightlifting rĩ andũ acio tondũ nĩ mahũthagĩra citagwo atĩa steroids nyamũ icio icokaga kũmagarũrũka rĩrĩa makora ona ndiũĩ no mũthuri John Cena kana no andũ acio the wrestling ekande mũndũ onire ahanĩte nginya ta yonjire etagwo atĩa something Swazini no wĩra gũkua kano ona Great Khali wa kũrĩa India no nĩ ũrĩa ahanire nĩ steroids icio kauma WWE na icio ũraigua cream icio ũraigua ndagĩtarĩ ekuga nĩ steroids yes nona ũguo nĩ iko interfere na maso ciaku ũguo hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũgakũra rĩu harĩa ũgakorwo nĩ ũkũrũ ũrĩa rĩu wa kawaida wa mĩaka itũ rĩu na arĩa me mbere itũ rĩ ũgakorwo hana ta wahurũkire tene ndagĩtarĩ mĩtambo-inĩ eka ũndũ atindakiuga nĩ kumwĩrĩra rĩngĩ nĩ arĩa mwene kuga atĩ ti icembe nĩ mũrĩmĩre that is always the nini but anyway nimefurahia ndakena tucoke show itu rĩu nĩ mauma aya ũguo no tũmũtige mũthi na mbere rĩu no ainũkire ndĩmũhũrĩre hane show itu aya by the way ndiũĩ nĩ mũkaga ona ngĩmũbuku nĩ ndiamenyete nĩ mũkaga ũtukũ tondũ ithaa rĩu tũkoragwo toro no mwaka wothe tũtirĩ tuonana nake no nĩ ngũmwetha at least ngamĩka sure o mweri nĩtwamwethera handũ okagateithia arũme tondũ aya angĩ mokaga gũteithia othe tũtiona mũndũ wa gũtũteithia ithuĩ arũme. Then problem nĩ ĩmwe mathĩna mamwe kĩndũ njũkĩte kũmenya harĩ arũme na reke njuge arũme nĩ marĩ mathĩna no mũndũrũme angĩgakinya gũkwĩra especially mathĩna macio mũndũrũme akinya rĩu gũkwĩra ũcio rĩu nĩ ena thĩna rĩu ndakwĩra so kũgĩheo kamweke kau ona ũngĩmũria ona angĩ
matingĩtũma message hau no the moment yaheana namba rĩu gũthiĩ rĩu hĩndĩ nĩ kumega gũthiĩ kũmũria ndagĩtarĩ anga ndĩna igana hake karuma kana njũkũ kana rĩu tũrĩ thĩna mũnene mũno ona mũndũ ũmwe akirwo ena igana haha agathiĩ kũgũra karuma athugue na karuma gatingĩthondeka rĩu reke ngwĩre ĩno ndagĩtarĩ thengiũ mũno na wathiĩ Ngai agũtongoria ũthiĩ ũkinye wega no tũrĩ gwetha rĩngĩ tondũ wetĩkĩrire kwenda gũtwenda ithuĩ tũrĩ ta arũme rĩ ona ithuĩ tũkwenda tũtirĩ we don't have any option Cohi warega kũrĩkia ũrĩa tugaga nawe nĩkĩ twĩranaga nawe nĩkĩ mũndũ endete kĩrĩa ingĩra Ngai akũhe wĩthi atĩrĩ Cohi ahoyaga icembe inene maũndũ marĩa angĩhoya thĩ ĩno tondũ muoyo no tũkawetha niĩ nĩ nyendete Cohi uga nĩ icembe kana uga maũndũ marahoyagĩra athuri ndakage mbeca na ndakage hinya woru hallelujah amen maũndũ macio mere Ngai ndakanaima mũthuri aima ũcio nĩ onjia mũndũ ũcio na disability nĩ mweka wega mũno nginya mbia no hinya woru nĩ ũhoro wa ma ma na uha mbeca reke tũtige magĩetha mbeca gũkũ tondũ nĩwe tũramatigĩra rĩ na nĩ wamenya rĩu twakinya rĩbandĩ nĩ nginywo rĩ yes rĩu nĩ twambĩrĩria mweri ũngĩ nĩ mathi kũrĩa gwa *770# mũndũ emathĩre mbeca ciake ũrahingũrwo ũgakora kwĩna Cheza Aviator, Cheza Sports na Cheza Box na ndakorwo ngeria na mũndũ gwĩtwo ũmwe wa kũu kũrĩa gwa Cheza Box ona nĩ mweri mwerũ koguo kagĩna nako ka Cheza Box nĩ geka atĩa koguo o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩingagĩra harĩa rĩ rĩu kagĩna nĩ kega na mũndũ ahotana rĩ nĩatũtũmĩre message tũmenye arĩ ũkũnjĩrĩte nĩ ahotana 5,000 arĩ ũngĩ ũkũnjĩrĩte nĩ ahotana 10,000 kana 12,000 ndauga ũcio mũndũ ũrathire na 27,500 yes 27,500 koguo kĩrĩa kĩega rĩ no kũgeria *770# na wathaka box ena box inya igĩrĩ cina kĩndũ igĩrĩ itirĩ na wakĩigua nĩ mweri mwerũ koguo nĩcio ngongererwo kana rĩu rĩ ũguo kuma rĩu ũguo tũraria na nona mũthenya wa thigũkũ mũthenya ti mũthenya wa Labor so ũrakĩnji enjoy ate alafu nona nyitanĩte na weekend ũrakĩikara ate weekend ũtarĩ kanyamu mũndũ njiguire akiuga atĩ nĩ thigũkũ ya atuori mũthikĩrĩri nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya kera na rĩu nĩ twatiriha tũgũtigĩra Cohi wa Ithabethi nake agũtirithie hau hangĩ ithuĩ nĩ kumagara twĩna Gordon ũgera ũtukũ mwega Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra mũthikĩrĩri ũgĩe na ũtukũ mwega na toguo ndagĩtarĩ auga tunataka power kabisa Hallelujah Neota nire baragai Josmark Records Jehovah ni utumatumite gashire maundu-ini maria monagwo mari makunina igutuma utumite nigie na mitheko maundu-ini maria monagwo mari makundiria haleluya nigwabararia wabararetie roya rwakwa ukaiuria ngoro yakwa na gikeno ona nige gacigimanirwo nĩ nduma ũgĩtuĩka ũtheri nĩwe Ngai nĩnyonete na maitho makwa ũkĩhotanĩra nĩngwambararia wambararĩtie rũhĩa rwakwa Ngai wa ũkaiyũria ngoro yakwa na gĩkeno ũrĩa ndacigimanirwo nĩ nduma ũgĩtuĩka ũtheri nĩwe nĩnyonete
thutha ta kĩguũ gĩthererete na ihenya ta maĩ kĩhumbĩranie githĩ ti thaa cia kwĩra ngũire kĩndayaya guoko-inĩ gwaku Ngai ndĩragĩa na ihonokero nĩguo mbararia wambararĩtie rũhĩa rwakwa ũkaiyũria ngoro yakwa na gĩkeno ona ningĩ ũrenda cigimanĩrwo nĩ nduma ũgĩtuĩka ũtheri haleluya nĩnyonete na maitho makwa ũkĩhotanĩra nĩngwonete Ngai nĩguo mbararia wambararĩtie rũhĩa rwakwa ũkaiyũria ngoro yakwa na gĩkeno ũrĩa nakuo ũrenda cigimanĩrwo nĩ nduma ũgĩtuĩka ũtheri nĩnyonete na maitho makwa ũkĩhotanĩra thengio Ngai haleluya nĩnyonete guoko gwaku guotani Wĩiguaga mũkayo wakwa rĩrĩa ngũrĩra ũkayũa na ihenya Ngai ũgokokatũra Roho waku angeragia kũrĩa gũtarĩ ũgwati ũndokagĩria ũtugi waku rũcinĩ Woi Ngai nĩguo mbararia wambararĩtie rũhĩa rwakwa ũkaiyũria ngoro yakwa na gĩkeno haleluya ũrenda cigimanĩrwo nĩ nduma ũgĩtuĩka ũtheri nĩnyonete na maitho makwa ũkĩhotanĩra nĩguo mbararia wambararĩtie rũhĩa rwakwa ũkaiyũria ngoro yakwa na gĩkeno nakuo kũrĩa cigimanĩrwo nĩ nduma ũgĩtuĩka ũtheri nĩnyonete na maitho makwa ũkĩhotanĩra Ngai wakwa nĩguo mbararia wambararĩtie rũhĩa rwakwa ũkaiyũria ngoro yakwa na gĩkeno ũrenda cigimanĩrwo nĩ nduma ũgĩtuĩka ũtheri nĩnyonete na maitho makwa ũkĩhotanĩra nĩwe wiki ũhotanĩre bara Ngai wakwa haleluya nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash Sagodi rada imekuwa siku mob sana leo. Nimekaa manzi, nataka tuchapiane, nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga.
Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika. Unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*446#. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza Cheza? Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial *770#. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza Cheza. Dial *770# na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK0000856. Kwamukira ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*345#. Eroroi, hai, hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe Ero. Acha mimi natafuta hii simu, alafu nashika hii simu yako Ero. Hoja kidogo Ero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu Ero, mimi nashika simu yako. Hey. Kwamukira ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*345#. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni Cheza Cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na Cheza Cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK0000856. Aikari agatura. Ginya getura. Gathagari. Oginya muthagari. Oke nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, niwe mlevi niumbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa.
sekondari kwendaga chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matai mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, kwe mlevi niumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia. Hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa, naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Pawa, naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Pawa, naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Pawa, naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Hiyo 1 bob imebaki kwa wallet, usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Silega tia ukiende hawa, shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Aikaria gatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari oke nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Na mumathe na merio atene marume kuma de mwana takwa dereto ni soso nore udara ethayo ginya de mudo tasere totore atano ne maito akoi na gutire no mwe wito wathire sukuru tena waingĩra takwa kiona jari ando yandiko kũrĩithia ng'ombe mũciĩ wa mũcoki nĩkĩenda hoya takwa mũnjarĩria andũ kairĩtu karĩ na mwana ndĩgatwarĩre cũcũ ndagũthirwo nĩ gategwa gagĩthũkia andũ nĩkĩo ndingĩria na mũndũ na cũcũ ndaraigua. Kaini gotidana manegene waruthikaga thayo na kijiraga ni arenda kuona kana gakwa ndathire kuruta ngoha ng'ombe cia mũcoki ite kumenya saitani ni arĩ bata na niĩ gategwa kamwe kanini gagĩũka na thibindi
gakĩgũtha na rũhati gakĩndekania thĩ nĩkĩo ndahoya arata kwa mũnjarĩrie handũ kairĩtu karĩ na mwana ndĩgatwarĩre cũcũ ndagũthirwo nĩ gategwa gagĩthũkia handũ nĩkĩo ndingĩaria na mũndũ na cũcũ ndaraigua erega kujera niye agata merino manegene hede ciothe ngikenyita mahĩndĩ nĩekũndigĩra kĩrumi agakana gakwa angĩkorwo he kairĩtu karenda kũgĩa kana nĩndanĩrĩra waruthi gagoka gwitũ ritho mandĩgatũrĩre cũcũ atige kũnegenia ona kana we agĩkene ndagatige kĩrumi nĩkĩo ndahoya arata kwa mũnjarĩrie handũ kairĩtu karĩ na mwana ndĩgatwarĩre cũcũ ndagũthirwo nĩ gategwa gagĩthũkia handũ nĩkĩo ndingĩaria na mũndũ na cũcũ ndaraigua na meriro ate nĩ marũme kuma ndĩ mwana atakwa nderetwo nĩ cũcũ no rĩu ndarahe thayũ nginya ndehe mũndũ twaciarĩtwo tũrĩ atano nĩ maitũ wa kũi na gũtirĩ ona ũmwe witũ wathire cukuru thĩna waingĩ aratakwa ngĩona njari handũ kĩandĩko kũrĩithia ng'ombe mũciĩ wa mũcoki nĩkĩo ndahoya arata kwa mũnjarĩrie handũ kairĩtu karĩ na mwana ndĩgatwarĩre cũcũ ndagũthirwo nĩ gategwa gagĩthũkia handũ nĩkĩo ndingĩaria na mũndũ na cũcũ ndaraigua kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash. Sagodi rada imekuwa siku mob sana leo. Nimekaa manzi, nataka tuchapiane, natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga manzi. Hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana, njaa nayo manzi imemulika kumulika. Unaona, tutoe kwa ingori God bana, jue wenyewe ndio big man bazu. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana, hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela, yenyewe ndio mzito, hakuna mwingine kama wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza Cheza? Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial star 770 hash. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza Cheza. Dial star 770 hash na ukamate win zako safi.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. kwamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune hura star 811 star 345 hash. Hero Roy, hai. Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako hero. Ngoja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero. Mimi nashika simu yako. Hey. kwamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune hura star 811 star 345 hash. Reusas Kamwana wa Jenny Windstorm Studios. Daigande aliangora tana tumuka Tandone raima mwere wako geakana Enda waku kaire tunyoko nyumania Endo waku kaire tunyoko nyumania Shiro Dokandikanie Waraine yakwa ni uende kuendete Shiro Dokandikanie Waraine yakwa ni uende kuendete Maina tu Loko juhira gaka Kyoya shiro na dokarege Ona tuasemanya ni ukaeka hagi Na kwa hote kawete kire kisimwe Na kwa hote kawete kire kisimwe Shiro Dokandikanie Koro ine yakwa ni uende kuendete Shiro Dokandikanie Koro ine yakwa ni uende kuendete Flex Communication Gidelia Duhandi mote mohole Wenda waku wanatoma enieteni Akienda gokanga mwera nire ikuhi Togasema nyena ketoge thoko Nangasonoka muno furia ngainama Shiro Dokandikanie Koro ine yakwa ni uende kuendete Shiro Dokandikanie Koro ine yakwa ni uende kuendete Johnny Wa Precious Gadgets Kitegela Na otomani yogo kinya Ode herelaka Netie gwito iraini Derarire bosi kwena emergency Nabangete ngagotwara Mombasa Nabangete nitugathie nawe feri Shiro Dokandikanie Koro ine yakwa ni uende kuendete Shiro Dokandikanie Koro ine yakwa ni uende kuendete Bakuri akire mambo we Doda idire haka Daigande aliangora tana tumuka Tandone raiva mwere wako yakana Tanda waku kaire tunyoko nyumania Endo waku kaire tunyoko nyumania Shiro Dokandikanie Koro ine yakwa ni uende kuendete Shiro Dokandikanie Koro ine yakwa ni uende kuendete
brothers, eh? Faro wache, ndogeithire gaka. Oh yes, rĩu rwĩtagwo cirũndũkana njĩkanie nĩ rwega rĩu nĩ rwega kamwana getagwo no etagwo kamwana wa Jane ndetagwo ndũngĩ etagwo kamwana wa Jane rwĩtagwo cirũndũkana njĩkanie na nĩruo rwatwambĩrĩria wega gũkũ kwa Inoro nĩ mũciĩ mwega wa ũtugi na ũtana niĩ naniĩ njĩtagwo General Shohi wa Idefethi. Karibu sana, mũciĩ ũyũ nĩ mwega na nĩ mũrathime nĩ mũciĩ wa gĩkeno na nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Mũngame na mũndũ ũgwĩtwo Gordon nĩ matũtwarithia wega, nĩ matũtwarithia na njĩra ĩmwe njega na maũndũ nĩ mathaka, maũndũ nĩ mega na nĩ mekwagĩrĩra na kila kitu itakuwa sawa. Thank you very much. Nĩ gũcagũra Inoro. Thengiũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Rĩu nĩ ithaa rĩngĩ nĩ Friday na nĩ ya tarĩki 1 twambĩrĩria mweri wa 5 na nĩ ũkĩũĩ kama kawaida twenda tũgathaitha mweri na tũkawĩra atĩrĩrĩ mweri ũyũ ũrotwagĩrĩra indo iroingĩha mbura ĩroturĩra ĩrĩa gũtwagĩrĩra na ningĩ ona to ũguo tu tũrothiĩ tũkĩrathimagwo kũringana na wendi wa Ngai. Tũiguĩre tha Ngai tũtwarithie mweri ũyũ no tũkinyanĩrie. Reke iroto iria ciothe twĩnacio cia mweri ũyũ wa gatano cikinyanĩre kĩmwe gwa kĩrĩa kĩngĩ kũringana na wendi waku. Ngai inyuothe amen. Good. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Idefethi. Gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Jeff Mũngame na Gordon na ndagĩtarĩ nĩ matũtwarithia wega. Rĩu nĩ hĩndĩ tũkĩingĩre tũthiĩte wega. Na ũmũthĩ by the way waigua nĩ mweri mwerũ, mambo ni vulai vulai. Nĩ ũrĩ waigua mambo vulai vulai nĩ maũndũ mega nĩ tondũ mũthĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ tũgwĩka twĩna wakiri. Twĩna wakiri ũgwĩtwo wakiri Ndegwa Gathii, etagwo Ngũgĩ wa Gathii, wakiri Ngũgĩ Gathii. Tũgwĩka twĩnake kwambĩrĩria thaa 8. Tũtiahotire gũkorwo twĩnake kiumia kĩrĩa gĩthiru nĩ tondũ no gwakĩrĩ na gathĩna ga thimũ na ĩkĩremerera tũkĩrema gũkorwo tũgĩkĩingĩra, no mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ megũkorwo me mega. Kĩrĩa niĩ ndĩrenda wĩke nĩ wambe wĩingĩre kuo nguone ngũigue na njigue atĩ wĩ handũ hega nĩwe seta nĩgetha tũtwarithanie sawa. Aya, Ngigĩ wa Thorai karibu sana 22989. Ĩyo nĩyo namba ya SMS. Mũkuha wa Kabako nawe ndakuona wĩtagwo Kabaka kana Kavaka. Mũkuha wa Kavaka kuma kũrĩa Jevi rauga ako ndani kabisa. Thengiũ mũno mũno mũno. Ona Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu ndarĩkia kũmuona Mũrĩithi Maguka Digital. Thengiũ mũno na ngakĩigua wega mũno mũno. James Mutweri na mũndũ ũgwĩtwo Karũga Plamba kuma kũrĩa Gatito-inĩ aranjĩra mĩtambo-inĩ. Wene rĩu njetereire ũnyite kana ngũnyite ũgeni nĩgetha wĩikarĩre na nguonie harĩa ũngĩgĩikarĩra nĩgetha tũthiĩ wega. Na sawa mtu yangu 22989 22989. Hena mũthuri wĩtagwo Mvinyo na Mvinyo aranjĩra me mĩtambo-inĩ mũno mũno na mũndũ ũgwĩtwo Alicia Mangati ajana matũthikĩrĩria me kũrĩa Lower Kabete. Geithĩkai mũno akĩona kanda ĩrĩa ya Nixon Records mũgeithie mũno. Salimia yeye zaidi. Asante sana. 22989 mũciĩ no ũtugi na ũtana. Yena niĩ ngetwo Shohi wa Idefethi. Ndenda atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, ndenda wĩharĩrie nĩ tondũ kwĩna mbia na ndigĩkwĩrire mweri ũkĩambĩrĩria mweri wothe ũkĩambĩrĩria kwĩna mbia makĩria. Mbeca iria ndagũtarĩria ciĩ kũrĩa kwa cheza. Ndenda ngũtarĩrie wega ndenda ngũtarĩrie wega nĩ tondũ rĩu maũndũ nĩ mega ona makĩria. Ndĩrenda narua ũkorwo ũkĩingĩra harĩa ha star 770 hash. Ndenda wĩingĩrage oro hau. Ndenda wĩingĩrage oro hau tene oro ndagĩka ĩno star 770 hash. Wĩkana wakinya hau nĩwathiĩ hau ha star 770 hash. Ndakwĩra ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ kũrĩa nĩ kwega na kũrĩa kwĩna mbia. Box cia cheza enda tũthiĩ harĩa hetagwo kĩndũ gĩgwĩtwo cheza box. Box cia cheza rĩu ciĩna mbia makĩria. Ndenda tũthiĩ nawe oro rĩu o wega ũkahora ngũtarĩrie nĩ tondũ kũrĩa gwa cheza kwĩna cheza box, kwĩna cheza aviator, kwĩna cheza sports. Ndakora nĩ kũhinya ũrahinya star 770
hash wahinya ũguo star 770 hash ũkahinya ga kũhũra wahinya ga kũhũra rĩ ĩgakũrehera Cheza Aviator ĩgakũrehera Cheza Sports ĩgakũrehera Cheza Box nĩ ithatũ rĩu niĩ ndĩrenda ngũtũme harĩ Cheza Box ũkandĩka 3 ũgatũma ĩgakũhingũrĩra tu boxi na ĩgakwĩra win up to 100,000 Kenyan shillings hena box 1 hena box 2 hena box 3 hena box 4 na hau kĩanda hena boost box na jackpot box niĩ ndĩrenda gũcagũra box K jagũre box 2 kana box 1 kana box 3 reke njoe box 3 njigue nĩ atĩa wanyita ngerwo enter M-Pesa pin to open box aya no ndĩrathiĩ wega coka ngagĩkĩra M-Pesa pin yakwa hiyo ni siri yangu ama vipi watu wangu aya ndarĩkia gwĩka ũguo narua kũrĩa kwa message faster good ure anĩranjĩra you picked box 3 box 1 yuma na ngiri 96,900 box 2 yuma na 43,300 igua nĩciongererekete nĩ mbeca nyingĩ mũno ya mbere box 1 yuma na 96,900 na box 2 yuma na 43,300 niĩ ndacagũra box 3 koguo ndinahotana koguo ingĩgeria rita rĩngĩ rĩmwe kana merĩ nĩ ngũhotana maumĩrĩra ũranengererio hau maumĩrĩra ni pale sawa rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ maũndũ mothe megũkorwo me mega nĩwe rĩu ndatigĩra mwaro ũcio star 770 hash ndahĩtia ciringi ngiri 96 yes ya mbere ko ndacagũra box ya mbere nĩ mana mweke wa kwĩhotanĩra 96,900 box ya kerĩ ndahĩtia ngiri 43 na magana matatũ icio ingĩ igĩrĩ itiuma koguo o handũ no wega ũmenye atĩ box igĩrĩ ciĩna mbeca box igĩrĩ itirĩ na mbia rĩu we nĩwe ũtigĩirwo wĩcagũrĩre ko ndacagũra box 1 ingĩathiĩ na ciringi ngiri 96 na magana kenda ko ndacagũra box 2 ingĩathiĩ na ciringi ngiri 43 na magana matatũ niĩ ndecagũrĩra box 3 ndiuma kanyamũ na box 4 citiuma na kanyamũ rĩu erĩ nĩkĩo gĩetereire star 770 hash ingĩra kuo reke twaranĩrie nĩ Friday nĩ public holiday ni kĩndũ gĩgwĩtwo Labor Day ni siku ya wafanya kazi je wewe ni mfanya kazi unataka pesa star 770 hash unaenda kwa Cheza Box Kama kondiendete kwaria ciakwa kama kondiendete kwaria ciakwa no kaba ile anjarie gukira ile angire mogeria gutheka ndi murume mogeria gutheka ndi murume na mwathaka na niĩ ndi murumie kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyomba gacingo na kioro kiarinja ungiendire otheri ugathecanja ungiendire otheri ugathecanja teroko ngiumandaci takinyagwo kwenda korire muthigu ngimakatha metha na thimu ikiingira mutenja oi ena nyumba ndere kendo oi akuire kira kendo oi we amteta geferi oi neke kioru na gasheri oi ena nyumba ndere kendo oi akuire kira kendo oi we amteta geferi oi neke kioru na gasheri
ndaikarangire kwa murata ndaikarangire kwa murata ngeitha idongithamira banana bado ogasingo ende ongithama ndisingo ende ongithama ndisingo taumete mogithi ndi mang'ang'o taumete mogithi ndi mang'ang'o ngeigua ndingĩkoma ndĩ ng'aragu ngĩthitha twaru ngĩhagĩra ngiuga njeterere ũguo nĩguo ndahuririo nĩ gatoro ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo waru ihĩte nginya igatuĩka makara andũ maiyũire nja metereire mwĩrĩ umio nja metereire mwĩrĩ umio nja niĩ na gũtukanĩrwo na kũrigwo nĩ kĩndeka taima njando moigire mbu ndeciragia ndĩ stage niĩ na gũtukanĩrwo na kũrigwo nĩ kĩndeka taima njando moigire mbu ndeciragia ndĩ stage Oh yes, rwĩmbo njakaga mũno etagwo Kamoko na rwĩmbo rwĩtagwo Karũgano Kama na nĩma thondeketwo nĩ njamba ĩtagwo Mkosto Lucid na ageithĩke mũno akoragwo arĩ neighbor ya mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga kũrĩa gĩcagi ũcio nĩ wakinĩ wa Jeff Mũnga kũrĩa Gĩthabai. Very nice. Rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 10 njĩtagwo General Cohi wa Ithebeli twĩ thĩinĩ wa ithaa rĩega ithaa rĩtagwo rĩa kũracũria na nĩ kũracũria Feel Good Friday ndio hiyo sasa very nice. Asante sana, thank you very much. Oh yes. Oh yes, nĩ ndona mũthuri ũgwĩtwo Baba Bobo mũndũ ũgwĩtwo Vitagashau mĩtambo-inĩ mũno na njĩra nĩ atũthikĩrĩria ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle, Washington na njĩra atĩ nĩtwambĩrĩria wega na kũhoera mweri nĩtwahoera mweri ũyũ wa Mei nĩgetha ũkĩtwagĩrĩre na ũkorwo wĩ mweri mwega. By the way, arĩa mũndũ ũgwĩtwo Gacau Peter Gacau arĩ matirĩ marakinya Mei o marĩ o April nĩ tondũ America makorwo me thutha witũ na mathake hĩri so nĩ ndĩramenya harĩa arĩ marĩ o April. How is April hana atĩa mũndũ ũgwĩtwo Peter Gacau mwĩna Tom Kang'ethe na mũndũ ũgwĩtwo Engineer Simon Muigai. April hana atĩa kũrĩa ithuĩ nĩ twaumire kũu rĩu thaa ici twĩ in your future. We are in your future by the way. Salimikeni sana na ũhoro ũcio nĩ mũhoro mwega biũ no tũrathiĩ wega biũ. Thank you very much. Ndona mũthuri ũngĩ ũranyandĩkĩra SMS kũrĩa gwa 22989 etagwo Cege wa Kĩnangovu. Cege wa Kĩnangovu thengio mũno ona mwarimũ Muigai wa Thũviri aranjĩra kwerwo atĩa happy Labor Day. Mothe by the way ndenda ũnjĩre how is your Labor Day? Ũrenda mũthenya ũyũ warutia wĩra rĩ ũgũtindĩka namna gani? Mureu Jospat wa kuma kũrĩa Ruiru bypass onake aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno kwerwo atĩa Cohi tuko rada sisi Wambugu wa kuma Mawanga no nĩ kuma Mũrang'a aranjĩra twĩ rada mũno ithuĩ twĩ kama kawa Cohi kwerwo atĩa njĩtagwo Michael Ndegwa na ndĩ kũrĩa barabara-inĩ rungu rwa Mũtĩ Nyamashaki. Thank you Ngigi wa Thrai thengio mũno wanyonera Njoroge wa Kĩhuyo mũgeithie sana. Lucy watu wanaona akiageithike mũno salimikeni sana kũrĩa gwa 22989 Cohi wageithika rĩ okay nĩ Jaful. Okay nĩ ndona ũrĩa ũrauga Jaful. Okay
asante sana mundu gwitoki hara wa kuria thubukia ranjira ona ke ndiarikia kuingira nguoneta muthuri ungi murata wakwa witagwo Mheshimiwa Ngaru ya Juni ona kembi tambo-ini ni aranjira niko ndani kabisa, niko in, mimi niko ndani, ako ndani kabisa, aranjira ekuo view na echonjo wega view. Thank you. No kigeithania kuria thubukia wa Gikinya agithie kirungare munene maundu makwagirire mweri wa 5 korwo wi muthaka magire okwagira. Asanteni sana, thank you very much. 22989 niturathie wega na ndiraigua ndina gathina ndi chonjo no gukuririkania ati mbia niciongongereirwo kuria gwa cheza ni mweri mweru, koguo mweri uyu mweru ri wina kanyamu kega by the way. Yes, tigirira ni waingira kuria gwa star 770 hash na ndiakwirire cheza kuhihinya star 770 hash ndugetigire ni tondu ndurari o credit ndurari o bundles ndiracagura ni thimu iriku ngingira nayo ati no nginya wingire na thimu ici touch screen ona wina gathimu kau getagwo ga kumodora wona wina kau ga kumodora by the way kau ni karaguteithiriria gukorwo ukiingira kuria gwa cheza reke guteithie ngwira my friend tariu tha ici ni twaingira mweri wa 5 tawiciria uhoro wa mathina maria mothe wina mo maingi wina maundu maingi muno wina matarania maingi ndirakwirire ciana irahingurire I think kindu tariki 27 hau uguo 26 Monday iti kiumia giki actually ni hindi ciana irahingurire ndirakwira atiriri umuthi gwi Friday ni kindu gigwitwo public holiday koguo matirathie thukuru irari nirio marokire na turatathi manyitite twakuga wina bithi iria kuriha ikana uranyita nirio marokire mena tu bithi kana muratumirwo message mwita aciari akwirwo bithi iria utigaritie ndurihite igana ona riu wekania mathabu macio mothe na nona ni mwisho wa mweri itikiambiriria kia mweri ni wabatara kuriha nyumba ni urabatara budget ya shopping ni urabatara ingihe andu urihaga wira heki weka mathabu macio ri tawi urie kindu ta ngirigana oguo ri cingiguteithia atia because no nginya wiyurie kiuria kiu ngiritaigana oguo ingigwika atia you know ngiritaigana oguo ni kesi ngiongerera thiini wa muhuko ucio waku iginya to nginya hagikorwo ni mbeca njega na nikio nie ndaguthaitha star 770 hash star 770 hash my friend nie ni ngwendete wona wahinya hau ri igugutwara imwe kwa imwe nginya handu hegwitwo cheza dashboard ya cheza wethie o ushagure cheza box tondu hena cheza aviator hena cheza sports na hena ya gatatu ni cheza box ndendo uthie hariyo ya cheza box tondu ina mbia uri utari wona uthie ushagure iyo na wona wamicagura yes wona washagura cheza box ushagure ka box kari urona kena uhota box ni inya igire ciena mbeca igire itire so irio gucagura ri tio gugutwa muhotani star 770 hash ogwo tu message yaku iroka hau by the way ri kwina andu amwe ndiraigwa makiuga ati message itiroka angikorwo message yaku ndumionete tathi hari ha spam hari ha citagwo spam and blocked icio he kumwe cirathi cigakiingira kuu kuringana na settings cia thimu yaku angikorwo message ciaku itiragukinyira no cione kuria kwa spam ningi balance yaku uramirora haria thiini wa star 770 hash hau niho riri hau niho uramenya wina mbia cigana wallet-ini na no withdraw cigana amukiuga ndimuheaga form mukire nayo star 770 hash
sitaki. I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy today. I'm so happy. I used to have this one name, broke as hell. I used to have this one name, dating who. Now I've got many names. I've got even the fame. They call me boss, big baller. They call me Dambo, the fame you te dollar. Money. So me not me dollar. Check your show, Omola. Mr. Wire, Mr. Transaction, Mr. Cash, ladies attraction. Yani party after party. Simu zenu sizitaki. I'm so happy. I'm so happy. I'm so Kuamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 811 star 446 hash. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika. Unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kuamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 811 star 446 hash. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale cheza. Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial star 770 hash. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on cheza. Dial star 770 hash na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. Kuamukira ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 811 star 345 hash. Roi, hai. Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako hero. Ngoja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero. Mimi nashika simu yako. Kuamukira ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 811 star 345 hash. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly.
Cheza cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni Cheza Cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na Cheza Cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Aikariaga keu. Ginya mokeu. Mukedo oginya gekedo othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Moto ihogo na ciang'oko na ng'oko agatuĩka nyorokinya kwa mwendo awe gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe ndoraga thimũ-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia nĩ wa mama kahũrera Imani wa Digifarm na ũrathomithia arĩmi niwe wa mbere kurugoria wendayo wakwa itoĩ ukana njĩthĩ maitũ witũ nĩ atũire ndaraga kũhika timũ ikũrũko andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru ndaraga thimũ-inĩ kana kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia nĩ wa mama kahũrera Jude Maina nĩ waigua tiarere konire tukiremo kwarĩrĩria ũkĩndigo tarĩ kwarĩrie no kĩriganĩrwo nĩniĩ andũ aya nderu na mĩbutwo atumia
turia turiroju nicie nigukiraniria ona kumanagiriria ndaraga thimo-inĩ ngana bisa kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia nĩ wa mama kahũrĩra Christopher Warutere ũrĩa ũkĩrambirio cithĩka aĩ wagĩthaka Nemakuonoriro tigũkũra kayo taririkanaga ciĩranĩro wanjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkeninĩra manĩrutaga mũndũ kombo-inĩ ũkarĩu twaranĩrie mathano marĩ kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania ndaraga thimo-inĩ ngana bisa kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simpo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia nĩ wa mama kahũrĩra Team Joyce wa mama namwĩũmĩte gĩtawaroka wĩra nĩ wĩra etagwo Joyce wa mama rwĩmbo rwega mũno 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 rwĩtagwo wendo nĩ ũriro na nĩma wendo nĩ ũriro aiaiaiaiaia ũngĩthiĩ ũcemanie na andũ erĩ mendanĩte ũguo morie we mwarutanire kũ kana marĩa magereire by the way ta nĩ ũrĩthiĩ hau hanyu kana harĩa wĩikaraga kana kũrĩa ũrĩrĩ kana no tuge wĩna aciari erĩ na rĩngĩ nĩ mahikanĩtie kwa ihinda rĩa makĩria rĩa mĩaka 30 nĩ ũrĩũthiĩ wĩikare thĩ nao ũmorie karũgano kao na makanĩ magakũhe ũhoro nginya ũmake wendo nĩ ũriro wendo it's on and off na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhenia thĩ ĩno atĩ athire agĩcemania na waigego rĩake maheni ũthiaga ũgacemania tu na mũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩire o ũrĩa mũngĩtindĩkana nake na kaingĩ nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mahikanĩtie na mendaine na matũranagia matikoragwo they complement each other ũyũ ũrĩ akoragwo arĩ mũndũ wa tempers ũyũ nake akoragwo arĩ mũndũ mũhoreri ũyũ akoragwo arĩ mũndũ wa gũpayuka kana piri ũyũ nake ndaragia ndukakora atĩ andũ erĩ atĩ nĩ mapiripiri merĩ nyũmba bana ũgũkĩũraga ciana na inegene ũthiaga ũgakora ũyũ nĩ mũndũ mũhoreri mũno no mũndũ wake Ngai ahana gathuku utani cohi rĩu utani ona nĩ ũrabatara kwĩihũrĩria batara kwĩihũrĩria nĩ ndĩ mũndũ wa manegene ndĩ mũndũ wa gũtinda piri yani gũtingĩhorera ndĩkuo no ngomire ũngĩcoka ũingĩre mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũgũkora o maũndũ ngũrani mũndũ ũtendete maũndũ maingĩ mũndũ ũtendete kĩ so it is normal wendo nĩ ũrirũ ũgeragĩra kũndũ kũingĩ na ũngĩgakora andũ aingĩ by the way taheaga andũ arĩa hihi ũkoraga ũguo gathiĩ ũguo ũgakora andũ acio nĩ mahikanĩtie na nĩ maikaranĩtie makĩria ma mĩaka 20 ona tiga mĩaka 20 makĩria ma mĩaka 5 andũ mahikanĩtie magaikara makĩria ma mĩaka 5 rĩu merekeire mĩaka 10 andũ acio maheage gĩtĩo acio nĩ andũ mahũranĩte na kũmenyana andũ marathiĩ ũguo nĩ hĩndĩ mahũranĩte na kũmenya gũikara na twana nĩ andũ maikarĩte ũguo rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ amenyete gũkũhanĩra mbeca tondũ nĩ gũkinyaga gũkanyitana mũkarorana we ũrarehe cigana na niĩ ndĩrarehe cigana mũkamba mũkarorana ũguo nginya mũkarigwo nginya nĩ kũrorana
anyway maundu maya mothe mekuo na Joyce wa mama rwimbo ru ni ndirwendete muno rwitagwo wendo ni uriro. Yes, rugitukinyiria wega riu thaa ici ni thaa 7 ena ndagika 14. Uyu ni mucii wa Tugi na Otana njitagwo General Shohi wa the Vethi. We uri oho mundu wa Ngai ni ndakondona mundu gwitwo riri ni ndona mundu gwitwo Koi Williams ari kuria kundu gugwitwo rwa Kabete mitambo-ini muno ya rwimbo ru rwa muririkania kuraihu muno rwa mutwara ugathabari bari sana na hatiri ati undu ungi. Maundu ni mega, maundu ni very nice na maundu ni mathaka no turathie wega biu. Karibu sana, asante sana mucio no Tugi na Otana. Thank you muno ni gwitikira kuingira mitambo-ini kuria gwa 22989 kuria gwa 22989. Andu matikeingirire aingi muno na mundu urajira Shohi kwerwo atia ndi mitambo-ini njitagwo Mama Lane na gwitu ni kuria kundu gugwitwo Solai. Leo show ni moto sana na niweka wega Shohi ni kwambiriria kuhoera mweri uyu wa Mei. Mweri uyu wa Mei ni twauririkania ati ndukabehave mweri uyu wa Mei. Reke ngwire muru wanyu kwa mweri ugwitwo April arokire haha aratuongerera maguta turakira. Mweri muru wanyu kwa ugwitwo April aroka haha aratuongerera mathogora ma maguta riu guku gutiraikirika. May you behave. May will you behave? Na riu tutiraguthaitha by the way. May twaguthaitha tuguguhoya na tugukuria tunagitio tafadhali tutikwenda thogora wa maguta wongongerereke ringi koguo ndugeke ta muru wanyu kwa gwitwo April. You have to behave. No nginya ukorwo wina kiria mathogora riu nginya manyanya ati nginya ndeigua atumia marorura marorura ivanda nurakora mutumia athiete kilomita 30 agietha nyanya ati tatubao gutiri ati maracaria nyanya cia tatubao kaga gitunguru gia sijui tatubao gutiri. Basi mathina mothe mweri ugwitwo Mei mararehirwo ni brother yaku witagwo April. Koguo we ndukae guturehera already twina murigo muritu, already ithui twina mathina maitu, already ni tikwega kiria Mei kiria twakuhoya tuhe mbura ya kuigana, reke mbeca ciongongerereke, wahota gwithia maguta Mei ni Mei turariria by the way. Mei twaguthaitha wahota gwithia maguta muru wanyu kwa gwitwo April ndaneka wega ni atumizite aria mathia na ngari cia muingi fare ni irongererekire. Tafadhali may you behave. Will you behave? Tafadhali ukorwo wina tabia ciaku tondu we April ni atuoni ohoro. April ni aturehera ndeto nyingi andu maga mbeca. No imagine gutiri kindu gikorwo gikiuruta hindi iria wagite mbia ria wikarite uguo kaga mbeca katari undu ukoragwo wi muru muno. Koguo kindu gigwitwo Mei ni twaguthaitha ubehave na ukorwo wina mitugo. Actually no tukene muno, no twende gukuririkana. Nona wambiriria na mahanja, wambiriria na kindu gigwitwo thiguku tariki imwe na ni Friday. Koguo tafadhali andu ni marenda at least kamweke ga kuhumuka. Mei tafadhali tunakuomba Mei ukuwe na adabu kidogo, sababu April ametufanya maneno bwana. April ametutenda mbaya. Anyway 22989 yandikira SMS yaku 22989. Gogo ni kwa Inoro ni muci wa Tugi na Otana ndukariganirwo atiriri ithaa riria ringi tugukorwo twina wakiri gwitwo Ngugi wa Gathi. Wakiri turariria uhoro wigie maundu mari urabatara kumenya wita mwandiko wita mwandikani ni maundu mari urabatara kumenya. Turameta employment and labor laws. Nitukoretwo na nitwagirire gukorwo tukirikia ndereti ino kiumia githi ugithi uguo ukigia na gathina ga kindu gigwitwo network tutiahotire kunyitanira na wakiri muthenya wa umuthi twinake moja kwa moja. Koguo no nginya tungikorwo tukiaririria maundu macio. We wita mwandiko ri ni maundu mari urabatara kumenya. We wita mwandikani ri ubatie kumenya ki na ubatie gukorwo gikathia. Koguo ndeto yo yothe lazima tutaiweka hapa bumper to bumper, na lazima itajulikana, na lazima mambo itakuwa sawa sawa. Tuhamwe ginya hau gukuri kwa Inoro. No urathie kuria gwa cheza aikondo ri urathie kou ndi urahitia na nie reke ngwire
okorwo nĩ ũrekĩte mistake mweri ũgwĩtwo April ndũkagerie kũmĩka mweri ũyũ. In fact by the way kĩrĩa ingĩkũria nĩ rĩrĩ atĩ angĩkorwo he handũ ũrerĩirwo gabomu ka mbeca kana ũrarĩ na ũhoti wa gũkorwo ũkĩingĩra fomu-inĩ fulani ya mbia April ũrahasiumwo oro ũguo, you need to rethink. Ũrabatara kwĩta kamũcemanio wĩyũrie atĩrĩrĩ cohirĩ ũrarĩ ũthondeke tũbeca tũigana ona handũ fulani ndũnatũthondeka nginya rĩu mweri wa gatano bado ũrenda o gũte mĩeke ta ĩyo. Ici nĩ ciũria njega mũno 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 o mũndũ arabatara gũkorwo akĩyũria. Kwahanire ũũ, waikarire ũũ, he handũ weteirwo fomu ndwathire. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩũru ta mũndũ akwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ cohi wani ũngĩkĩigua handũ rĩ ndũgakĩnjĩra, ũgacoka we cohi ũkaigua handũ ũkerĩra mũndũ ũcio ũgacoka ũkaigua mũndũ ũcio ona ndakinyire ndathire, wacoka kũmũria ndanyitĩkire, wakĩnjĩraga ngũcarĩrie nĩkĩ. So niĩ nĩ njũĩ wĩ mũbataru nĩ mbia, kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere nyambĩte ngamenya. Nĩ njũĩ nĩ ũrenda kanyamũ ũngĩnyita wĩke o kaũndũ nako, na nĩkĩo nyambĩrĩirie na gũkũria kĩũria kĩa mbere. Ũngĩnyita 100 rĩmwe rĩ ũngĩka atĩa nacio? Ũngĩnyita 50,000 rĩ ũngĩka atĩa nacio? Ũngĩnyita 30 rĩ 40, 50, 60 hatirĩ o handũ ingĩkũhatũra. Mwana githĩ twacoke thukuru no ko wĩ mũndũ mũhoreru mũno, na nĩkĩ ũrakĩgera ũrarega kũgeria, na ngwĩraga mageria no mo mahota. Na ngĩkwĩrire atĩrĩrĩ wĩna thimũ yaku hau na ndĩrabatara bundles, ndĩrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo SMS atĩ ũkorwo na credit nĩgetha ũkorwo na SMS. Hapana, ĩrabatara o we ũthiĩ harĩa ha *770# ũcagũre cheza box, ũcagũre box yaku, wĩkĩre pin yaku, weterere message ya ũhotani *770#. Cheza cheza, aturauga ni cheza box. Watorogiekaga uragera atakwa ukahorera patima kahorera katumire kahorera nginya chuotho odisatone nyaburokire na namba yaku wendaga kumenya kana nendarairwo nĩ thĩna, wendaga kumenya kana nenda cũnirwo nĩ nyi, wendaga kumenya kana nendarairwo nĩ thĩna, wendaga kumenya kana nĩhingagĩrwo nyuma. It's over now, tigana na niĩ, but it's over now, tigana na niĩ, but it's over now, tigana na but it's over now. Tigana na niĩ matũire wona gwathĩko kĩingĩra rumu, mũrĩ na njugu na sura mbaya ya tirumu, basiragia twatigana ndikono kũigana, basiragia kũni heartbreaking nĩ kĩrumi, wendaga kũmenya kana nĩndarairwo nĩ thĩna, wendaga kumenya kana nenda cũnirwo nĩ nyi, wendaga kumenya kana nendarairwo nĩ thĩna, wendaga kumenya kana nĩhingagĩrwo nyuma. It's over now, tigana na niĩ, but it's over now, tigana na niĩ, but it's over now, tigana na niĩ, but it's over now, tigana na niĩ. Gaya kiada, ukirio kerega, no haria yakyo, iwago aga, akagaya kiada, ukirio kerega, kada wakuntwale muayo, tewatiga nogo kwa, kada wakuntwale dawa, akakonywa nogo kwa, no haria yakyo, iwago aga, todo gaya kiada, ukirio kerega.
tiwegoaga na Ngai akienda gũtirĩ ũngĩrega wendo waku ndwarĩ muoyo tiwatiga no gũkua wendo waku ndwarĩ ndawa ndagakũnyua no nĩumeria mitambiro igagĩtamba o gũtamba muti ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mwathani nĩaranjeririe arandwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ thĩna wa ira nĩguo wĩira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩ ũũ na rũciũ gũgakĩũngĩ no ikinya na maũndũ merũ kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Arĩa ndatũraga ndĩ thabarĩ-inĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere arĩa ndatigire marĩ thutha mokĩte tondũ nĩ thabarĩ Mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ iwe wonaga arĩa marĩ mbere yaku ũkaga kuona arĩa marĩ thutha waku
ucio wa kurutira kou warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ hamwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ nĩ kũrĩa we tũrutĩte ona nĩ wega nĩ kũrĩa we ũratũtwara kuona kwĩndĩ twarĩ ahoi a rwega na no ithwaya ũtũtuĩte aheani nowe ũgatũtua kĩrĩa twĩriragĩria kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ hamwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ hamwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwa Samiro ngo rwĩtagwo ndukanjethe harĩa ũrandigĩte angĩkorwo ũrandigĩte mathĩna-inĩ Ngai nĩ andutĩte angĩkorwo ũrandigĩte iburu rĩu tũtikĩrĩ Ngai nĩ athiĩte agĩtwĩkaga wega thengi mũno mũno rwĩmbo rũu nĩ rwakenia andũ mũno hena jeshi ranjĩra tũthikĩrĩrie handũ hetagwo Mosoriot ndiamenya Mosoriot nĩ mwena ũrĩkũ Mosoriot nĩ kũ by the way wapi Mosoriot ni wapi by the way mũndũ ranjĩra tũthikĩrĩrie kũndũ gwĩtagwo Mosoriot Mwangi wa Mosoriot salimika sana na we bũrũri ũyũ aga nĩ ũkĩrĩ kũndũ kũingĩ Mosoriot ndecia no Baringo County ngĩciria mwĩcirĩrie wakwa ngĩciria ndiũĩ kana nĩguo very nice thank you mũno hena mũndũ ranjĩra new month we are happy nĩ ũndũ wa mweri ũyũ mwerũ na no nyende by the way kũmenya we rĩbandĩ yaku ũgũkorwo ũgĩka atĩa nĩkĩ ũbangĩte gwĩka na rĩbandĩ ĩno Gaicuru wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gaicuru wanjĩraga nĩ wa Kenya Gaicuru ũbangĩte gwĩka atĩa na rĩbandĩ rĩbandĩ rĩ exactly nĩkĩ ũgũkorwo ũgĩka tondũ nĩ thigũkũ rĩu rĩ utafanya nini Njoroge wa Kĩhuyo ndakuona mĩtambo-inĩ thengio mũno mũthuri rĩbandĩ ũgũkorwo ũgĩka atĩa what are you planning to do thengio mũno niĩ ndĩ na mĩaka 32 kuma ndahikania ũcio nĩ Stephen Kago mzee wa Madam Mary ngwĩre ngĩkaigua mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 30 kũhikania wĩigua andũ acio nĩ maikaranĩtie mĩaka makĩria ma 30 ona ti 30 uga 25 andũ acio gũtirĩ kĩndũ matoya-inĩ mũndũ ũcio nginya no aikare ũguo akwĩre mũtumia wakwa nĩ ndaiguĩra ekwa nyina Mwangi cio ekwa nyina Mwangi yani kuhikania muikare makĩria ma mĩaka 20 nĩ kũmaanisha inyuĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa mwenzako toĩ nĩ ũĩ arakaragio nĩkĩ nĩ ũĩ ahiũhaga ona kĩ nĩ ũĩ nĩkĩ yani gũtirĩ ũndũ ũtoĩ wa mwendwa wako 32 years mũndũ gwĩtwo Stephen Kago we 32 years kĩhiko-inĩ nĩ kũmaanisha mwendanire 1994 na mũtũrĩte mwĩ hamwe na mũtirĩ that is so nice 32 years congratulations Ngai amũtũrĩrie wendo ũcio by the way na ũrĩa mwendete na amũheage kĩrĩa mwĩhoyaga andũ a Ngai
nĩ amwende tiri ati undu ungi no njugire Ngai nĩ amwende na athia akimwikaga oro wega 32 years Njoroge Mugatu ndu ekuria Sawera anjire mitambo-ini muno nĩ atuigua mundu ugitwo wa Kanyanjara onake ndamuona. Thank you very much, asanteni sana muri andu abata muno nĩ muingirire kuria gwa star 770 hash no kumuririkania ndiramuririkania kuria gwa cheza mbia ciekuo na nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mweri mbeca ciekuo na nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mweri na niĩ ndirakwĩra ati uthii ugeke kĩ kana kĩ ndiragũtũma tu o uthii haria uthii ha cheza box tondu hena cheza aviator hena cheza sport niĩ ndiragũtũma hau ha cheza box na tondu box nĩ inyarĩ na ndirakwĩra wega box igĩrĩ nĩcio cina mbia igĩrĩ itire so wekire ũrabatara tu gwĩka no kũingĩra tu hau ucagũre box yaku wĩkĩre pini urore message mbia ciaku ciakĩingĩra star 770 hash nĩwenda gũcenjia kwambĩrĩria mweri wa Mei na kaũndũ kerũ nĩwenda kwambĩrĩria mweri ũyũ wa Mei na kaũndũ tofauti gaka nĩko kamweke gako ndagũthaitha na niĩ nĩ ngũgũthaitha o rĩngĩ tafadhali star 770 hash hena mũthuri wa ndũmĩra etagwo Deacon tumwĩtaga atĩa Deacon Kanyi wa Mwenja no etagwo Deacon yes Deacon Kanyi Mwenja Kanyi wa Mwenja ajera atĩrĩrĩ happy new month show hiwa ithe fethi twĩ hamwe mũno thufikia nĩ kwega njĩtagwo Deacon Kanyi wa Mwenja thakĩra rwĩmbo rwa Mary Lincoln ndirĩ kĩndũ ndigĩtie aya rĩu nĩ ngũcarĩria mũthuri ũcio nĩgetha akĩigue wega asante sana, thank you very much. 22989 22989 ndikira ujire yes ujire kana hihi we ni wingirite ku angĩkorwo hena message wĩnayo tondu nĩ njũĩ hena message iratumwo kuria gwa star 770 hash niĩ nĩ ngwenda ũteng'ere ujire kana wahotana kagwa ikarate star 770 hash shagura cheza box shagura box yaku weka pin Teresia oyere ngoro eno yako oikarage nayo ndikenda gukwenda ringi Teresia oyere na maitho makwa oikarage namo ndikenda gukuona ringi keondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma keondo kia ngoma kewendo kia ngoma Teresia oyere maguru makwa oikarage namo ndikenda totwarane Teresia oyere na moko makwa oikarage namo ndikenda togeithanie keondo kia ngoma kewendo kia ngoma kewendo kia ngoma keondo kia ngoma kewendo kia ngoma Teresia oyere mesiria makwa oikarage namo ndige gugweciragia Teresia oyere mugambo wakwa oikarage naguo ndigage gukoinera
Teresia, weyere thimweno yakwa uikarage nayo ndikanywe guhurire Teresia, weyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga giki kiundu kiuru kiundu kia ngoma giki kiwendo kiuru kiwendo kia ngoma giki kiundu kiuru kiundu kia ngoma giki kiwendo kiuru kiwendo kia ngoma Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Wamirĩrĩa wĩ mũrwaru ndionaga toro nĩ ihoya na ndidio ingĩkwĩra atĩa nĩ ũrĩa maũnyitĩrĩire ndareie ondetwo nĩ aratanie njokie ngatho ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matonaga tanga gĩa kĩndũ ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matonaga tanga gĩa kĩndũ warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Kaĩ thĩno nungaga atĩa ndagũkuhĩrĩria ũru na karũgano ga gwitũ gatikumaga rũrĩmĩ iganĩirwo tũrĩa mathiĩ na thĩna ti warũruka mahanda matiganaine sizoni yakwa no ĩroka mahanda matiganaine sizoni yakwa no ĩroka warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai.
Uikaragia aratathi ukamera uria twari thina na itukoka njorota ino kaheana cia gwitu irikanaga Jambezu uria wacenjeirio ritwa irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Tuciaranĩirwo tũrĩ aingĩ mbĩria mũrũ wa baba na teretha tae guoko ĩtũhingie wendi wa baba ririkana ciugo ciake imetha ya rĩtwa ya wendo ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Ngenaga mũno ngagoca ĩndo na mũrate na kĩndũ ndaririkana ciugo iria indambĩ gwatagie rĩngĩ na kũrigia ti gũtĩra ĩndũ gateng'eranie nani mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Rũtoraga mũthambĩri ndathererio nyitĩrĩra oro nawe watherera wa mathani ngakũnyita gĩtũmi thegera igĩrĩ itiremagwo manĩ mwatũ ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Oya rwĩmbo rũu nĩ rwega rũu nĩ rwa kada ĩtagwo John Bogwa rwĩmbo rwĩtagwo rũciũ no Ngai ũĩ ndũkanakinya handũ ũkinye hau atĩ wambĩrĩrie kuona mũndũ ũkamwĩra aca Ngai nowe ũkoragwo akĩmenya rũciũ rwa mũndũ rũkoragwo rũtari atĩa koguo ndũkaneire we mwenyewe kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere ndũkaneire ndũkanage gũkorwo ũgĩkinyanĩra nĩ tondũ kũrĩ andũ nao magĩthiaga ũguo rĩu maũndũ marĩa mega nĩ magũikaraga wĩhokete na Ngai nĩ agũkorwo agĩtũnyitĩrĩra na agĩtũtwara oro wega na maũndũ megũkorwo me sawa sawa. Thank you very much. Itigarĩtie rĩu ndagĩka 12 nĩ ndagĩka 12 nĩgetha ihande thaa inyanya twĩna wakiri ũgwĩtwo wakiri Ngũgĩ wa Gathĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mawatho ma mawĩra ma kwandĩkana employment and labor laws nĩcio tũrarĩrĩria mũthenya wa mũthĩ. Karibu sana ona mũciĩ wa Tugina Otana niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithe thengio mũno ndĩrakena nĩ kũigua Labor Day yaku nĩ ũmĩambirie tene ta rĩu he mũthuri wa njĩra atĩrĩrĩ Shohi rĩu niĩ tondũ kuma Labor Day ndinainũka sikwenda home ndinainũka
Thengio muno muno. Hena kada itagwo Sibebe wa kuma Gathiga Kavete. Arajire mitambo-ini muno muno. Agacue kuria thogota mugumo-ini. Niko ndani na niko pamoja kabisa. Very nice. Mwalimu Muigai wa Thubiri ndakuone mitambo-ini arauga request kinyarira noro wa toro wa matha. Okay, sawa. Ndona ihinda tondu ndagitigio ndagika cigana ona ri ndigũgĩkorwo ngĩgĩka atĩ. Aya, JM Menges wa kuria Mlima Totally Moro mitambo-ini muno muno muno. Njoroge Muga tondu thengio muno. Aya nĩ andũ arĩa othe me mitambo-ini. Good morning Friday. Nĩ ngwĩka marĩa Ngai akũhotithia tondu njugaga Ngai mbere. Nĩma Ngai arogwĩka wega. By the way, maũndũ marĩa mothe ũbangaga rĩ, nĩwamenya nĩ Ngai ũmakinyanagĩria. Ti atĩ nĩ gũkorwo ũĩ gũmeka aca. Hana. Nĩ Ngai ũkoragwo arĩ namo. Nĩ Ngai ũbangaga. Nĩ Ngai ũmakinyanagĩria one by one. Ũrakanakinya handũ atĩ ũkorwo atĩ nĩ warigwo nĩ atĩa. Na aya sawa sawa. Rĩu rĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria twĩna wakiri ũgwĩtwo wakiri ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Gathi. Okay, he rwĩmbo ndĩretio haha nĩruo ndĩrageria gwĩka atĩa gũcaria one by one kũrĩa gwa nyĩmbo ciakwa ngũndigũcia ndaruona wega. Thengio mũno mũno mũno. Na no tũrathiĩ wega mũno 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 mũno. 22989 ũgakĩnyandĩkĩra. Rĩu rĩ ona ciatigaria ndagĩka 10 koguo nĩ kũmaanisha ngiuga nĩ gũcokereria gũkorwo rĩu ndĩna wakiri ndegwa no wakiri ũgwĩtwo wakiri Ngũgĩ wa Gathi. Tũgũkorwo twĩ nake. Nĩ kĩrĩa ndĩrenda wĩke mũndũ wa Ngai rĩ, nĩ tondũ niĩ no njikaraga ngĩkwĩraga nĩ 22989 kũu nĩ kwa SMS. No ona tiga ũguo, he kũndũ kũngĩ kwega kwĩna mbia wa cheza ndĩrenda ũgerie. Angĩkorwo ndũrĩ wageria, angĩkorwo ndũrĩ wathaka, nĩ rĩaku rĩa mbere, nĩ ũmũthĩ, ndĩrenda ũgerie *770# *770#. Ndĩrenda ũgerie mũndũ wakwa, ndĩrenda ũgerie ona akorwo ndũrĩ wageria, nataka ujaribu *770#. Thaa mũgwanja na ndagĩka 51. Wendwa ndakuona nĩ ndagĩire thayũ, gĩtwa ngũe wendo wakwa wothe itegwĩtigĩria, nĩ ũrĩa ndaiguire ngoro ũnjĩkaga kaũndũ itangĩtarĩria, nyita hakuhĩ mwendwa ona wanginya ndingĩigua ruo, we ũrĩ wakwa wa ngoro, wendo mũcũa wendaga kũmenyererwo, wendo ũyũ twĩnaguo ndũkwenda mĩario mĩingĩ na twĩ thabarĩ-inĩ ĩmwe, na twendanĩte ithuerĩ, ndutura igĩrĩ irĩ werũ-inĩ gũtarĩ na ingĩ, tũtiĩtĩtie tumane thutha, tũthiĩ thĩ itũ tũteithanagia ithuerĩ, na tũgĩkenanagia. Mamwendwo ngĩndiganie ndingĩtũria, tũrongĩaga bata tũtarĩ nawe, no gũcagacaga ngĩaga wendo ũrĩa wa ma, no gũtingĩthiĩ ũguo na hatirĩ nganja, twendaine ta gĩkwa na mũkũngũ, nĩ mamenyithio ũyũ nĩguo mwaka witũ, ndũkanarere mwana tiga gũtirika riũa rĩarĩ thũe tene na tene.
muciĩ wa tũginotana. Yosio gakuhe JN Wanjera nĩũgũka maitũ njokiugire ithano nakĩang'ang'o rĩa mũgenie kwa mũkĩgo mwarĩ wa maitũ ahĩagwo gwa gacura metereire kuona ũrĩa ndatũire ndĩmerĩire komereirie yahũrirwo kĩbindo ngui ciothe cia itũra tũgethana ingĩrwo agĩta maĩnja kũnyihanyihie rũkũngũ andũ igana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Christians aigana gũka anjĩkire ũguo Nethambĩte wega ngacaina ta mwanga mũwe na ngakinya wega woka ndũkaigue kĩhera na tũkagucia itĩrungu rwothe rũkahatwo na ngagũra ndawa ya nyenje itikanjambie Ngoko yakomereirie yahũrirwo kĩbindo ngui ciothe cia itũra tũgethana ingĩrwo Agĩta maĩnja kũnyihanyihie rũkũngũ andũ igana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Aikarire maitho makwa marorete thome Onjetereire ũrĩa ũkaheaga thayũ wakwa Norĩa wanjĩrĩire kũngĩra baba na maitũ na gũcokanĩrĩria kĩrĩa ndoima kũmatha Ngoko yakomereirie yahũrirwo kĩbindo ngui ciothe cia itũra tũgethana ingĩrwo Agĩta maĩnja kũnyihanyihie rũkũngũ andũ igana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Maina Tubros mwendia wa cuma Egithe mbura ndwethimbe andũ aitũ yage kura Githe mbembe nwe handũ o mũico ĩgatĩka yendu Mwĩro wa ngoro githe to nginya ũkahinga Ndonire na kanua maitho mathiĩte ũgeni-inĩ Ngoko yakomereirie yahũrirwo kĩbindo ngui ciothe cia itũra tũgethana ingĩrwo Agĩta maĩnja kũnyihanyihie rũkũngũ andũ igana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Kana nĩ mũtino wonire ũgĩtĩra kana nĩ igũrũ wanjigaga ndigũgũtuĩra kana iwonire ũngĩndaria gĩkũhenia kũrathimũ kana marũa bange mũthenya ũngĩ Ngoko yakomereirie yahũrirwo kĩbindo ngui ciothe cia itũra tũgethana ingĩrwo Agĩta maĩnja kũnyihanyihie rũkũngũ andũ igana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Ĩrakwa Mwangaza Insurance Ndokire Njoroge wa Ndũndũri Geithĩria producer Njogu mũno Yosio gakuhe
ndani ya Windstorm Studios. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondo ire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakae mode nemotare Inoro, Inoro, Inoro FM. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811 *446#. Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika. Unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811 *446#. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe.
ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Very nice. Rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ rwĩtagwo nginyeria wega waku. Rwĩmbo rũu nĩ ngũgũthakĩra wega tũgĩthianga, nĩ ngũkorwo ngĩgũthakĩra wega. Nĩ rwa mũthuri wĩtagwo Jose wa Biden. Rwĩmbo rwĩtagwo nginyeria wega waku, na nĩguo tũkũhoya Ngai mweri ũyũ wa Mĩĩ ũkĩambĩrĩria, Ngai atũkinyeria wega wake, na tukĩmũhoya thia gĩtwendaga na gĩtwĩkaga wega o biũ. Ndĩrenda rĩu tũkorwo tũkĩnyitanĩra na wakiri Ngũgĩ Gathii. Nĩ kũririkana nĩ ngũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũmenya maũndũ megiĩ mawatho megiĩ wandĩkani, ona mũthenya wa ũmũthĩ guo nĩ wa aruti a wĩra. Wakiri, good morning. Good morning bwana Shohi. Ũrĩ okuo na Labor Day? Ndĩrĩ okuo wega niĩ na Labor Day. Nĩ ũhoro mwega. Yaku nĩ wakĩiguĩka nĩ ũmĩambĩrĩirie? Wewe ni mfanyikazi wa mzuri kabisa kabisa. Nĩ ũmĩambĩrĩirie o tene? Nĩamĩambĩrĩirie tene. Karibu sana, na ngehoka nĩ ũgĩkoretwo wĩkuo. Kiumia gĩthiru tũtiarĩ nawe, nĩ mĩtambo nĩ yathire ũguo ĩkĩrehe warĩ mwarĩ na mũno thimo. Nĩguo na ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũndũ akĩrĩ mwega, no rita rĩrĩ nĩ rĩega, nĩ tũkwambĩrĩria mweri oro wega. Nĩguo nĩgetha tũgĩtindĩkane wega. Ndenda ũmageithie ũkĩmeraga na ũkĩmaririkanagia wĩũ nĩguo nĩgetha tuthiĩte. Karibu sana. Thank you muno Shohi na athikĩrĩria othe Inooro. Yes. Na management ya Inooro TV na to the extended Royal media family. Nĩ no gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte kana mweri ũcio ũthirĩte. Nĩguo. Nĩmenyereirwo wega nĩ mwathani na no tũgĩthiĩte oro wega. Yes. Niĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Ngũgĩ wa Gathu wakiri. Ngũgĩ wa Gathu. Ngũgĩ wa Gathu wakiri wa Rũirũ. Niĩ kaita kĩrĩ hatari mũno, tamaka ndĩragwĩta Ngũgĩ wa Gathii. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ mwega ũrabatara gũthitangwo. Nĩ gũthiaga ũguo andũ aingĩ nĩ mahĩngĩcithanagia rĩtwa rĩu ndũhĩtĩtie. Nĩ Gathu. Nĩ Gathu. Amba gũcenjia na ũrĩa ngũcĩvĩte thimũ-inĩ tondũ hau anga nĩho hararĩana. Nĩguo. Otherwise ũrĩ okuo wega? Ndĩrĩ okuo wega, kiumia kĩu kĩrathire tũtiahotire kuonana nĩ ũndũ wa mĩtambo. Nĩguo nĩma. No gũcokeria Ngai ngatho tondũ thaa ici nĩ mũthondekete na nĩ tũraiguana wega biũ. Good. Karibu sana. Rĩu rĩ, ndikana ũririkane harĩa twatigĩire. Nĩ twatigĩire twaria maũndũ maingĩ mũno na tũkĩũrio ciũria nyingĩ mũno. Nĩguo. Twaragia ũhoro wa rĩrĩ. Nĩguo. Mawatho ma wandĩkani. Nĩguo. Na ũruti wĩra. Nĩguo. Na ona nĩguo ndera mũthikĩrĩria, ona nĩ yaringana wega biũ tondũ no akĩona yakĩringana na kĩndũ gĩgwĩtwo Labor Day. Aririkana na kĩndũ gĩgwĩtwo Labor Day. Na nĩ ngũririkana tũkĩaria mũno tũkĩtigĩrĩra nĩ twaria ũhoro wa ũrĩa mwandĩkani arabatara gũkorwo akĩmenyerera mwandĩki ũyũ andĩkĩte. Nĩguo. Na tũgĩkĩaria tũkiuga nginya he kũrĩa we wĩta mwandĩkwo ũngĩkorwo ũkĩteng'era hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũraigua ta haki yaku ĩrahinyĩrĩrio. Nĩguo. Ngwĩciria hau nĩho ngwenda gũkorwo ngĩoerera mũthenya wa ũmũthĩ. No tũkwambĩrĩria haha twaria ũhoro wa mũkwandĩkire, the employer. Nĩguo. Employer rĩ, nĩ akoragwo
he uria akoragwo iguithanĩtie na thirikari. Nĩguo nĩ mawatho marĩkũ na nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩyo ĩbataraga hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ ta Cohi kana hĩndĩ ĩrĩa we wĩ ta wakiri Ngũgĩ wa Gathu ũrathiĩ kwandĩka mũndũ? Rĩu nĩ gũkoragwo na mĩtaratara ĩkoragwo ĩigĩtwo nĩ watho tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine twarĩrĩirie kĩrĩa rights iria employee ahetwo rĩ, nĩ gũkoragwo na corresponding rights cia rĩu cia mũkwandĩki, na maũndũ mau nĩmo ũkwĩrĩte mũthikari rĩrĩa tũrarĩrĩria ũmũthĩ. Rĩu nĩ maũndũ maingĩ mũno no tũkũgeria gũcamaraithi nĩgetha athikĩrĩria aitũ manyite. Nĩguo rĩu ũndũ wa mbere mũruti mũkwandĩki nĩ akoragwo ahetwo wĩra wa kwandĩka mũndũ na kũmũhe wĩra. Kĩu nĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte, kwandĩka mũndũ na kũmũhe wĩra. Na rĩu hau nĩho akĩhetwo kĩrĩa nĩ watho, akĩheo nĩ watho kĩrĩa powers cia gũcagũra mũruti wa wĩra ũrĩa ekwenda. Na gũgĩcagũra ndegũkĩcagũra rĩu akarora na qualification iria wĩ nacio. Arora qualification iria nacio na wĩra ũrĩa arenda ũrutwo rĩ, rĩu agagĩkwandĩka na agakwasainĩra wĩra. Nĩguo kĩu nĩ kĩhoto kĩa mbere. Aya kĩhoto gĩa kerĩ nakĩo nĩ akoragwo ahetwo kĩrĩa right ĩngĩ ya gwĩka atĩrĩrĩ, ya gũkũdiscipline ũngĩka mahĩtia wĩ mũruti wa wĩra arĩkia gũkwandĩka. Agakwĩra nĩ ũrekire mahĩtia, twakwĩrĩte rĩngĩ for example wagĩrĩirwo kũingĩra thaa 2 ũmũthĩ woka thaa 4, nĩ tũrenda ũtwandĩkĩre marũa ũtwĩre nĩkĩ kĩratũma ũingĩre wĩra wĩkĩte atĩ wĩ mũcerere. Na maũndũ maingĩ tondũ nĩ gũgĩkoragwo nginya aruti a wĩra magĩũkaga wĩra-inĩ makĩrĩa rĩu. Rĩu maũndũ ta mau kĩrĩa watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte eke nyamũ ĩtagwo disciplinary hearing, nĩgetha wonekana wĩna mahĩtia gagĩthiĩ rĩu gwĩ kĩhoto kĩu kĩngĩ ningĩ ahetwo nĩ watho gĩa gũkũrũgamia wĩra. Na rĩu gũkĩkũrũgamia wĩra rĩ, no mũhaka abuate mũtaratara ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ watho. Ena kĩhoto gĩa gũkũrũgamia wĩra, no mũhaka abuate mũtaratara ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ watho. Ta rĩu ũhoro wa gũkorwo rĩngĩ tuge for instance nĩguo ndauga ũkire wĩra wĩ mũrĩu kuo ndũrahota kũruta wĩra, kana hihi nĩ ũkire ũcereirwo kuguo he wĩra wagĩrĩirwo kũrutwo mathaa marĩa kwagĩrĩirwo kwĩrwo wandĩkĩtwo ũke ũgacererwo. Rĩu nĩ ahetwo kĩhoto kĩu gĩa gũkũdiscipline na agakĩheo kĩhoto kĩu ningĩ gĩa gwĩka atĩ gĩa gũkũrũgamia wĩra. Ta rĩu tũngiuga nĩ harĩ procedure iria tuonaga, ta rĩu mawĩra maya ma thirikari rĩ, nyambe ngũtware ha thirikari, ndenda gũkahe point atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mwandĩkanĩre tofauti wa andũ kĩũmbe na thirikari. Nĩguo ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona ta rĩngĩ nĩ ndĩroragĩra ũhoro wa majaji maya mareka jaji wa Supreme Court agĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo interview. Requirements iria ndonete ciĩ hau rĩ, ciĩragwo anga nĩ requirements cia chapter 6. Ndiũĩ kana mũmiugaga chapter 6 kana mũmĩtaga atĩa? Ĩtagwo chapter 6. No tũthererie handũ hau tondũ kũrĩ andũ marigagwo rĩu nderwo ngorwo ndĩna anga good conduct anga ndũĩ, andũ makarigwo mũno. Kĩrĩa gĩtũmaga gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ta 6 ĩkĩrirwo ho harĩ aruti a wĩra a thirikari specifically, na nĩ harĩ na gĩtũmi nĩ tondũ wa rĩrĩ. Rĩu nona ndũngĩandĩka jaji kana mũndũ ũngĩ wa thirikari mũndũ wĩna rekondi ya criminal, mũkora tarĩ corruption, ta rĩngĩ nĩoete mbeca cia mũingĩ kũrĩa andĩkĩtwo ũrĩa mbere civil servant, agathitangwo igoti-inĩ, mũcoke mũke mũmũrehe rĩu ningĩ mũmũnengere rĩu ningĩ ndĩrekũmanĩnji rĩngĩ mbeca cianyu, kana gũkorwo rĩu chapter 6 yugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ĩtagwo kĩrĩa integrity ya andũ aruti a wĩra, no mũhaka ũkorwo wĩ rĩrĩ, yani
wewe mundu utari weka mahitia kana gunyitwo na ungumania kana gukorwo nyititwo ni thirikari kana DCI ugachanjwo igoti-ini to tariu no muthi unginyitwo thaici wi muruti wa wira wa thirikari unginyitwo wikite mahitia taringi ma ungumania to nimo magikoragwo kuo muno ri undu wa mbere wa bakuoyo irore ni borithi riu uyu irore ni borithi ri ona na hau kwasa ni magikoragwo mekite mahitia tondu riu hau tugaga they are already convicting you before trial. Koguo irore mundu agirire kuoyo hindi iriku by the way wagirwo okay watho ko ugite ati wagirwo kuoyo one kana wina ma suspect ni wikite mahitia matari maragutwara igoti-ini na riu record iyo ni njuru muno to tariu ugithi ko apply good conduct because mameta police clearance certificate riu iyo ugithi gwetha wira kwa thirikari yage kuma tondu no wetwo irore na ringi no warekereirio ri ndiuma riu kuguo chance ya kuheo wira ndungika atia ndungiheo wira ucio okay na riu ri the same criteria no ihuthagirwo hari wandikani wa private riu wandikani wa private ni tofauti tondu riu nona riu mundu ni mwandiki wa private ri ni akoragwo ahetwo discretion gwika maundu maria angienda gwika kuringana na riu gwĩ kambuni ciĩtagia maundu maratathi mau ma police clearance certificate magagwĩtia nginya marũa ma clearance ya HELB onekane ndũrĩ weka mahĩtia na clearance ingĩ twĩtaga ya ethics and anti-corruption riu ĩrĩa ĩtagio riu icio ciĩtagio aruti a wĩra wa thirikari no riu kũrĩ andũ kĩũmbe na nginya private institution metagia document icio ciothe tondu ya ethics ni kuonania ndũrĩ wonekana ungumanĩtie mbeca cia mũingĩ kana wĩkĩte mahĩtia marĩa kũringana na kiria na commission iyo ĩtagwo ethics and anti-corruption commission ndũrĩ weka mahĩtia marĩa ta mau ma kuoya mbeca ciene kana gwĩka mahĩtia mangĩ ma ungumania okay koguo ni ngũrani mwandikanire wa private no wa kindu gĩgwĩtwo kiria ni ngũrani piu ni kuri iria yitagwo ugathi ugakora ringi mundu ni akinya tuge ni termination ni cohi ringi ni gwathi uguo ringi kuri ari ni gubutwo niguo ni akoragwo na outline ya uria mwandik uyu kwandikite ahetwo mitaratara ya gugubuta tondu riri ni uratinagio hi NSSF niguo uratinagio NHIF niguo uraririhi na maruni urarihaga niguo yani urari na tumaundu tuingi muno turari kuo so ni heritwo hihi ni hakinya kindu gigwitwo ni warnings cigana urabatara kuheo riu kejoke hau hanini gubuta mundu wira ri gutagwo procedure riu onekana woka turia tukugite hau mbere example ira tukuhenete ya kuka we muriu ri na ugite wagirwo kwamba kuheo warning letter nayo warning letter riu ucokererio wiro wagirwo ni ronekanire ni okite we muriu kwa neno iko kwa warning tukanoke ringi ndubutwo wira ati uria jeshi cibutagwo wira ati nĩwonekana kana borithi nĩwonekana wĩna mahĩtia ũkaingatwo wĩra hau tondũ rĩu mawatho maya rĩ maingĩ mamo makoragwo yani borithi nĩ cikoragwo exemptĩtwo gũbuata procedure no yani mwandĩki wa borithi National Police Service Commission na jeshi nĩ ũndũ wa nature ya wĩra wao no rĩu haha ũhoro he mũtaratara waheo ngiria waning'ire ta ũngĩcokera rĩngĩ rĩ ndio no makwira ucio kosi wonanie niki gitumite uke mahitia mau wandika marua mau ri riu iyo ni step yake wandika marua mau riu hindio marora explanation yaku ri employer riu ni akwiraga o attend disciplinary hearing na gakwira atiriri no uke na wakiri kana uke na mundu ungi uturastite watho ningĩ wathĩrĩire kĩrĩa recording ya disciplinary hearing ĩyo yothe minute cia mũthenya ũcio rĩ cikorwo in writing na we wĩ mwandĩkwo ũsaini rĩu kumania hau finding yao ĩngĩonania mahĩtia maku ndũngĩrekerwo rĩ nĩ megũ proceed na magũ terminate
riu magotaminĩti riu naho nahu naho riu ũhoro ũngĩ wambagĩrĩria wĩ mũndũ na rĩngĩ nĩ wĩ mũndũ na kwĩ maũndũ maingĩ maragũtegemeagĩra tondũ mũndũ wothe no amenya rĩngĩ gũkora kaingĩ wĩna bills ciaku na wĩna ciana ũrarera meragwo rĩu meke atĩrĩrĩ makũnengere nyamũ ciĩtagwo terminal dues terminal dues nĩ kuuga atĩa wĩ mwandĩkwo wa wĩra o mwaka rĩ kondo arĩhagĩrwo kĩrĩa nyamũ twĩtaga NSSF mbeca cia ũkũrũ rĩrĩa ũgakũra okorwo arĩhagĩrwo mbeca icio rĩ o mwaka warĩkia nĩ wagĩrĩirwo kũrĩhwo mũcara ũiganaine na thikũ 14 o mwaka warĩkia tondũ ndũrarĩhagĩrwo terminal dues ndũrarĩhagĩrwo nyamũ twĩtaga NSSF kana any pension scheme haya ũndũ ũngĩ nĩ rĩrĩ rĩngĩ he nyamũ twĩtaga rĩrĩ rĩu ĩyo rĩu ĩtagwo na gĩthũngũ service he nyamũ nayo ĩtagwo severance pay ta rĩu for instance ũngĩkorwo ũrutĩte wĩra mĩaka 5 nao rĩ na nĩwonekana wĩna mahĩtia nĩ magũtigithia wĩra rĩ nĩ magĩrĩirwo gũkũkompensatio no korwo nĩ mĩeri 3 kana mĩeri 12 kana mĩeri 6 kũringana na ũrĩa kesi yaku ĩhana monganĩrĩrie mbeca icio ciothe makũnengere ciĩka package gagũthiĩ tũrarĩrĩria harĩa wonekana wĩna rĩrĩ kĩrĩa yaku yonekanire warĩ indiscipline rĩu he termination ĩngĩ nayo twĩtaga ya redundancy redundancy nĩ wĩra ũrĩa cohi ũrarutaga ta rĩngĩ tuge for instance ũrarĩ rĩrĩ ndereba wa rori ũrandĩkĩtwo nĩ kambuni ya packaging na kĩrĩa kambuni nĩ yatuĩka restructured tondũ kĩrĩa product iria mũraproduce rĩ andũ arĩa othe mwendagĩria nĩ mauga nĩ marĩiagĩra indo icio factory so hatirabatarania ngari rĩu wĩra waku nĩ gũthira wathira rĩu hau naho ũnengagĩrwo rĩrĩ no ũnengĩrwo mũcara rĩngĩ wa mwaka mũgima wanengĩrwo mũcara wa mwaka mũgima macoke mabuate procedure ĩngĩ providetwo nĩ watho ya gũkwandĩkĩra marũa makandĩkĩra labor officer matarĩ marakinya hau rĩu gũkũhe mbeca makamwĩra nĩ tũrandĩkĩte cohi na ararĩ ndereba wa rori na rĩu wĩra ũcio nĩ mũthiru kũringana na kambuni itũ tondũ kĩrĩa andũ arĩa tũcapũragĩra indo maraugire nĩ marĩiagĩrĩra gũkũ na tondũ rĩu nĩ twamũrũgamia wĩra nĩ ũndũ wa redundancy rĩ tũrakire mathabu na tũrona mbeca iria twagĩrĩirwo kũmũhe nĩ mũcara wa mĩaka 2 kana mũcara wa mwaka ũmwe nĩgetha rĩu tũrĩkanie rĩu maũndũ mau mothe no mũhaka wĩke na ũngĩaga gwĩka wĩ mwandĩkani rĩ watho rĩu ũngĩthiĩ kĩrĩa mũndũ ũcio mũtigithie wĩra athiĩ kwĩ wakiri rĩ maũndũ mau nĩ ũgũthitangwo kũrĩmo na ĩkoragwo ĩ expensive mũno tondũ nĩ ũgakĩrĩha ngarama ya igoti na rĩu na nĩ warehe point njega mũno hau ha redundancy nĩ point ĩkoretwo kuo tondũ aingĩ ndanona njigua rĩngĩ makĩrwo ũkũheo rĩngĩ 1 month anga ndũĩ so ici ciothe nĩ nyamũ na wendaigua wagweta rĩngĩ 1 year nĩguo ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ watho nĩ ĩrĩkũ ũngĩrwo atĩ ũkũrĩhwo just 1 month ndũngĩrĩhwo 1 month nĩ mahĩtia tondũ ũrĩhagwo mũcara wa mweri ũmwe nĩ rĩrĩ arĩa rĩngĩ ndikana mamĩtaga in lieu something in lieu or neho ngũkaga rĩu ngũkwĩra ũrĩhagwo 1 month rĩrĩa matakũrĩhĩte notice ya gũgũtigithia wĩra rĩu nona for instance ũngĩũka wĩra harĩa tũgĩte ũke wĩra wĩ mũrĩu rĩ kambuni ĩyo ndĩngĩhota gũgũ-sustain na nĩ watho ugĩte ũheo kĩrĩa mweri ũmwe notice na matinakũhe notice makũheaga mbeca cia mweri mũgima rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũhĩtĩtie we wĩ on the road no gũtirĩ hĩndĩ ũngĩandĩkĩrwo redundancy ĩcoke kwĩre ĩgũkũrĩha 1 month in lieu aca redundancy ũrĩhagwo mbeca nyingĩ tondũ nona nĩ gũtigithio watigithio wĩra ti tondũ wa mahĩtia ma mũkwandĩki na ti mahĩtia maku na rĩu nĩmenya nĩ harĩ rĩu heragwo atĩrĩ tũrĩ andũ ona mũkwandĩki nĩ aramenya he bills ũrarĩhaga o mweri ũmwe rĩu rĩu nĩgetha mbeca icio cigũgũteithia nĩgetha wenderere na mũtũrĩre waku ũrĩa ũrathiaga na mbere o ũkĩgeragia gwĩbanga rĩu koguo ndũngĩheo mbeca cia mweri ũmwe tondũ rĩu ũngĩkĩheo mbeca cia mweri ũmwe rĩ ndũngĩhota gwĩka atĩ kũrũgama ona gwĩ kũmwe kĩrĩa redundancy yagĩrĩirwo kũrorwo nĩ igoti
mahote kwasatini nä mbeca cigana wagirwo kå rä hwo no in most cases watho å koragwo ugite mwaka mugima at least 1 year getha må ndå å cio akorwo erũgamia akä move on to the next transition niguo haha hakinya nä kä ndå gä gwä two ta rä u rä gä scenario ta covid no å ririkane covid niguo covid nä yokä te na kwä kambuni imwe ciathire nginya ona må thä itirä ciatinirie mĩcara na rĩngĩ angĩ magĩthiĩ nginya nuthu na matia it was communicated instantly due to this pandemic wathiĩ ũguo nĩ mũrona ũrĩa gũtarĩ mawĩra so nĩ twaslash mũcara was that right twambĩrĩrie hau nä å ru må no guo nä må garå na watho tondå må cara tarä u må cara gå thiaga atä rä rä na nä guo watho wathä rä irie må cara å ngä review wa employee na igå rå inathä må cara wa employee taterithia hau må cara wa employee no å review ire na igå rå ndå ngä review nathä ndå ngä ikå rå kia atä hä nä tweciria tå gå ikå rå kia aca mau marä må garå na watho no ngä thiä igoti-inä rä ni fact ni ukuhota gukirimu mbeca icio ciothe aratinirie no heo compensation no heo nginya ri nyamu twitaga riri garama ya gutwara cira ucio igoti-ini ni tondu watho ugite mushara wa tariu na muthi tondu gugukorwo kwiri bandiri yes oko ni gukuonekana maundu ni macenjetie na economy ni kurite ri arutia wira thirikari akiri kuongererwo mushara na iguru utangigicogio nathi ni njiguaga ni mongererwo ngana percentage cigananga ndanaigua ndeto ta icio koguo ndũngĩcokia nathi no wongereire yes koguo harĩa atĩ kuga atĩ nĩ mwatinio mũcara no kwaga kũmenya tondu nona riu kwasa riu kwari na makesesi maingi muno na arutia wira aria mahotire guthii igoti-ini ri kambuni cionire ũru mũno tondũ nona rĩu kambuni nyingĩ especially private tondũ nĩkuo gũkoragwo maũndũ ta mau rĩ ciakĩgeragia gũtake advantage kũ increase profit rĩu magakwĩra nĩ ũndũ wa corona rĩu arĩa mahotire gũthiĩ igoti-inĩ rĩ andĩki ao monire ũru mũno tondũ nona rĩu watho ndũgĩkoragwo ũkĩanticipate atĩ nĩguo kaumĩra karamĩte na kumĩrĩte karamĩte nona rĩu andũ aingĩ mageragia ta rĩu okorwo nĩ ma-employer mageragia gũtake advantage nĩgetha ma-increase profit rĩu weragwo either no menya watho ugĩte ũhoro wa termination nĩ ũndũ wa indiscipline kana redundant kana rĩngĩ harĩa wakĩonekana rĩngĩ ndũrahota kũruta wĩra ũrĩa ũkĩandĩkĩirwo rĩu hatirĩ ũhoro atĩ wa gũcokia mũcara nathĩ atĩ tondũ nĩguo gakorona atĩ kana rĩu ta thaa ici tondũ ndĩramenya aingĩ ona rĩngĩ arĩa marathikĩrĩria haha nĩwamenya kuri marateta ihi maguta nĩ mongererekete koguo maica nĩ mathiĩte igũrũ ndahota gũbuta andũ nĩguo koguo mũndũ amenyerere mũndũ agĩthiĩ gũbutana mwandĩkani wagĩrĩirwo kwĩmenyerera mũno tondũ ũrĩa economy na nĩkĩo ũrona watho ugĩte atĩrĩrĩ hete redundancy nĩgetha nĩ kũiganania gũkaigananio rĩrĩ nĩgetha ndũgekage maũndũ oro ũguo tondũ ona ũrĩa tũkugĩte tũrĩ andũ cohi niĩ ndĩna mawĩra ndĩna andũ maranitegemea na ndĩna ciana ciĩ thukuru gugu ũngĩgĩũkĩra rũcinĩ ũtinie mũcara wakwa rĩ nĩwona nĩ maũndũ makwa nĩ kũharagana mekũharagana ona kũrĩ andũ nginya magũrũkaga rĩu nĩkĩo kwĩragwo okorwo nĩ wĩra wakwa wathira rĩngĩ ndĩrarĩ ndereba na wĩra ũcio nĩ wathira na rori nĩ mwendia rĩ mũndarĩre mbeca cia mwaka mũgima nĩgetha mũtigane nani nĩgetha nani ngorwo ndahota gwĩbanga ihinda rĩu rĩothe kĩrĩa andũ akwa matigakĩũmĩre no rĩu nona aruti aingĩ kĩrĩa andĩkani aingĩ matikoragwo magĩbuata mũtaratara ũcio good hau nĩ hega nĩgetha mũndũ amenye he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo Isaac haha ũroria atĩrĩrĩ mũndũ no a petition employer amuongerere mũcara after a certain period of time no rĩu ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩrĩ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ tricky tondũ nona rĩu no ũmwandĩkĩire marũa na angĩrega rĩ na ũkorwo rĩngĩ tuge rĩngĩ ũkĩrĩ no menya kũrĩ andũ magĩkoragwo mandĩkĩtwo mũcara mũnene rĩu ũcio ndũkoragwo ũregirwo ĩkĩtĩtwo nĩ thirikari tondũ thirikari ĩndirigi na rĩrĩ na nyamũ twĩtaga minimum wage
na minimum wage ni andu aya riu magikoragwo na mushara wa thĩ ta rĩngĩ ndereba wa planti kĩrĩ matinga maya maenjaga bara ndereba wa itinga rĩa kawaida rĩngĩ messenger rĩngĩ karani icio nicio cikoragwo ciandĩkĩtwo minimum wage no rĩu ũngĩkorwo nĩ mushara mũnene rĩngĩ wandĩkĩtwo mushara ũrarĩhwo mushara mũnene tondũ gũkĩrĩ andũ marĩhagwo mushara mũnene rĩ ucio ndũngĩhota gwĩka atĩ ndũngĩhota kwĩra mũruti waku kĩrĩa mũkwandĩkia kuongerere mushara girira nginya rĩrĩa agagĩkũruta wĩra kana we mwenyewe ũrithaini ũgĩkire imuru ũhote kuonania rĩngĩ nĩ kwarĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ discrimination tondũ kwĩ mũndũ warĩ na qualification ta ciaku ena experience ta yaku na rĩngĩ kambuni ĩyo yamũrĩha rĩngĩ 50 na rĩngĩ we ũraheo 30 rĩu no ũkauga ũkonania nĩ ũru tondũ nona nĩ mũruti wa wĩra nĩ akoragwo ehetwo kĩhoto kĩa rĩrĩ equal work for equal pay for equal work done. Tũtingĩkorwo tũraruta wĩra nawe mathaa maigana ona we ũrĩhagwo nĩ kambuni mbeca nyingĩ ngaheo nini. Nĩ mandĩkagĩra marũa wamandĩkĩra marũa mangĩaga gũgĩcoka tondũ ũngĩkĩmũbũcia kuongerere kana ndũngĩbũcia kambuni kuongerere wĩra rĩ rĩrĩa mũgatigana nao nĩ ũkahota gũkĩonia igoti nĩ wahotete gũkomplaini na ũkamera he mũndũ kambuni-inĩ ĩyo ũraheo mbeca nyingĩ na we ũraheo nini. Aya au nĩ hega he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ Cohi na Wakiri mũrĩega ndarutaga wĩra na security company ndarutire mĩaka 2 salary yarĩ 16,000 o mweri na 2,000 cia house na nĩ overtime yongerereka hau rĩ nĩ ciakinyaga 24,000 na tulienda tukapewa redundancy na matulihire hadi ile siku tu tulifanya hiyo kazi. Hiyo ni ukweli? Hau hatiri na kihoto orona hanini ni agirirwo gwika atiriri kwanza rĩu anona makiko mandĩkĩte redundancy kĩrĩa marũa-inĩ make makũmũgamia wĩra rĩ gatakiri ũgwati nĩ ũgwati tondũ rĩu no magĩrĩirwo gũbuata kĩrĩa procedure ya redundancy na ndakũra nĩ procedure ti kaũndũ ũngĩũkĩra wĩ employer wĩke na mũthenya ũmwe. Aca nĩ kaũndũ gabataraga gũkorwo karoretwo from Malangos. Niĩ ndakora nginya nĩ ũrandĩkĩra marũa kĩrĩa Labour Department ya kũrĩa wĩra ũcio mahete nĩgetha confirm kana mbeca icio wona nĩ ũkũmanengera nĩ njiganu. Ni rĩu warĩ mũgarũ na watho mũndũ ũcio wandĩkĩtwo nĩ security firm nĩ agĩrĩirwo gũcoka gũthiethe na maũndũ mau mothe na rĩu ndũngĩ twagĩrĩirwo kwĩra kĩrĩa andũ thaa ici magĩthikagĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ cira wa employment kana cira wa mwandĩkani na mwandĩkwo no ũtwarire ũngĩtwara igoti-inĩ tu within a period of 3 years ũngĩbutwo wĩra ũmũthĩ tarĩu ũmũthĩ tarĩki cia ũmũthĩ rĩ ũhakikice nĩ watwara cira ũcio mĩaka 3 ĩtarĩ mĩthiru ũngĩbutwo rĩu ũguo ũraigua ndũiganĩire rĩu ũteng'ere before 3 years ikinyĩte mĩaka 3 ĩngĩthira ndũngĩhota gũthiĩ igoti no ngakorirwo ũngĩhota rĩngĩ gũkĩonania rĩngĩ mĩaka 3 ĩrathirire rĩngĩ ũrarĩ mũrwaru ũguo hĩndĩ ĩyo nĩyo tũgũkĩrequest igoti rĩkwenderere time nĩguo good hau nĩ hega koguo ona ũyũ wabutirwo no ahote gũkorwo agĩcoka okuo gũcoka igoti-inĩ na mekũrĩhio mbeca nyingĩ mũno tondũ nona rĩu kũu nĩ kũhinyĩrĩria mũruti wa wĩra nĩ mũgarũ na watho nĩguo yũngĩthiĩ wĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wĩra-inĩ rĩ either wa thirikari kana ona ũyũ ũngĩ ũthiĩ ũtuĩke paralyzed kana ũtuĩke tuge nĩ wĩona mũndũ nĩ agĩthiaga ũkaingĩrwo nĩ maitho makarehe thĩna makaga kuona what happens gũthiana nĩ ũgũbutwo aca ndũbutagwo wĩra nĩkĩo ũkoraga rĩrĩ tarĩu no ngĩrora ngũhe example tarĩu ũngĩthiĩ obici cia DO kana DC rĩ nĩ ũkoraga mũborithi kiwete na ndũbutagwo wĩra watho ugĩte atĩrĩrĩ marore kĩrĩa wĩra ũrĩa wothe wĩ kuma gũcenjerie wĩra ũngĩ ũkũhota kũruta wĩra ũhana oro ũguo hana na nĩkĩo tarĩu ona thaa ici ũngĩthiĩ ndakũhe example na borithi tondũ na borithi wĩra wao ũkoragwo wĩ wa kũhũthĩra hinya thaa ciothe nĩguo
borithi atuika paradise atwaragwo wira kirariko no atwarwo aruga aikarage biringi wira wa kwandikithia andu ri aria maraingira makandikithio akamandikithia OB oyi haria tu handu araikarira gati uguo ndangihota guthi go effect arrest no ndungi mubuta wira ati toni atuika paradise riu ni kumu discriminate riu ndigugicoka mwena uria ungi na hakoragwo he horu muno tondu tu hau twahutia riri ihoto cia mundu riu aurageria kumu discriminate tondu ni arwara na ni arabatara ni abatie kuheo thiku iria ciothe angibatara gukorwo agithi kiriniki aheo ciothe no ndukamubute wira wagirwo kumwethera wira ungi waku no wendereo kumuhe mushara ucio na gwakinya ihinda riria agirirwo kuongererwo mushara kuringana na regulation cia thirikari ri umuongerere wira umuongerere bia umuongerere mushara good ni mundu wakorwo oria haha ti mundu angigia na ndwari nene wira-ini ikumugia kwa ihinda guthiaga atena ngwiciria ni wagicokia kiuria kiu ni tucoke riu haha hariri ni thiaga uguo gakora riri kuri wira uyu wandikitwo ni Carbon International mukwandiki na ndaheana na ureke huthire ni example ni ugukora ma supermarket maingi guku Kenya ni ma ahindi niguo na ringi sometimes ni uguthi ugakora ni mararuta wira excess andu aria mararuta ku niguo ukaiguaga ringi ni kuri kumwe marihagwo overtime ni kuri kumwe matarihagwo niguo uhoro wa overtime naguo wakinya guthiaga atia especially mathaa maria mundu arabatara gukorwo akiruta wira ugakoraga ringi nginya kanda ingi ciraruta wira throughout aingira thaa igiri ariuma 11 riu hena ugwati tondu wa riri yes nitugitie atiriri yes we mwandiki undu wa mbere wagirwo gwika nginya tondu ndakurire tugite hindi iyo ingi ni wathirirwo we mwandikani we employer wiki atiriri unengere mundu uria contract written no ngiega kwandika kumunengera contract tondu contract written ni yonanagia mathaa maria arutaga wira riu ingikorwo hatiri contract written ya kuonania mathaa maria arutaga wira ri muruti wa wira athii igoti-ini ringi riria magathi matigane na acio mamandikite auge arutaga wira mathaa 11 kana mathaa 12 o muthenya ri haya na wewe mwandiki ningi ni wongereirwo mwandikani ni wongereirwo ningi kiria itagwo atia jute ingi ya muruti wa wira mathaa maria ingira ni andika na mathaa maria arauma ni andika na akandika ritwa riake tondu ona kuri andu mahuthagira nyamu ya kurogi-ini thiku ici electronic ungikorwo gutari wagirwo kwandika ibuku haria so haria uraingira nigetha uingire workstation yaku ri ukandika maritwa maku mathaa maria waingira wira na ningi ukiuma ugatiga wandika mathaa maria wauma wira riu kungikorwo gutari na record icio ciothe igoti-ini ri ta makawatho ugite uria kiria uria employee kuga aruta mathaa 12 ri uguo niguo kumuriha niguo kumuriha kanua tu uria gukaira igoti te waruta mathaa 10 niguo kumuriha riu wira gwate nigetha riu onanie ni maheni arauga urehe record ungiaga record ri mwandikani mathaa mau mothe arakirimwo wakigi overtime ri ni ekurihwo na riu overtime ithiaga atiriri riu for instance urarihwo ringi 60 ci divide go drakiruta mathaa 8 riu tukona itha urarihwo mbeca cigana riu he additional 4 hours cigutarwo o uria warihagwo per hour mathaa mau mothe makonganiririo mbeca ciothe ukarihwo okay na ni very expensive by the way very expensive ono riu no haria tutangienda gukigweta kambuni gwe kambuni nyingi muno igwete ni undu wa mathina mau koguo ni wega wi mwandikani ugakorwo wi very keen na by the way no wega ndirikania andu ndeto ici turaria nginya uhoro waku wewe wandikite kamundu ga gukamaga one kamundu kau kangiukira muthenya umwe kario ni mutwe gecirie reke thie kwi wakiri ngugi wa gathua ni uguo wona thina uguo riu wakiri ri he mundu uroria kiuria kiega muno haha uguo atumia ni maheagwo maternity leave niguo arakwira ni ugubatara ututhererie ikoragwo iri ya ihinda riigana ikira koma wanyita ikira koma hau
Second, athuri nĩ mabatie kũheo paternity ĩkĩra koma ĩrabatara gũkorwo ĩ ya ihinda rĩigana atĩa ta tũtarĩrie you know ĩrabatara gũkorwo ĩ ya ihinda rĩigana atĩa icio cierĩ paternity and maternity rĩu twambĩrĩrie na othe nĩ magĩrĩirwo kũheo mũtumia rĩ maternity leave wagĩrĩirwo kũheo kĩrĩa 90 working kĩrĩa 90 days mĩeri ĩtatũ na aheo mũcara wothe one mũciĩ rĩ rĩrĩa kuoya nĩwe wĩragwo wĩcagũrĩre ta rĩu no rĩngĩ atigĩtie wiki kana hihi atigĩtie mweri bora tu agacoka wĩra mĩeri ĩtatũ yathira na mũndũrũme nake rĩ agĩũka onanie kĩrĩa mũtumia wake nĩ araheirwo mwana rĩ nake watho wathĩrĩire aheo thikũ 15 okay mũthuri rĩu mũndũrũme arabatara kũheo 15 days yaragĩirwo kũheo 15 days nĩgetha rĩu agĩikare na family yake tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩrakĩmũbatara mũno nĩ arabatara gũteithia mũtumia and all that nĩguo okay na nĩ kũrĩ ici twĩtaga sick leave sick leave nayo ĩbatie gũkorwo kĩheo thikũ cigana kana ndĩrĩ definite ndĩrĩ definite tondũ wa rĩrĩ ĩkoragwo watho komiti igĩte open tondũ wa rĩrĩ cohi kwĩ mũndũ ũngĩũkĩra rũcinĩ aremwo nĩ gũthiĩ wĩra andĩkire mwandĩki amwĩre niĩ ndikũhota gũthiĩ wĩra ndĩraigua wega ndathiĩ thibitarĩ thiĩ na athondekwo koguo nĩ ekũhota gũcoka wĩra mũthenya ũyũ mũndũ ũngĩ ũthiĩ agatuĩka rĩu acio nĩ arĩa tũgĩtaga outpatient athiĩ na athondekwo na acoka mũciĩ kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ admitwo rĩngĩ admitwo nginya National Hospital rĩu ndũngĩhota kuga nĩ ekũheo thikũ 30 rĩu aheagwo ihinda rĩu rĩothe nginya ahone provided nĩ ekũhota kuonania rĩrĩ maratathi ararĩ mũrwaru na nĩ arerirwo ndagahota kũriboti wĩra kana rĩngĩ aradmitĩtwo thibitarĩ tondũ ona mũndũ admitĩtwo rĩu inpatient nĩ aheo nginya nĩ gũkoma akomete ndũngĩkĩ expect athiĩ wĩra rĩu hatakorwo hatigĩtwo open nĩgetha okorwo nĩ mũndũ wa outpatient na nĩ ahona agagĩcoka wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ kana akĩrwo ikare thikũ 3 nĩ ndagĩtarĩ agaikara thikũ 3 nake mũndũ ũyũ wake admitwo agakĩheo sick leave nginya rĩrĩa ageka atĩa akahona hena mũndũ njũĩ ũngĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo andũ aya twĩtaga PWDs people with living with disabilities ndanaigua gũkĩrwo he watho nĩ ũgũtethereria atĩ nĩ ũrabatara ndiũĩ kana kwandĩka andũ mena mũmetaga atĩa minority kana minority yes nĩ kũrĩ watho ugĩte any institution nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩandĩka andũ acio kana wao thiaga atĩa hangĩkinya he mũndũ ũrĩa ndĩratuĩrwo kũringana na interview tuge nĩ interview ndĩrekwo ya gũtuĩka gũka kũrĩa kwa wakiri Ngũgĩ nĩguo interview rĩ gwĩka cohi ũyũ mũgimarĩ nĩguo nĩyo wagĩrĩire is there a guideline ĩrĩa ĩroraga andũ aya tarĩu no ngĩrora nyamũ nyingĩ mũno cia aruti a wĩra thirikari ona ũngĩtua kũ apply rĩ nĩ makoragwo ma encourage mũno andũ ma living with disability ma apply mũno especially thirikari no kambuni nyingĩ rĩ kambuni nyingĩ nĩ ikoragwo ĩta nyamũ twĩtaga affirmative action ta ũrĩa ũiguaga gũkĩrwo thaa ici ndũngĩhota kwandĩka wandĩkĩtie andũ aruti aku a wĩra rĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo marĩ agenda ĩmwe magĩrĩirwo gũkorwo matukanĩte rĩu ĩkoragwo ĩhana tarĩ affirmative action no kaingĩ kambuni nĩ ona kambuni matihotaga rĩngĩ gwatĩrĩra ũndũ tondũ naguo watho ndwathondekire rĩrĩ kĩrĩa enforcement mechanism rĩu ũkoraga rĩngĩ gwa thirikari no kũrerwo people with disability are encouraged to apply na ma apply kĩrĩa mekithagio interview ta andũ a kawaida na no nĩ maheagwo priority rĩu mũndũ wĩna disability mũngĩthiĩ gwĩka nake kĩrĩa mũngĩthiĩ gwĩka nake interview rĩ arute kandi ĩyo tondũ nĩ maheagwo kandi ĩyo nĩ kĩrĩa commission ĩrĩa ĩkoragwo marũgamĩrĩire tondũ nĩ na commission ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari na nĩ maheagwo kĩrĩa kandi icio rĩ oyagwo nĩ thirikari mbere yaku
tondu na nĩ harĩ gĩtũmi tondu wa rĩrĩ nĩwona niĩ nawe no tũhote gũthiĩ kũruta wĩra wa mĩako no we ndangĩhota rĩu nĩwe wambaga kuoywo nĩ thirikari tondu ũguo nĩguo watho ugĩte okay koguo nĩ makorwo maroretwo kaũndũ somehow special no rĩu no mũhaka ũkorwo wĩ registered nĩgetha ũkorwo wĩna kandi tondu kandi nĩyo yonanagia wĩ registered ta rĩu ona ũngĩũka ũgĩthuaga rĩ ũtarĩ na kandi ĩyo na ma interview marĩa ũronaga rĩ matingĩ consider wĩ a person living with disability no mũhaka ũkorwo wĩ registered nĩyo ĩgũgũteithia good na hau nĩ hega nĩ ndĩrona andũ no marathiĩ na mbere hena mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ ndaigua mwagweta ũhoro wa minimum wage niguo wakili anaweza taja minimum wage ya saa hii ni ngapi? How much is someone supposed to be paid? Rĩu hau rĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ minimum wage independing na wĩra ũrĩa ũraruta na kĩrĩa na nĩ hinya mũno gũ specify ta rĩu thaa ici to specify tuge atĩrĩrĩ house help kana ndereba agĩrĩirwo kũrĩhwo mbeca cigana ũna tondu rĩu nona thaa ici nona ũmũthĩ nĩ kĩrĩa rĩu nĩ rĩbandĩ ũmũthĩ nĩ mekũgweta harĩa rĩu nĩ mekũruta ta rĩu thaa ici ĩrĩa merĩgĩte kũruta yarĩ ya 2025 yani 2025 matiarutire rĩu nĩ ikoragwo yandĩkĩtwo na ndauga ĩkoragwo yarutia wĩra aya makoragwo marĩ athĩ a thirikari othe gũtirĩ discrimination okay so tukerwo ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩrĩha mũndũ thĩ wa haha one ta rĩu tũngĩcoka hau njokie kĩũria gĩake rĩ minimum wage ya 2024 rĩ ndwagĩrĩirwo kũhe kĩrĩa etagwo atĩa messenger especially mũndũ wĩ Nairobi rĩ ndwagĩrĩirwo kũmũhe minimum ya less than 32,000 na mang'otore na kũu 32,000 na some cents igũrũ no rĩu kũu nĩ Nairobi peke yake rĩu ũkĩthiĩ Naikuru ningĩ nĩ ĩcenjagia tondũ nona living condition na economic situation ya Naikuru maũndũ methi na Mombasa na maũndũ methi rĩu na Nairobi nĩguo ũkoraga no mũhaka ũmũhe 32,000 koguo ona aya twandĩkaga domestic workers andũ rĩngĩ nĩ mũirĩtu wa wĩra na kĩ onao no makĩrĩkĩrĩa ciao ta rĩu ya 2024 mũirĩtu wa wĩra Nairobi rĩ wagĩrĩirwo kũmũhe minimum ya 12,000 wathani Ngai Jehova koguo andũ arĩa maramenya marandira na watho nĩ mamenya nĩguo so ũmũthĩ ningĩ nĩ ũkerũhia na watwĩra ndĩngĩikũrũkio no ĩthire mbere ĩthire na mbere ndĩngĩikũrũkio kaĩ hau angĩkorwo he mũndũ waigua andũ mahota kũroka kũrĩ we kĩroko kĩu we nĩguo hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ nĩa mongagĩrĩrwo hardship allowances rĩu rĩ tondu na kiuria kiu no mũndũ turaragia nake ha o ũguo na itherũ nĩ itherũ rĩingĩ mũno ona waigua ngamwĩra atĩrĩrĩ niĩ tondu nĩ njũkaga ũtukũ nĩ njagĩrĩire gũikagĩrio ka hardship allowance gagũka wĩra ũtukũ araikara ũguo aranjĩra ona ithuĩ tũkaga mũthenya ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩheo hardship tondũ nĩ tũrũaga na jamu we ndũcemanagio nayo so who exactly ndanaigua mũthee wakwa kũrĩa umĩte nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ng'aru Laikipia so atũire mwarimũ nĩ anjĩraga nĩ araikĩrio ena ka hardship allowance tondũ kũu nĩ kũndũ kũrerwo nĩ kũraihu anga nĩ kĩanga ndũĩ so nĩ amaheagwo hardship allowance na nĩ amataheagwo arĩa maheagwo hardship allowance nĩ rĩrĩ mũndũ wothe wandĩkĩtwo nĩ rĩngĩ nĩ thirikari kaingĩ mũno gũkoragwo kũrĩ andũ a thirikari tondũ wĩ mũndũ private rĩngĩ rĩrĩa watũmwo na kũu nĩ ũheagwo mbeca nĩ kambuni ĩrĩa ĩkũhete no rĩu mũruti wa wĩra wa thirikari ta rĩngĩ tuge tũcoke hau kugaga ha mwarimũ ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ mwarimũ wĩ gũkũ Nairobi kana wĩ taũni-inĩ rĩ ngĩheo hardship allowance tondũ gũkũ maũndũ maingĩ mothe nĩ makoragwo mena kĩrĩa kwĩna infrastructure njega infrastructure rĩu nona ũhoro wa barabara nĩ kwega no rĩu ũngĩtwarwo ta rĩu ũngĩtũruta mwarimũ mũtware Turkana kana no gũkũ North Eastern rĩ nĩmũheaga hardship allowance tondũ kũndũ kũu nĩ kũritũ mũno nginya maĩ nĩ wagaga
riu nigetha gukumuiganania na mwarimu wi Nairobi tondu inyuothe ni muigananitio ni watho ri no muhaka umuhe hardship allowance riu kuguo hardship allowance ndiheanagwo na mathaa iheanagwo na kuria uraikara ni tondu ni undu wa muritire ni undu wa uritu wa murutire wa wira wina kuu hau nĩ hega hau at least andũ nĩ manyitanyita nĩ maelewa riu we tucoke haku we wagirwo kuheo riri we ndwagirwo kuheo kindu nĩ mathaa nĩ no menya due to the nature of your work no wagirwo gukorwo tondu na radio iragithie mathaa 24 riu no muhaka uheo bora ndunaruta mathaa 12 no urute anytime no urute nginya thaa 9 thaa cio tuku no ndungiheo hardship allowance oro na hanini tondu gutiri na any hardship raidika no mathaa ucenjeirio tondu riu mathaa maria wagirwo gukorwo kihuruka no uhuruke rucio muthenya koguo ndikae kuhenio ni kindu ona kimwe ati no njuke rucio na marua kuriwe ngwire twandike ndikae kuhenio ni undu ndauga uguo tondu riri ndeheana example tondu ni njui probably ni njui riri riu he soja uratuthikiriria niguo ndona twitaga soja aingĩ ona ngĩũka wĩra-inĩ rĩngĩ nĩ wonaga mũndũ athiĩte ũkamenya ũcio rĩ athiĩ wĩra wa ũtukũ niguo andũ acio rĩ ũtukũ nĩrĩo gũkoragwo kwĩna the highest rate of crime niguo ĩrĩa ĩngĩkĩrwo ĩmĩkora ĩngĩenda kũhithũkĩra biacara kana kĩrĩa kĩngĩ yũkaga ũtukũ niguo then kwĩna andũ mana mararuta ũtukũ andũ acio hihi no mathiĩ marorwo in terms of kana o kũmera ũtanie angĩkorwo ndwarutithio mathaa maritũ maingĩ gũkĩra ũrĩa ũbataire rĩ nĩ ũkahurũka rũciũ hatirĩ hardship niguo hatirĩ hardship tondu wa rĩrĩ na ningĩ twacoka harĩa ngũkwĩrĩte nature of the work nona wĩra wake yandĩkirwo wĩra nĩ amenyaga nĩ wĩra wa soja wa security koguo no muhaka okorwo nĩ gate kana nĩ indo iroragwo mathaa 24 hours na no ciyo hĩndĩ oro yothe to ũtukũ hĩndĩ yothe na kwĩ hĩndĩ rĩngĩ ona akoragwo na shift ya mũthenya ni tondũ nona tarĩu tuge for instance okorwo nĩ government facility tarĩu okorwo nĩ ta gũkũ Kenyatta National Hospital kana KU rĩ nona no gate no muhaka ĩrorwo mathaa 24 niguo riu ndagiuga atĩ tondũ nĩ arathiĩ ũtukũ aheo hardship allowance aca nĩ mathaa heirwo nĩ shift heirwo ya ũtukũ yandĩkwo wĩra nĩ amenyaga tondũ nĩ wĩra wa security rĩ nĩ amenya mathĩna marĩa angĩcemania namo nakiamua gũcaini contract na agĩtĩkĩra Aya, tutanathiĩ hena nĩ ndenda tũrĩkĩrĩrie na he mũndũ woria kĩũria tondũ ndenda topic ĩno tũmĩrĩkie nĩgetha kiumia kĩrĩa kĩngĩ Ngai ateithia rĩ nĩguo twambĩrĩria fresh one so he mũndũ woria kĩũria ndĩrenda tũrĩkie nakĩo oria atĩrĩrĩ cohi nĩ twaria mũno nĩguo nĩ tũiguĩte gĩbindi kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere na rĩu gĩkĩ nĩguo mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩambĩrĩria process nĩ aigua he handũ hahinyĩrĩirio nĩguo arabatara kwambĩrĩria igoti rĩrĩkũ mũndũ oyaga maratathi ta rĩu rĩ tuoe example na mũndũ waheirwo redundancy ta ũrĩa ngũkwĩraga mũndũ ũcio kwambĩrĩria kũ tũtue one ekaraũ rĩngĩ kũrĩa kwanyu Naikuru gwitũ Ng'arua kana kũrĩa kũngĩ which first office egũthiĩ nĩgetha rĩu maũndũ gacira gakĩambĩkwo nĩguo ũndũ wa mbere nĩ nona gũtirĩ kũndũ kĩrĩa ekaga no ũrĩ gũthiĩ kwĩ wakiri thiĩ na maratathi mau mothe arauga athiĩ na maratathi mau mothe arauga rĩ na twambe twĩre athikĩrĩria no mũhaka akorwo ndaninĩte mĩaka 3 kuma abutirwo wĩra kĩndũ first requirement nĩ atĩ kuma rĩrĩa wabutirwo wĩra nginya rĩu nĩguo mĩaka 3 ti mĩthiru mĩaka 3 ndĩgakorwo ĩ mĩthiru good ĩyo nĩ mamba mandĩka hau rĩu eka ũguo athiĩ na maratathi mau kwĩ wakiri rĩ wakiri athiaga akandĩka nyamũ twĩtaga demand notice demand notice akamera magatara mbeca icio mena mũndũ ũcio wabutirwo nĩ ũndũ wa redundancy rĩu akamaexplainĩra watho na akametia mbeca iria rĩu mona nĩcio agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo na ona mũmwandĩki employer akaheo thikũ 14 angĩaga kũrĩha mbeca icio rĩu wakiri nĩyo ya ikinya rĩu rĩngĩ agoka akamũrekondithia statement magathondeka maratathi mothe magathiĩ igoti
Riu ndagirwo atire kundu agirwo ni guthi no gukana maratathi mau tu kwa wakiri. Koguo the first thing ni guthie gucaria wakiri niguo ugakimwira ni ndarutagira una ukamunengera maratathi mothe niguo wakiri akarora akona na ni maha hena cira niguo akandikira kambuni ile yakwandikite akamandikira demand letter no tuthathaurire demand letter ingi demandaga atia demandaga rihai ng'ania kana demandaga ki demand imumurihe mbeca iria matara mona ni cigana na ikamwira atiriri agakuriha ri agakuriha riu ni mageka atiriri ni magathi guci demand igoti na mathi ku demand igoti ni akarihio nginya ngarama na igoti tondu nona demand ndiri na ngarama demand yo no ko igi na ngarama ni tubeca tunini no cira wathi igoti ni ukoragwo na nyamu itagwo kiria ngarama ya igoti na kindu twitaga interest na riu demand ino arandika nigetha riri uria wagirirwo kumwandika gikorwo ni kuriganirwo ariganirwo ni tari mainda ndaga ke igoti ni tondu kuria andu moka igoti ni makauga atiri ni atakiria njithia mbeca ngarega kumuriha riu nona ni ndangiuka kuga ndarietie mbeca akarega kuriha riu demand irateithiriria riri kuhakikisha mundu ucio arega kuriha ihinda riu eritwo ri ni uyu urathi igoti ni akaheo ngarama yothe igoti na mbeca citawaki niguo good riu gwiciria tugukinyia hau wakiri niguo topic iyo andu ciuria iria nyingi urorio haha ni riri minimum wage yao cimani ni iriku he mundu nginya wauga atiri ta ni atwire ararora ha ni atwire ararora ha icio andu ni maigua reke ngarore kiria njagiriire kurihwo ana mundu anjira kiatika agiriire kurihwo cigana niguo ngwiciria ni nyamu ngwiciria cia online mundu no ahote kugucia access kuria online niguo andu ni makena muno na ngwiciria topic iyo ni yakirika oro wega tondu ona yakirikira o hindi ria twina Labor Day hii no umere umuthi mangithikiriria no maigue maundu maingi megie welfare ya aruti a wira niguo ni kuri na no nginya kungikohi kwina gacerehe niguo Labor Day na ni ringi twahota kuigua aturia aria na ringi president ahota kwaria niguo good riu ri hena ingi muno njui mena ciuria niguo mena maundu mundu angienda nginya uteithiririe niguo i baadaye niguo mangikuona ku unyitikaga atia na namba iriku niguo no koragwo ha office riu ni muthikiriria ni njitagwo Ngogo wa Gathu office yakwa ikoragwo Ruiru na ngore Ruiru na nitukoragwo na office ingi kundu gwitagwo Naikuru riu tondu rimwe andu ni maremagwo ni guthie thiku ici ni thimu ri no ni mahe namba yakwa ya thimu mundu no ende gukiuria tondu ni magifuataga na ciuria namba yakwa ya thimu reke ndimiuge na njira na ihenya ni 0722 4 65 79 jokere ringi 0722 64 65 79 good ivyo ni twakena muno bwana wakiri niguo tumefurahia sana niguo ona nigugwita muthenya wa thiguku no kono kahinda ga guka tukaria niguo ni twakena muno kiria tungikuria no ugetikira twaranirie kiumia kiria kingi niguo nigukonda kwariria mbere ya hindi iyo nigetha tugibange tumenye tukaririria ki tukorwo twina topic ingi thaka o teno niguo na ngagikwendera ukigea na ihinda riega niguo thiguku igikorwo i sawa niguo tanareka ni ingenda riri he muthuri tuthikagiriria muno kuria witagwo Robert Ruto ukoragwo Kericho Robert Ruto aranjirite ndoka ngugeithie muno na ngwiria ona ukorwo ti mugikuyu ri ni araigua kimugeithie muno mundu gwitwo bwana Robert Ruto ningumugeithie ni junior kuhurira gwakia na akoragwo Kericho akoragwo Kericho ndakigeithike muno bwana Robert ni junior gukena muno igua no amugeithia asante sana na ndugo ni thank you muno ni undu wa ihinda riu na engagement yo tuma nayo niguo
ona yo kigie na thiguku njega muno na andu makindire guthikiriria Inoro niguo nima nigetha me tondu tugaga moto itu yugaga mugi ni mutare hatiri ati undu ungi niguo thank you sir nitwakena muno no kigie na ihinda riega na niguo thank you muno thank you yes ucio tuma nake ni wakiri ngugi wa gathu na ni wakiri mwega na ni wakigua uria maundu magithiaga koguo ni wega wita mwandikani ukamenyaga maundu uria marathi wita mwandikwo ukamenyaga uria maraikara tondu wagiikara uguo igwe ndu akiona ni thina mutheri thaa ici ni thaa 9 na ina ndagika imwe good morning Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakai moge nemotare Inoro FM kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. kwamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash Sagodi rada imekuwa siku mob sana leo nimekaa manzi nataka tuchapiane natakuombea hao mayouth wote mbogi zote za kila area sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga manzi hakuna wera hakuna hustle tunajaribu bana na ifunguki shida zimeitana kuitana njaa nayo manzi imemulika kumulika unaona tutoe kwa ingori God bana jiwe wenyewe ndio big man bazu cheza tu kaa wewe yani shughuli zifunguke saja nenge itatumaliza bana hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha cheza tu kama wewe Fadela yenyewe ndio mzito hakuna mwingine kama wewe cheza tu kiwewe jo kwamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 446 hash Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na
nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Gai
Ikinyerie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ikinyerie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rũu rwĩtagwo Nginyeria wega waku rũinĩtwo nĩ Jose wa Biden. Rwatũkinyeria wega thaa 9:13 gũkũ arĩ kwa Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo General Shohi wa Ithabethi, thengio mũno. Ithaa rĩu nĩ rĩa mũico rĩa kũracũria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thank you very much. Nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ yaku nĩgetha ngorwo ngĩigua kana nĩ ũkĩarahũkire na ũkĩnjĩre kĩndũ gĩgwĩtwo Labor Day yaku ũrenda gũkorwo ũkĩmĩtũmĩra kana ũgĩka atĩa, nĩ atĩa ũbangĩte gwĩka na Labor Day ĩno yaku. Hena athuri maranjĩra ndĩmageithie me kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thĩka, nderwo ngeithie mũheci ũgwĩtwo Gatheca, ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Dr. Ngoge nĩwe ũkoragwo arĩ chairman wa the Delta Team Delta, aranjĩra ĩtagwo Delta Fraternity, na nderwo me mĩtambo-inĩ. Chairman wao ĩtagwo Dr. Ngoge, mũheci Gatheca hau onake, na kada ĩtagwo Chedu niwe treasurer, niwe mũigi kĩgĩna, na hena Mwaũra CEO, na kada ĩtagwo Tom the Great kana Tom Mutisia, tũmuga nĩ mũthuri nĩ Tom. Ũngĩenda kũmwĩta wega nĩgetha akene biũ no mwĩtire Tom Mũmbũi wa mbarĩ ya Mutisia. Nĩ mũthuri mwega na nĩ mũthuri wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo harĩa mbere ya gatĩ igũrũ ũgĩthiĩ ũguo na hau nĩho hao. Very nice, asante sana, na marajira me mitambo-inĩ mũno mũno mageithĩke. Thank you very much. 22989. Very nice. Nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtwarithania na niĩ. Thank you very much. Nĩ njũĩ kũrĩ mokĩrire tene, nĩ njũĩ kũrĩ marokĩra thaa ici, nĩ njũĩ kũrĩ me mahoya-inĩ ndagĩka ĩno, na andũ aingĩ mũno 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 mũno, o mũndũ araingĩra kũringana na wendi wake. Yes, na nĩ njũĩ kũrĩ ũngĩona mũndũ wothe wĩyoni ndagĩka ĩno he kaũndũ kamũigĩte oni, either kũrĩ mũndũ ũrahoya, either kũrĩ mũndũ wĩ wĩra-inĩ, nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Hena mũndũ ũranjĩra ndĩmũtũmĩre namba ya wakiri, reke ngũthomere namba ĩyo ya wakiri tafadhali, nĩgetha rĩrĩ ndũgakiuge ningĩ nĩ ngũimire. He mũndũ ũranjĩra nitumie namba ya wakiri, angĩkorwo ndũnanyita namba ya wakiri reke ngũthomere. Namba ya wakiri nĩ 0722 646 579, 0722 646 579. Ĩyo nĩyo namba ya wakiri, nĩgetha akorwo mũndũ ũkũnjĩrĩte ndĩmũthomere, nitumie, ndingĩhota gũgũtũmĩra tondũ wĩ SMS-inĩ, nĩguo
Aya, Michael Jogu akivirigu thengio mono ndakuona mundu gwitwo Gaicuru ndakuona Gaicuru ugaga eguku Kenya Mwagida wa kuria thubukia MCA mtarajiwa mitambo-ini ya njira mitambo-ini vio shohirwe boro wa James Bogu rwitagwo ni mwega Jesu ai ndigwiciria rwi hau. Aya, sawa hena mundu roja ukiwithdraw pesa za cheza zitaenda kwa M-Pesa. Yes, siguthie kwi M-Pesa. Reke ngwire cheza uravatara gukorwo ugithi wenda kuithdraw bia ciaku cia cheza ri ni wahota na mbeca kwa cheza ni urenda kuona wina mbeca cigana kwa cheza urahinya *770# reke by the way njike ogwo mukionaga na wi hau reke njike ogwo nigetha wone *770# kahinya. Okay, *770# hau gwirire uguthi ucemanie na Cheza Aviator, ucemanie na Cheza Sport na ucemanie na Cheza Box. Itu tiragithaka Cheza Box tu we ndirakwirire Cheza Box ni wina mbeca cia haraka. Aya, iyo ni hau. Then haria kianda hena handu handikitwo balance. Tariu thaici ndirona balance yakwa ni 0, ndinahota na kindu. Hena number 4 ni deposit na number 5 ni withdraw. So wenda ku withdraw ukuhinya number 5. Wanyita uhinye number 5. Wahinya 5 igugutwara hari ku withdraw. Wanyita wahinya number 5 igugutwara hari ku withdraw. Sijui kama una get icoke igutumire ikuria urenda ku withdraw bia cigana, how much unataka ku withdraw pesa ngapi, ndugukiandika kuringana na balance iria wi nayo thiini wa kindu gigwitwo wallet-ini iyo yaku. Ginyagia hau twi hamwe mundu wa Ngai, ginyagia hau ni turatwarithania ati wona wahotana mbeca iria kuhotana gwa cheza bia iria wahotana gwa cheza citiratumwo direct M-Pesa-ini yaku, cirekirwo wallet-ini o hau wathakire cheza ri hau kianda ri niho wallet yaku iri, ona ni ukuona balance 5,800 balance 10,800 kana kiria wina kio kuringana kiria uhotanite. Ukane twanyita na nginya hau tahinya *770#. Wahinya ogwo *770# ugukorwo waingira gwa cheza na tondu nie negwirire uguthie ukore Cheza Aviator, ukore Cheza Sport na ukore Cheza Box. Ithu turathaka Cheza Box niyo turauga niyo irahotana hau hatiri ati kuigirwo bia ni hapo na ndakwira atiriri angikorwo ri wamegeria. By the way, maundu mangi uraigwa tukiaria haha no wicirie ni maundu ma kuma na kuu iguru unless ukorwo ni wageria *770#. Thiu thake Cheza Box. Wathaka Cheza Box hena box inya, box igiri ciina bia, imwe no ukore ina 100,000, iyo ingi no ukore ina 80,000. Box ingi icio ingi igiri citire na bia. We wacagura ino ina 100 ri uguthi nario. Wanyita *770#. Ni urenda kanya mungi nyitirira nako umuthi tugithie hau mundu wa nie ni atia riu ningi *770#. Shagura 3 niyo Cheza Box. Shagura box yaku wihotanire, wekira pini ona message ni ukumiona hau Cheza Box kuria gwa cheza Indiria naciarirwo na ngerekia kwimenya aciari akwa manyonirie yo twike Ngai wakwa ngigwitikita rinda kuona ngigutungatira na ngoro imwe umuthi ndokona ihoya rimwe na ciakwira utura iguru riakwa umuthi ndoka nguthaithe Ngai ndukanareke ngaconoka ndukana ndiganirie tho ciakwa itikone mitheko ndukana iria ngoroninie tondu ngoragwo ndi wa Ngai umwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ
tukigwa kiriro giakwa atagire ndigathinekane ndukana kihingire mato ati wage kunjigua Ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tũnua twarĩa nyenderi ũru tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro Ngai ndahoya ũgakorwo ho mĩario yao ũkamĩtua tũhũ yũmbũke nethirĩre rĩera-inĩ tĩtano nĩ ũtheri wa mũthenya kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra wendi wacio anyenderi ũru ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya wakwa rũciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio ngoranĩnie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũngĩ ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magũyũka wakwa ndirĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa atagire ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ ati wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩire na thutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we nowe wiki we nĩwĩkĩraga nguraro ningĩ ũgacoka ũgacihonia ndũkana njĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari aninĩre ciana hono tonga ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe maithori ndona ũthaitha namo ndũkanareke matuĩke Ngai wakwa thũ ciakwa itikone natheane moko-inĩ kana irio ngoranĩnie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa atagire ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ ati wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tondũ Ngai nĩ ndagwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ndĩ ngainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia naniĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũ ciakwa itikone wĩthara ndũkana irio ngoranĩnie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa atagire ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ ati wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie Mũciĩ wa Tuginotana. Arĩa ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ Maikĩtie mũgwĩ wa kũnina na ihenya
uke otiriria iguru mabangite ndudu yoria mekunina we Jehova ukimahikicania mĩario matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete caria ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ mĩguĩ yaku Ngai ti therũ nĩ mĩũgĩ nĩthecagĩte ngoro cia thũ ciakwa magwĩte makiri magũrũ-inĩ makwa arĩa moragia ngakua rĩndiganĩre matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete caria ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ wamatwireta mahuti ũkĩmombũra torĩa rũhuho rũmbũraga rũkũngũ mũraika wa Ngai ahanyũkania nao kĩrire njĩra yao ndumano tenderu matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete caria ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ warekire Ngai meĩre na ngoro atĩ nĩtwamũnina kuona ndakoneka mathambĩtie tũndwa ta twana twa nyoni mamerie thire biũ huke ndikoneke matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete caria ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ gũthugundao nĩ mathugundagĩra mĩbango yawe kaga gũkinyanĩra matioya atĩ gũthugunda nĩ kwa mũndũ no makinya namo mathagwo nĩ Ngai matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete caria ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete caria ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ acio tumwitaga Reverend Mary Lincoln rwimbo rwitagwo harĩa ndatũire yes na harĩa ndagũire no amenya kũrĩ andũ mehoĩ no reke kiu kiugo nikio ngukorwo ngĩkĩneana mũthenya wa ũmũthĩ reke ndige you know gũgĩkorwo ngĩkĩneana kiugo gĩtarĩ gĩkinyanĩru ũguo wikare oro hau kiugo nĩkĩroka kĩnjĩra nĩkĩroka mũndũ wakwa ndenda gũkorwo ngĩigua kana warahũkire na warahũka ukanjarĩria no kaingĩra kũrĩa gwa cheza ntũrĩkanĩire nawe wega gwa cheza mbia iria ciĩkuo ndũngĩnina wanyita gwa cheza mbeca iria ciĩkuo nĩ nyingĩ koguo ĩtĩkĩra tu kũingĩra nĩ star 770 hash star 770 hash thiĩ wĩingĩra kũu gwa cheza star 770 hash tafadhali nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri ndũgakorwo wikaire oro ũguo please angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kana ndũrĩ wageria rĩrĩ nĩ rita rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩgeria tafadhali na ndagũthaitha ũgerie o rĩu star 770 hash tũrathaka cheza na cheza ni tũrathaka cheza box na cheza box ni namba 3 thiĩ ũcagũre box yaku hau
kiria gigugukenia o kiria ngoro kuigua nikio renda thie ukiamukire hau cheza box. Hello Inoro. Nĩ kwaga biũ Gativai, ũrĩ o kuo? Ndĩ o kuo mũrata wakwa ĩ. Niĩ ndĩ ngũhoyagĩra maingĩ mũno Gativa. Na menya nani ndĩ ngwendete. Ndambirie gũndũ gũgũthikĩrĩria hĩndĩ thĩinĩ wa redio ya Njata. Ndĩ na ibu. Ehe. Na menya matene biũ. Rĩu rĩ. Ngwendete mũno. Thank you mũno Gativa. Rĩu ndĩroria atĩ wĩ ũmwe wa memerekia arĩa makoragwo marĩega biũ na arĩa twendete. Nĩ ndakwĩra ũguo itegũkũiga. Aya, ĩndĩ ũroka wega mũthuri. Oguo ĩyo nĩyo ma. Nĩũkũgathĩrĩria kana kĩgathi kana Georgia. Wĩ ũmwe wa memerekia arĩa ega biũ thĩinĩ wa Inoro. Thank you mũno Gativa. Rĩu rĩ. Nĩ rĩ birthday. Nĩ rĩ birthday. Yaku ũramĩtindĩka atĩa? Yakwa rĩ. Ehe. Mambere ngũthiĩ mathiko mama nĩ arahurũkire. Pole sana. Mama yani brother ya mami nĩ ũrakĩmenya arahurũkire racia nake mama tũramũhurũkia ũmũthĩ. Kũrĩa Mĩiri Mũthũngũthi Gatũndũ North. Etagwo Vita Mwangi wa Gathagu. Vita Mwangi Gathagu. Kwa mbarĩ ya Gĩtaũ wa Njũna. Mathiko nĩ ũmũthĩ na rĩu njetereire gũkia nĩgetha ndĩharĩrie thiĩ. Na nĩtũrenda tũheo pole mũno tondũ kwehererwo nĩ mama. Ũmenye mama ũcio nĩwe waheire kĩrathimo ngĩthiĩ kũrua. Poleni sana Gativa witũ. Ũcio nĩwe ndahoire irua na akĩhe rĩu nĩ arahurũkire tũkũmũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ahurũke thayũ Gativa. Etagwo Vita Mwangi. Rĩu rĩ. Reke ngeirie andũ maigana ũna nĩgetha njehere mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa mahinda. Nĩguo. Njehere ngeithie Kĩmathi wa Mbũci. Wa Kamanũ wa Kĩrere. Paũlũ Ngũthũ wa Kamwangi Kĩbaũ-inĩ. Mwaki Njogo. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Njoroge wa Kĩhuyo. Ndigũkĩria hau ũcio nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ. Thank you mũno Pastor Gatiba of Gĩtaũ. Ũcio nĩ mũthuri wa kũrĩa Rũbũri etagwo Pastor Gatiba wa kũndũ gwĩtagwo Rũbũri. Kũndũ kwĩna gũthaka mũno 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 kũrĩa Gatũndũ. Nĩ njĩrĩga kuona ekĩrĩte kĩndũ gĩgwĩtwo TikTok. Keina. Hello. Zoi wito. Kwaro atĩa wa Buraji? Tena uruwe. Karibu sana. Asante kwa Girigiri. Girigiri nĩ kwega harĩa Kikope. Gũtĩna kau no kwĩna mbura rita rĩrĩ. Ũngĩkĩona Girigiri kurĩte ndũ akĩmenya Kenya yothe nĩ yurĩte rĩu. Tia baĩ nĩ kurĩte. Nĩguo nĩ ũhoro mwega. Na mwazo cia kũrĩũkũra rĩ. Good. Ũhoro ũcio akĩrĩ ũhoro mwega biũ. Nĩ kwega biũ rĩu twĩna irio rita rĩrĩ. Ũrenda twarahũre wa Buraji witũ? Reke njarahũre kĩrĩa gĩtagwo Armagogo. Mwangi wa Beni. Musa Kabage kũrĩa Kabathi Jumatatũ. Nĩ mũthuri wendete Inoro mũno. Njoke njarahũre kĩrĩa mũkera wa Kĩgoto Kabathi. Njarahũre Paul Mĩthamo. Awe my sister Iniro kũrĩa Kĩrangari Kikuyu. Nyina wa Beni. Njoke njarahũre Jeshira Papa. Vito Acai wa Marigiti. Na wa Kamanũ. MC Mutajio Beni Gĩthu. Na JM Ndege na Kanyaro wa Tiboroa. All the nere mahoke nĩ gũkĩire. Thank you very much. Good. Thank you very much. Asante sana. Waini padoka inu tena wega. Thank you sir. Thank you. Good. Ũcio nĩ mũthuri wĩtagwo wa Buraji wa marĩ kũrĩa Kikope. Nĩ mũthuri mwega nĩ ndamũigua mũthuri wĩiguĩka nĩ mũthuri mũhoreru wega. Aranjĩra Girigiri nĩ kurĩte. Hello. Oi. Njoroge wa Kĩhuyo. Gũkũ yurĩte. Aya nĩ kuru biũ mũthuri. Yurĩte mathaa matatũ rĩu. Rekere maikie kuo. Karibu sana. Ndaigua mũrata wakwa Pastor Gatiba. Na wa Buraji no ndamũigua. Mr. Tom Kang'ethe arĩ o kũrĩa mũrĩmo majuma na Peter Gacau. Nĩguo. Kamanũ na kũmenya rĩ. Mĩrĩ wa Kanyanjara na Ithagacari wa Armagogo rĩ. Na mũndũ gwĩtwo Tito wa Cai rĩ.
MCA mtarajiwa Luso watu ana. MCA mtarajiwa Mwangi wa Dawa. MCA mtarajiwa Ben Githu. Mundu wetu Chali wa Gorogori. Barugo wake wao ine. Ajukua na nyukie. Yes. Wajamaa logo na mutimi yake miri wa bui. Muwabida nina mundu wetu JM Menge. Wa matuguru ali nyojoro. Wajeni wage thiga na mundu wetu Giga wa Sorai. Na mayanti ari okula nyama mithi wetu mangetua ngari wa thenya na ndo nyama mithi othe magire kena ndo akigogo-ini wa Chira wa Njoroge na Mwangi wa Njoroge. Thank you muno mahinda mega chohi. Asante. Sere mundu wetu Njoroge wake huyo na kena muthuri mwega muno. Turathie wega. Tunaenda musuri. Thank you very much. 22989 tareke jigwe. Hello Inoro. Hello. Yes, kwero watia we mwega. Ewa Isabethi. Niyo nani de mwega vio Akamano. Good morning. Akamano au magara oria ingira. Ora tawauga good agitu o hau. Atiri atigweterera. Anyway, tugithia na mbere ririkana ni *770# *770# ukaingira kuria gwa cheza turauga ni kuingira gwa cheza box ugecagurira box yaku hau iria uraigwa igikena. Ririkana box ni 4 na igire ciena mbia igire itire. Cagura ikira pin yaku we wihotanire *770# cheza tuingie ndani. Hello. Morgan Johi. Kurathi atia Wanyonjoro? Ithi na odwe. Njoro no kwega na kuno twathimito wega twega na mbura. Icokeri ngatho ni ndo akaundu ta kau ugu. Ugitua guka guku no kuria waru. Undu wetwo Njoro wakiuyo ni ndamuigua hau. Ndu wetwo Akamano mundu ugwitwo Beni na mundu ungi kwita Mugobida ngie wa Sorai na mundu ungi kwita Tito wa Cai mundu ungi kwita Luso watu ana na mundu ungi kwita uria wa kuria uguo gwitwo Mzee Mwangi Njogori. Ikari hale uruko hale gathaje ndururi ndiragwa yothe magie na Labor Day yo yuri kirathimo na wambira akiriganira rio haria tieni thengi muno no matunguru kuma Nyonjoro. Santi wa matunguru. Good. 0722200720 horira jigwe ni namna gani? Igaringai toritiare wa mwena wito uhoro wama yatitungia noro ninya kona ngoro shito shana moyo yone maundu aidoma mwere malora mangiono thira Shiranero iriatwele
meciria ma mundu marigamwe kurora naku maririkanie Ngai augĩte ndagatũtiga Noniarĩũkaga Ngai ũcio ũngathanagĩka Nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra Ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire Nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ ũngĩgakinya wone Ngai wariganĩire ta Isiraeli ũgaikara mũno kombo-inĩ wabegociragia kũu nduma-inĩ gũtumanu ũtheri wake wa mũrĩko karegeania Ngai ũcio ũngathanagĩka Nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra Ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire Nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ Nĩarĩũkaga Ngai witũ nĩarĩũkaga ndagacererwo irĩko cia Ngai augĩte nĩ nameni no arĩ kuoya na guoko gwake kũrĩ hinya nduma noyo tuku rũcinĩ no kũrĩ gĩa ngemi ciagĩgũtwara hinya harĩa ũbatiĩ gũkorwo na nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũngathanagĩka Nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra Ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire Nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ na nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũngathanagĩka Nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra Ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire Nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ na nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũngathanagĩka Nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra Ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire Nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ Yes, Ngai nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ ona rĩrĩa maũndũ manyitanĩte ona rĩrĩa wĩikarĩte ũguo gakĩigua rĩngĩ ta maũndũ matarathiĩ ũrĩa ũrenda Ngai nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ na rwĩmbo rũu rũkinyĩre mũndũ wothe ũraigua down mũndũ wothe ũraigua maũndũ matarathiĩ ũrĩa makĩagĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ Ngai nĩarĩũkaga gũtũrora Ngai nĩarĩũkaga agatũrora na agatũhe hinya ũrĩa tũrabatara hĩndĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo reke tũigue hello Waithathathi kahorire. Pole sana wa Kamando. Ala ici ndĩrakena tondũ nĩtũthomete wega biũ. Thank you mũno. Nyendaga kwĩra Ngai akũrathime na gwĩkage wega coci na ya famĩlĩ yaku. Thank you mũno, asante. Na nĩũgũthiĩ na mbere mwana witũ. Thank you, amen. Amen. Reke twarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSUGW. Akĩgĩa na rĩbandĩ njega. Na mũthenya rĩbandĩ tiguo twahandaga mĩtĩ.
Asa, uyu ti wa kuhanda miti wa kamando. Twekaga atia? Uyu ni wa aruti a wira we. Rebadi. Ni muthenya wa aruti a wira. Muthenya wa miti ni uriku? Wa miti ni macuja kana witagwo atia? Twahandaga muthenya wa aruti a wira. Makiarĩrio nĩ president mongererwo mĩcara Nĩ hĩndĩ mwahandaga mĩtĩ? Na ithuĩ rĩu tondũ twĩgũkũ mĩgũnda-inĩ na tũtirĩ na mũcara tũgathiĩ kũhanda mĩtĩ. No rĩciria rĩega. Na rĩarĩ rĩega. Ndirango wa famu kwarahũke. Airĩtu akwa wa Karura na mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Faũstũ harĩa marĩ akorwo me mbĩra makĩgeithĩke. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu. Yes. Na Sista Jemima Mwangi Njogo na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Aturio nĩ ndamũigua na Macharia Mũkũrinũ. Wabura Soda akĩmũigua mũciĩ ũcio. Beni Gĩthuna Ruto wa Twana acio Peter Atarajua na Maina wa Magũrũ. Othe kinya ithe wa Gaceru wa Magogo na JM Mengerĩ. Ona Mwakita wothe tondũ nĩ ndĩmendete kinya wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ na Papa rĩ. Ũrĩa ingĩ na ũrĩa wariganĩra akĩgeithĩke na ndama wa Karatu ndagagĩtigwo na thutha. Thank you. Yes, na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Wangamwa wa kũrĩa Laikipia. Asante sana, no gĩthiĩ thayũ. Asante. Nĩ Wakamano na Wakamano rĩ nĩ mũtumia shabiki witũ mũno na nĩ wega nĩ tũmwendete mũno. Reke tuoye ĩngĩ tũigue ndigetie ndagĩka nini. Hello. Joy. Kwerwo atĩa mũnene? Ina ũruĩ. Niona Anita Makadire naguo. Ya kare kuma Magogo na Ndogo. Ngiuta ando hau matokete mtu mataka ndo kama no hau. Abafuraje dikamaiguta hau na mzee Mwagi Njogo. Yana inja hau kanya waki kwa na John Githenya. Kama wakarate na kile tambuno apita Githenya. Yes. Ugo wagida na Njoroge waki huyo na Njogo mugatundule. Mwagida wa na ndere na Yeuri. Yes. Wajagashi amani ya mũtũ gwĩtaja papa mkuma wa Mũgono wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ. Ata na jeni wakana wa matũngũ na gĩtwa tarukũrĩ. Mũtũ gwĩtaja wa azoka na mũkare gĩtema cia cia jeni kama atana wa jeni wa kĩogo inĩrĩ. Ikena na mũtũ gwĩtaja jeni wa gĩthĩga na mzee Mwagi Njogo. Then gĩthinya jeni Mengerĩ. Tito wase wa marigiti ya kirita mũno ore. Ona matekere mtapo-inĩ. Asante sana. Good. Asante sana. Aya. Tigaria ndagĩka nini na ndagĩka ici itigarĩte niĩ ngũgũthaitha wĩtĩkĩre kũingĩra kũrĩa gwa star 770 hash. Kũu nĩ gwa cheza ũthiĩ harĩa cagũre cheza box nĩ ya gatatũ cagũra ũthiĩ hau ũtigĩrĩre cheza box woya box ĩrĩa ĩragũkenia. Hena box inya, box ĩrĩa ĩgũgũkenia makĩria na ĩrĩa ĩgũkorwo njega. He box igĩrĩ cina mbia, he igĩrĩ itarĩ. Thiĩ hau star 770 hash cagũra cheza box, cagũra box yaku, ĩkĩra pini, tigĩrĩra maũndũ macio mangĩ mothe nĩ maikara wega. Rĩu ngĩũka ndĩroka na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ũndũ kagegia mbarĩ citũ watũronanie mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania atĩrĩ yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarire kandĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũngetia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie Mira ciothe ngacihĩtũka tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Nĩngenagio nĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩaka ũgeka ũrĩa kwendo
kegocithia twarakara twakena ũgeka wega ũrĩa ũkwenda akinyanĩria ithimi ciaku rekio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no kĩũĩ no aingĩ ũgekona na gĩko irumi ciothe ũciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie iria ciothe ngacihĩtũka tarũwe tondũ tũrĩa twanuma tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania kengeri yombereria ũyũ kwĩta ngoro ũyũ kinyĩte handũ akaigua tatangĩkinyũkia ndĩmwĩre nĩũhotago gĩũkagia mwĩoko thekagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruoro ũragerera nĩgatukara hĩtũka mũrimũ ũcio ũrĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ Moritora nĩkĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩgũkĩrĩngerenwa thutha wa kũhĩtũka wega ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie nĩgemithia ciothe ngacihĩtũka tarũweni tũnua tũrĩa twanumana tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga Ngai nĩkũrĩndĩ wĩkaga ndũkageria mbarĩ citũ watũronanie mwene kinyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarire ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa ũka kũng'etwĩte ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie nĩgemithia ciothe ngacihĩtũka tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Aya rwĩmbo rũu rwĩtagwo ndagwĩta kĩhoti nĩ rwa Kevin Maina na rwĩmbo rũu rũgĩthira rĩ reke ngũnengererie kiugo gĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩmwe, it's time to move on. Na gĩkũyũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkũra na gũthiĩ na mbere. Rĩka nĩ ũranyita kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ, it's time to move on now. He maũndũ warĩ namo marĩ ma bata, marĩ manene, marĩ mega na makinyire mũico. Gwathire rĩngĩ ũkĩhara, gwathire rĩngĩ ũgĩcoka thĩ, nĩ gwathire rĩu maũndũ magĩikara ũru. Ũhoro wa gũtũũra ũtũũrĩte harĩa we nĩ warĩrire, nĩ ũtũũrĩte ũrĩrĩte, nĩ ũtũũrĩte wĩkĩte ũkĩũragia Ngai ciũria na ndũrona anja. Rĩu ti ihinda rĩa gũtinda ũkĩũria kĩũria kĩngĩ, nĩ gũkĩra wĩribaribe na wambĩrĩrie thabarĩ. It's time to move on. Na rĩu maũndũ macio mekĩkire nĩ mekire atĩa? Nĩ mekĩkire. Rĩu nĩ ihinda wĩyoe, ndũgaikare o harĩa wagũire. Abana, ndũgaikare o harĩa wagũire atĩ ũgũtũũra hau. Abana,
kiria giakuire ni giakuire riu ni ihinda no tondu we ni watigarire muoyo ri ni umagare ikano ranyita kiugo giakwa. It's time to move on now. Ni ihinda ria kumagara, ni kumagara guthieko gukinyaniria maundu maria wabangite ni ugakinyanira kihiko giaku gikigwo kiamba kurigicirio ukiamba kurigwo ni atia gwika atia gucaria guthie wira ucio ungi kana biacara iyo ingi wari nayo ri ni aharire no nducio no nginya witikire ni uririte riu ni mwaka riu ukira wirivarive uige biacara ingi ndukarigwo ukumiiga atia ucio Ngai ari ho igithira na ari ho otha ici na nowe wakuonetie nginya uri ukwambiriria ringi koguo ri it's time to move on now. Ni ihinda ria kumagara, ni ihinda ria gwika atia ria kuoya gicuri na witware, ti ihinda ria kurira. Ni uririte kuigana, ni ugite mbu kuigana, ni uritie Ngai ciuria kuigana, riu ni ihinda ria kuweke atia umagare. It's time to move on now. Enda umagara. Jitagwo General Shohi wa Ithevethi na thaa ici rĩ nĩ thaa kenda ina ndagĩka 57 team Thereruka igukorwo i haha nigetha magutwarithia hau hangĩ. Ngakuhoera muthenya mwega, ngakuhoera Ngai agwĩke wega na akũrathime agutindie wega. Kĩrĩa ũkũmũhoya nĩ akũhe, kĩrĩa ũkwenda arore kũringana na wendi wake akũhe, tondũ etagwo Ngai. Agũgũthaitha gĩtinde wega, Ngai akũrathime, tuonane nawe mathaa macio mangĩ. Have a good day. Gogana maweko make ucio mũrori wakwa njugewe nĩanjiganĩte nĩahete thayũ kũna anyendire rĩrĩa iteũĩ ndĩonaga itarĩ bata akĩninĩra kĩeha ngoro agĩtũma njagarare ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa githĩ ti thatũ cindoirie kuona atĩ ndĩrĩ o muoyo ti kwagĩrĩra gũkĩra ngĩ nĩ ũtugi na tha ciaku ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ
maria mari gwetade nare koro de amenya onene ware twaria ku waramete gokirade na idosho de iria kuo ona kianga maodo maige maria mede tonia do ona kianga otoga moige ena Jesu de sawa ona kianga maodo maige maria mede tonia do ona kianga otoga moige ena Jesu de sawa ona kianga maodo maige maria mede tonia do ona kianga otoga moige ena Jesu de sawa ona kianga maodo maige maria mede tonia do ona kianga otoga moige ena Jesu de sawa ona kianga maodo maige maria mede tonia do ona kianga otoga moige ena Jesu de sawa ona kianga maodo maige maria mede tonia do ona kianga otoga moige ena Jesu de sawa. Asante. Ona igiaga maundu maige otoga muige maundu maria monegwo ni andu ta mari mavata dikiri na Jesu dikiri sawa. Happy new month kwero ate muthikiri wa Inoro hariho thiokiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana thiini wa thereruka muthenya wa umuthi tariki ni 1 mweri wa gatano mwaka wa 1000 mwaka wa 2026 1st of May. Letoria Jehova Ngai rirogocwo 2026 kaini atwikite wega ni atunegereria mweri mweru, mweri wa kirathimo, mweri tukumuona hatari nganja, mweri maundu maitu mekuroro wega. Njiguaga athomi makiuga ithano ikoragwo ari mweri wa grace kana ithano maita maingĩ ni ikoragwo ikihananio na kindu gitagwo grace, o toria mugwanja ikoragwo ikihananio na undu witagwo completion. Na koguo tukakagatha Ngai muno makiria na tukamwambararia muno makiria ni tondu wa gutuhe mweri uyu mweru. Ihoya ritu no rimwe, atwarane hamwe na ithui. Ihoya ritu no rimwe, atuhe gwitikirika, atuhe mucamo mwega, atuhe arata ega, arathime biashara citu, atuhe ugima mwega wa mwiri. Mweri uyu wa gatano atume twagirire mathire manyihanyihe ona kana mathire me mothe ari arwaru mahone. Mweri uyu wa gatano ugie gikeno, ni kuri mundu utereka gukena. Mweri uyu wa gatano Ngai agukenie thini wa Kristo Jesu. Jitagwo mwari wanyu tu, karibuni sana thini wa mweri mweru. Geothera sigoire ko jiganu kugane wega iria woya mugiiki toria ndario kamutwa mundu nitireri kwa geothera gogocokeria ngatho kene ingimenya rwimbo ruria wendete ni rwingi kuinira ingimenya ritwa riria wendete ingitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire Ngai wakwa ngwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu
na rĩkorwo kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho iria irĩ ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkorwo ngatho ciakwa ciganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no ũromũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu mũhei gĩa kũrĩa na kũnyua gĩa kwĩhumba na hagũkoma mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana mũhumbiriri mũthakaria mũhei gwĩtĩkĩrĩka nĩ kwenda Ngai ũmenyage ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu wakutu ujamithĩtie nĩ njoĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ kĩrĩa oete no kĩonereria kĩorĩa Ngai ũngĩka na niĩ na irĩko iria ũnjĩrĩire ngweterera ndĩna ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu asante sana Ngai wakwa niĩ nĩ ngwenda ũmenye ndĩ mũkenu rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega mũno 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 makĩria rwatukinyirie wega ciendete wega thaa 19 good morning oro rĩngĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM rũcinĩ rũrũ rwega tũgĩthererũka mũthenya kana nĩ happy new month mũthenya nĩ wa Friday tarĩki 1 mweri wa gatano mwaka wa 2026 we Ngai niĩ ndĩ mũkenu we watuire tu itua ũkiuga ũthakaririe mũtũrĩre mwana waku ndĩ mũkenu na titherũ we Ngai mwega titherũ we Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya titherũ we Ngai ũngĩthakaria mũtũrĩre wa mũndũ thĩinĩ wa Kristo Jesu karibu sana tũthererũke mathaa merĩ tũgoce Ngai tũmwambararie mathaa merĩ ma kuigua kiugo kĩa Ngai mathaa merĩ ma gũtũgĩria Ngai ona nĩ ũndũ wa gũtũhe mweri ũyũ mwerũ mweri ũyũ wa gatano na tugagĩtia Ngai mũno mũno makĩria ndikana no twarĩrie kwĩtũkĩra nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria kũrĩ mwena wa 22989 kũrĩ mwena wa Facebook Inooro FM YouTube Inooro FM TikTok Inooro FM kũu guothe watwarĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩona rendekithia rĩaku niĩ ngĩtwo wa Karũra wa Nyũtũ. Good morning muthikĩrĩria ndĩrehoka wĩ mwega warahuka wĩ mũgima na Ngai nĩ akũringaringa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kũhumba na favor yake na makĩria akwerũhĩria kĩrathimo kĩa rũcinĩ rũrũ rwega na tũgĩthiĩ na mbere tũgakĩrora wega kweri nĩ mweri ũngĩ twambĩrĩria nĩ mweri ũngĩ Ngai atũrathimĩra mweri ũyũ nĩ mweri wa May nĩ mweri wa kĩrathimo nĩguo tũrahoya mwathani atuĩke wa gũtwarana na ithuĩ atuĩke wa gũtũhitha thikũ ici 31 na twakinya gũtiriha no tũkaririkana gũcokia ngatho o toguo tũracokirie ngatho nĩ ũndũ wa mweri wa kana tukamwira ni thengio mbura ni yurete vio na mana mabura ni yurete na ni kirathimo asanteni sana tugikwendithĩria happy new month no turakwendithĩria Labor Day ya kirathimo muthikĩrĩria witu haria hothe ũngĩkorwo ũrĩ tugakuhoera Labor Day njega niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Fausto na kwaranĩria gũtũma ngeithi cia Labor Day gũtũma ngeithi cia mweri mwerũ SMS number ni ya
22989 aturaririkania rushini rwa umuthi otore thiini wa ibuku ria thama ria retio horo wigie guthikiriria kiugo kia Ngai kana guthikiriria mugambo wa Ngai wega kuthikiriria wega na gukorwo ugika kiria kiagiriire na gukorwo ukirumirira maundu maria magiriire Ngai agatuika wa gutuiguira tha na gutuika wega na makiria Ngai ni aguthii na mbere na gutuika wega tondu ithuĩ ni tucagurite kumutungatira na ni tucagurite kuigua kiugo giake na makiria gukirumirira na gukienda thaa 10 riu ina ndagika 11 good morning. Asante sana na tondu ni twakinya mweri wa gatano ona ningĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtuĩka maũndũ manene mũno makĩria na no kũrĩ Ngai kũrĩ andũ Ngai atũgĩrĩtie mũno makĩria karathima nĩ wega rĩmwe na rĩmwe ngaikara ngĩkũririkania atĩ ũngĩkona mũndũ akinyĩte handũ ũkahoyaga Ngai no kamwĩro na niĩ nginyie hau tondũ maita maingĩ mũndũ ũcio ndakoragwo akinyĩte hau na mũnyaka. Ndĩraria ciugo icio ciarĩte nĩ mũndũ gwĩtwo Shiko Shirokei. Kwenda kuneana karugendo kabetekio wetagirira Ngai utoya gokare matuko maingi utari toro ugiciria thamiri yaku nekwira genwa goka kamwihoko gakanio kaigua kunoga notana kwangorwo agakuoya na iguru ringi ahanginyite timonyaka ni thogora tenaire mai tangihota kuonia ndwathe Ngai agacihũmbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ irũthũ na nĩ nyoroku arutwo a Jesũ kwende mehingĩire kanyũmba-inĩ marigĩtwo megwĩka atĩa maingĩ maitho nja makona oragani oria twana na igo itwĩtĩire na itana twa Jehova kahotana agatũtua wĩira mwerũ ngĩthomeka ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tenaire mai tangĩhota kuonia ndwathe Ngai agacihũmbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ irũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka tenaire mai tangĩhota kuonia ndwathe Ngai agacihũmbĩra na thangahotana icokiria Ngai nĩ irũthũ na nĩ nyoroku ĩgithĩ kwendwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ cama nĩagũteithagia andũ othe meroreire agagũkinyia kũrĩa ngũ itenda gũkinye namo makũmbĩ makwaka maiyũria ũtonga hingo ciothe ikahingũka ũgatherema o ũndũ wambia agatũma ũkinyanĩre ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tenaire mai tangĩhota kuonia ndwathe Ngai agacihũmbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ irũthũ na nĩ nyoroku rĩrĩ igũrũ rĩrũ rĩgakũhingũkĩra kĩrĩonogete nĩ gweterera kĩhingio rĩũkariganĩrwo nĩ irema na nguraro kĩrĩa wahanda Ngai akĩhũrithie maita ndũkerira matukũ mothe ũkirĩrĩirie kana wĩrire kũmenyana na mũkũũri ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tenaire mai tangĩhota kuonia ndwathe Ngai agacihũmbĩra na thangahotana rũciaro rwa
monyaka nĩ thogora ndĩna irema itangĩhota kuonia andũ othe Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria Ngai nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Asante Shirokei rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega mũno makĩria ha tũkinyĩte nĩ thogora oro mũndũ angĩtũgũtarĩria thogora ũrĩa arĩhĩte nĩgetha akinya hau akinyĩte ti itherũ no ũkorwo ũkĩmenya atĩ gũtirĩ mũndũ ũgĩkinyaga handũ nĩ ũndũ wa mũnyaka. Karibu sana thĩinĩ wa thererũka ya mweri mwerũ wa gatano mũtheri tarĩki 1 Labor Day. Tũgacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, tũgacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa wendo wake mũingĩ, tũgacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũringaringa atũtua matigari make rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thererũka Intercessory Friday kuria turagikena na tukiri na mwihoko ati mweri uyu ni ugukorwo uri mweri mwega, mweri uyu ni ugukorwo uri mweri wina thayo, mweri wina gikeno, mweri tukuhota kuhingia maria tutanahota kana maria matanahota gukorwo magikinyanira mweri ucio wa kana, tondu Ngai ni atuhete ihinda ringi, Ngai ni atuhete mweke ugi na ni undu wa undu ucio tutingioya o uguo no huthu, nikio turacokia ngatho tukauga ni thengio Ngai ni undu wa guturirikana na manama Ngai ndarikanitie na ithue, Ngai ndarikanitie na ithue rucini rwa umuthi, ona tungigwa tunogete atia muthikiriria, ndugetikire ona hanini kuriganirwo na ndugetikire ona hanini kunyihanyihia witikio waku, tondu Ngai ndahana mundu, Ngai ndanogaga, Ngai ndahana mundu, Ngai ndarekagiriria mundu o uguo aca, na nduragwa na ndurathira, ni uratura muoyo tondu Ngai witu no ikarire giti giake kionene. Na riria turi season ira turaigua ta Ngai akirite, kana riria wi kihinda-ini kiria urona ta Ngai agukiriire na manama Ngai ni araruta wira, ona riria urona gukirite atia kana riria urona gutari no ndu mweru urahanika muturire-ini waku, ndukariganirwo, Ngai witu ndanogaga na kirathimo kiria Ngai atu eruhagiria o rucini gikoragwo kiri kiama na marucini rwa umuthi. Ngai ni arikitie gutweruhiria kirathimo giake, na ni undu wa undu ucio reke tugoca ritwa riake na reke twambararie ritwa riake. Nie kiroko kiega ngetwa Njiro wa Fausto kuria ndirakena ni gukiona kura gwa 22989 urikitie gutuma ngeithi ciaku cia Labor Day, ni urikitie gukorwo kigeithania no gikendithĩria murata waku mweri wa kirathimo. Ngai akurathime na makiria ndugakiriganirwo, mahoya nimo muthingi uria utumaga mundu agakinyanira, mahoya ndukananoge gukorwo kimaiga mbere tondu Ngai witu ni iguaga mahoya maitu, ni atucokagiria mahoya ona muthenya wa umuthi. Ndukanoge kwariria Ngai agwetereire tu ugwete kiugo na akiatigirire ati kiugo giaku ni akigwa na ni agucokeria thiini wa ritwa riake. Amen. Oh yes, muthenya wa umuthi tugithia na mbere na gukungwira thigũkũ ya muthenya wa umuthi, na no wega turirikanie andu ati ni kuraura muno makiria na makiria cigo-ini citiganite cia Nairobi. Kwina mbura nyingi muno makiria na koguo kwina barabara gukora kwina mai maingi umaga tene angikorwo wi mucii uratuthikiriria, tondu na ni nigetha nginya wira-ini ndagicenjia bara ni undu wa muiyuro wa mai bara-ini hihi mundu akigeraga, na koguo ikorwo ni urathikiriria wirugura mugambo wakwa rucini rwa muthenya wa umuthi ni warahukite kwihariria guthi wira, ona witu umaga tene muthenya wa umuthi ni undu wa mbura iria iriho. Makiria ma uguo ri ni twikira mweri mweru, na tondu mweri uyu nduri uraririo ni mundu, ni ni ngwenda ni nawe twaririe mweri uyu mweru, twire Ngai ni ugutuhe gwitikirika thiini wa mweri uyu mweru, twire Ngai ni ugututhie mbere thiini wa mweri uyu mweru, tutigo struggle thiini wa mweri uyu mweru, ni ugutuhe favor na gwitikirika thiini wa mweri uyu mweru, biashara citu ni igutherema thiini wa mweri uyu mweru, maundu maria tugwika na moko maitu Ngai ni mekugacira thiini wa mweri uyu mweru, na kuona we ni wonaga na ni wiguaga kuria ithui tutonaga na kuria ithui tutaiguaga. Thie mbere Ngai, ungikaigua tugicirirwo uru, Ngai ugakorwo hau magicira horo witu. Tuthie mbere Ngai, ungikona twenjerwo marima mariku, Ngai ugatuthikathikira thiini wa mweri uyu mweru thiini wa Kristo Jesu. No wega turathire mweri uyu mweru tuge ithu ni tugwitikirika muno makiria. Uria ungienda mweri uyu mweru
maundu mahanike aria ciugo icio. Mweri mweru nĩ ngũtĩĩka, mweri mweru mĩrango nĩ kũhingũka, mweri mweru nĩ ngwambia biacara ciakwa, nĩ ngũhingũra biacara ciakwa. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ hinya wa rũrĩmĩ rwitũ, na no wega wamwĩra hihi mweri ũgĩthiathiĩte mũno ũkona ihinda rĩa kũhoya na ihinda rĩa kwarĩria mweri thĩinĩ wa Kristo Jesu. Harĩ ibuku riugaga thĩinĩ wa Jeremaya atĩ mũthenya nĩ ũkinyagĩria mũthenya ũyũ ũngĩ ũhoro. Nĩkwenda gwĩtĩkia ona mweri nĩ ũkinyagĩria mweri ũyũ ũngĩ ũhoro. Mweri ũyũ gũkinyĩria ũhoro, reke ũkinyĩrie ũhoro waku mwega na wotoria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ciendete wega thaa 10 ĩgahĩtũkia ndagĩka 22 tũgĩcokereria tũgĩkorwo tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Thutha ũcio gĩkũra maũndũ marĩa tũgĩkũharĩrĩirie maingĩ mũno nĩ Jehova nĩ gũtongoria na mahoya, na koguo tũgĩcokereria angĩkorwo ina batara o rĩothe ũngĩenda tũhoya hamwe nawe twandĩkire amu tũgĩcokereria ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka. Rwĩmbo rwĩ cama mũndũ gwĩtwo Koi K. Ciana
ciakwa nĩ ũgatĩire thĩna Ngai ũkatigĩra wĩira ũgũtũra wĩkaindi nacio na ndanyihanyiĩrwo nĩ rĩtwa rĩaku ndĩrĩkumagia tondũ nĩrĩharĩkĩirwo nĩ ũnjĩkĩte wĩra kĩamũkĩre ngatho ciakwa nĩ ũgatĩire thĩna Ngai ũkatigĩra wĩira ũgũtũra wĩkaindi nacio na ndanyihanyiĩrwo nĩ rĩtwa rĩaku ndĩrĩkumagia tondũ nĩrĩharĩkĩirwo etagwo kuikeia kihera mitambo-ini rwimbo ruthaka muno makiria rwimbo rwega ni unjikite wega ona ithuĩ gũkũ kwa Inoro nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai asanti sana rushini rwa muthenya wa umuthi mweri-ini uyu wa gatano kuri andu megukorwo makihatirwo thina tore mundu gwitwa Koikei arakorwo akiuga ati ni uhatire thina ni unjikite wega ngoro yakwa ni ngenu Ngai witu arogukenia thiini wa Kristo Jesu Ngai witu arokuhatira thina thiini wa Kristo Jesu Ngai witu arekira rwimbo rweru thiini wa kanua gaku thiini wa Kristo Jesu guko ni kwa Inoro ni gutherũka turatherũka rushini ruru rwega ruru Kristo wa Ngai atunengereria twina ngatho nyingi muno makiria ni tondu ni atunengereria mweri mweru twina ngatho nyingi muno makiria ni tondu turamenya ati mweri-ini uyu mweru egukorwo hamwe na ithui mweri-ini uyu mweru ni egutuhotanira mweri-ini uyu mweru ni egutuoya atuhanyukie atuige haria irathimo citu ikiri thiini wa Kristo Jesu jitaka wakariro wanyu to karibu sana thiini wa thereruka rushini ruru rwega ngatho cia mwanya nä ndå rä othe mathite na mbere na gå twandä orogwata kå rä mwena wa TikTok ya Inoro FM asanti sana arä othe Brush Makomza marathi na mbere na kuga marä mä tambo-inä may the Lord bless you may the Lord do you well na tå me riua rä a wega rä mwarire thiini wa Kristo Jesu Naikomire wina dakika 28 ngatho ni ngwataniro yaku mweri ucio wothe wa kana wathira nitwakorwo nawe na turatanya ati ona mweri uyu mweru no gwitikira gukorwo gitwaranaga na ithuĩ o rucini nake Ngai akorwo ari kiambiriria na akorwo ari kirikiro kia mweri uyu wa gatano kuria turakimenya ati tutari nake gutire makinya tungihota gukinyukia mwathani atari mwena witu na manama ni atatungihota kwikira muthikiriria ndukigeithike o ringi ni undu wawe waingira mitambo-ini Ngai akurathime God bless you na ndiramenya ni uragikiririkana ni Intercessory Friday o tukimenyaga ino ni ka long weekend happy Labor Day kuri we waingira thaa ici na Ngai witu akurathimire muthenya waku na akurathimire weekend yaku we ukumagara ntwamenya andu aingi ni magukorwo mena mathabari matiganite Ngai arokumenyerera Ngai arokugitira urotwika wa gukinya kurio urathie uri mugima no gicoka ndukanariganirwo ni gucokeria Ngai ngatho gukorwo githie wira-ini Ngai akumenyerere akugitire na atwike wa gugwika wega na aria othe magwikorwo na magongona weekend ino Ngai arotwika wa kumwika wega thiini wa ritwa riake SMS ya 22989 no gukuririkania o ringi ndugitume ngeithi ciaku ndugitume good mornings iria ciothe ukwenda ikinyire arata aku rä muthenya wa mbere muno makiria muthenya wa mwambiririo wa mweri it's a new month zikiria tuhoe rucini ruru rwega tware mabatara maitu mbere-ini ya Ngai tumwire mweri uyu twauneana moko-ini maku witagwo Alpha no ugetwo Omega ugetwo kiambiriria no ugetwo kirikiro uhoro witu mwathani ukiwaria ukoragwo unyitite kiambiriria na kirikiro na koguo rucini ruru rwega mwambiririo wa mweri wa gatano twauneana moko-ini maku Ngai we wonaga kundu guothe hindi ciothe itikira gutwarana hamwe na ithuĩ turathimire mweri uyu wa gatano tutari nawe Ngai tutingihota ngoro-ini citu ni tuwi oma ungithengio miturire-ini itu tutingirugama ona gathaa aria matwendete ni undu waku Ngai maundu maria twoneka makagacira magacagira Ngai ni tondu ukoragwo gatagati-ini wamo ithuĩ wika tutingihota na nikio tukwenda kwihokera Ngai mweri uyu wa gatano thiini wa Kristo Jesu tutikiria tuthi mbere-ini ya Ngai na mahoya na ndeto no igukorwo njega riu ciendete wega thaa 10:61
Muthamaki wa thamaki, Ngai mwega, Ngai muigwatha, Ngai mutugi, we wari kuo na we wi kuo na we ugutura tene na tene. Nitwagucokeria ngatho rucini rwa muthenya wa umuthi ni tondu wi Ngai mwega. Nitwagucokeria Ngai ngatho ni tondu ni ukoretwo wi hamwe na ithuĩ. We ni we uturehete kumagia Januari na riu ni wareka tuone mweri wa gatano. Amukira ngumo, amukira ugoci wothe baba witu. Nitwagutia muno kiroko kia muthenya wa umuthi, ona twacokia ngatho muno makiria muthamaki mwega. Tuka mbere yaku rucini ruru rwega ni tondu Jehova Ngai tutingihota utari hamwe na ithuĩ. Tukwenda gukwira o ta ciugo Musa augire muthamaki mwega. Wakorwo tuguthi turi nyika thiini wa mweri wa gatano muthamaki mwega, ndukareke tuwambiririe umana kihoto muthamaki mwega, ni ati ungiehera ithuĩ tutingihota muthamaki wa aria mari muoyo. We ni wothiaga mbere ugaturwira mbara citu. We ni worekaga ciondo citu cikainuka cimbemba-ini muthamaki mwega. We ni worekaga riũa ria wega rigatwarira baba. We ni we ukumaga mĩrimũ igũrũ ria mĩtũrĩre itu. We ni we ukumaga ndwari. We ni we ukumaga mĩtino Jehova Ngai, nigetha mwathani twitũrire na thayu. Ni twagigutia muno rucini ruru rwega na twakwambararia muno Ngai mwega. Muthenya uyu wa umuthi Ngai na mweri uyu mweru Jehova Ngai tukiwingira, ihoya ritu no rimwe Jehova, twarana hamwe na ithuĩ. Thiĩ na ithuĩ ũrathime family citu. Thiĩ na ithuĩ ũrathime wĩra wa moko maitu. Thiĩ na ithuĩ mwathani utuhonerie aria mari itanda-inĩ cia thibitarĩ, aya marakaya, aya marakwihoka muthamaki mwega. Ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩtie baba, ihinda rĩaku rĩakinya wĩraga andũ moe ibarĩ metware baba. Ũrwera aya mwathani matũrĩte itanda-inĩ cia thibitarĩ, meyoe ibarĩ ciao metware thĩinĩ wa Kristo Jesu. Hamwe na ũguo thĩinĩ wa mweri ũyũ wetano Jehova Ngai, gatagatĩ-inĩ gaitũ no okorwo kwĩna andũ mena ũingĩ wa meciria. Gatagatĩ-inĩ gaitũ no akorwo mwathani nĩ kũrĩ na andũ ngoro ciao iraigua inamĩte, ingĩ ciraigua citihangĩtio Ngai witũ. We muthamaki wa thayu, we uhotaga maundu mothe hindi ciothe, ni twakwihokera ngoro icio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua muthamaki mwega, ithuĩ nĩ tũĩ ndũrĩ wanyihanyihĩrwo. Ithuĩ nĩ tũĩ guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo na guoko-inĩ gwaku kwa ũmotho kwĩna ũingĩ wa matukũ, kwĩna ũtonga na kwĩna gĩtĩo Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũririkana o mũndũ na rita rĩake. Gũtiagĩte mahoya tũrũgamĩtie mbere-inĩ yaku, mangĩ tũngĩhota kwĩra andũ na mangĩ tũtangĩhota kuga baba witũ. Twagũthaitha we mũtũra muoyo, ĩtĩkĩra gũtũhingĩria mahoya na mabataro maitũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rathima aciari arĩa mwathani matarĩ na school fees, rathima mwathani aya matarĩ na rent, rathima aya matarĩ na mawĩra, rathima aya mena mawĩra Ngai na matirĩ na customers thĩinĩ wa Kristo Jesu. Hamwe na ũguo Jehova Ngai nĩ kwĩna mũthikĩrĩria witũ ũkugĩte tũririkane atwarithie othe a nduthi awa marangagĩre makiumagara, marangagĩre magĩcoka thĩinĩ wa Kristo Jesu. Oro ũndũ ũmwe na arĩa matwarithagia ngari baba witũ, oro ũndũ ũmwe na arĩa mahũthagĩra bara na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ mwathani, othe twamahitha thakame-inĩ ya mũrũguo Jesu Kristo. Kĩrathime bũrũri witũ wa Kenya, rathime mwathani ũrogwatĩra Royal Media thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũhaona macio manini muthamaki mwega, tũmenyete ona marĩa tũtanahoya Ngai, we mũthingu na no gũtũcokeria. Nĩ ũĩ wega biũ Ngai atĩ mwathani ũngĩehera tũtingĩtigara ona gathaa. Nĩ ũĩ wega mũno Ngai, we nĩwe wanatũnyita guoko. Ithe witũ we nĩwe wanatũhe ũhotani. Ithe witũ we nĩwe wanagirie matuĩke ũru. Ngai witũ we nĩwe wanarega na ithuĩ baba. Ndeto ĩyo nĩ ũmĩũĩ wega mũno makĩria, twagĩtiga moko-inĩ maku Ngai, oro we mũtuĩki wega baba. Ndũkanareke Jehova Ngai thũ citũ itũkenerere, ndũkanareke Jehova Ngai acio moragie tũgathira rĩ mwathani meyonere mũthiro witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tuĩke wega tu nĩ ũndũ wa tha ciaku. Gũtirĩ mwathani ũthingu tũngĩrũgamia mbere yaku, tuge nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa ũthingu witũ twĩke wega, no tũrũgamie tha ciaku muthamaki mwega. Tuge nĩ ũndũ wa tha ciaku tu, ĩtĩkĩra gũtuĩka wega thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Thank you mũthikĩrĩria wa Inooro, harĩ hothe ũkĩrĩ Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai ũyũ wanatũmenyerera, ũyũ wanona mĩguĩ twĩrekeire, akahiũha kũmĩoya na akamĩhũndũra, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ũyũ ũtũraga ũnyitĩte mĩoyo itũ. Nĩ kũrĩ andũ matũthũire tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru twamekire,
nĩ ũndũ wa Ngai ũyũ tũtungataga tu nĩwe magiaga thĩinĩ wa ngoro ciao. Nĩ kũrĩ mũndũ mũthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ atakwendete nĩ ũndũ Ngai nĩagwĩkaga wega. Rũcinĩ rũrũ rwega, mwambĩrĩrio wa mweri ũyũ mwerũ, twetiga moko-inĩ ma Ngai. Kirĩrĩrie gũtwĩka wega, kirĩrĩrie gũtũrũĩra mbara citũ, tondũ we ndũhenekaga, wĩingagĩra ngoro-inĩ citũ na ũgatua cira na ma na kĩhoto. Tũkiuge atĩa rĩu Ngai nĩ ũndũ arĩte thabarĩ mamwathani ngagimara.
tiumagwo moko matheri ikugimara-ini gwakwa nĩ ũkoretwo mũno Asante, etagwo Blessed Haki Naomi rwimbo ruthaka muno makiria rwimbo kwagira rucine ruru rwega ati ni undwarite thabari ngagimara rimwe ngai ni abataraga gutwara mundu thabari ukagimara ukamenya ati rimu ni uri menagwo oro uguo tuhu iyo ni thabari ngai akoragwo gutwarite ukagimara no gacoka gakimenya ati maundu macio mothe ungikwo ukoragwo gitukia ngai mwenyewe Jesu arari guku thi arariukia andu arahonia andu aramahe irio na no maramwambire riu we urenda wendu tukio Blessed Naomi Haki reverenda kamuno makiria riu ni undu arite thabari ngagimara na nigutia ngai muno makiria tondu thiini wa thabari ya uhonokio na thiini wa thabari ya kumenya ngai gutiri hindi tukaigana na gutiri hindi tugakorwo twi level imwe na nikio Paul araiga kurakura ya ario vava mutige kuhana ta tukenge mutikahingagwo ni maria maroka thiini wa Kristo Jesu reverenda kamuno makiria ratikinyire wega ciendete wega thaa 10:40 nijitakaga mwari wanyu tu ikereka riri ritu ria mbere tabarira ya mbere mweri uyu wa May ni muthenya wa Intercessory Friday. Thank you so much na niturakira mwathani na manama ithuĩ nituraubura ati niturabatara uteithio wake itondu nama niturabatara ngai nituramubatara thiini wa mĩciĩ itu nituramubatara thiini wa mawĩra-inĩ maitu nituramubatara maundu-inĩ maitu mothe ona thiini wa mibango itu na iroto citu nituramubatara koguo kiroko kiega tukiambiriria May tukiambiriria mweri uyu na manama niturabatara ngai tokorwo mweri wa kana nitwakorwo tukiriganirwo ni gutengeraga hari ngai tukambiriria gukorwo tugitengera kungi ke mweri uyu wa gatano turirikane ati kiambiriria kiega na kirikiro kiega ni ngai arotu rekera ni undu wa gukorwo turiganirwo ngai arotu rekera ni undu wa gukorwo twethete uteithio kungi tugacoka ningi tugakiburirikana o rimwe ndagika ya muthia ngai witu ni wa tha nyingi aroturekera rucini rwa umuthi nio iruo ruria tukoretwo naruo nio imirigo tukuanitie nio maundu tukoretwo namo nio maundu tugereire macio mothe nio na he cares ni akoragwo no horo wigie gutumenyerera na gutwenda na gutuiguira tha nikio rucini rwa umuthi turahoya grace yake ituigane utugi wake ukorwo uri wa gutwarana na ithwe. Thank you so much ni undu wa ndumiriri ici cia guku gwa 22989 tugukwirite ugitugeithia ngeithi cia Labor Day ugitugeithia ngeithi cia mweri mweru no tugucokia ngatho kana ta Paul Mukurino wa M-Pesa nikurekia rutara ona murata witu ugwitwo Saimo wa Kasuku yaro kuonekanira nigura kiuga mweri uyu wa gatano no kauga ati mihinga yothe iria igikorwo iri mbere itu morito mothe maria magikorwo me mbere itu ngai arotwika wa gutuiguira tha na ngiumirimiri wa kuria kiaragana Kirinyaga ndukigeithanie Kirinyaga muno. Asante sana Kanyire wa Muthuri wa Thoko, thank you so much, God bless you. Rajira mitabuni ni warahukite wega tawega, thank you gona mudu goto welda Kajira, good morning. Vibrant witokwerwa atia ni warahukire wega o wega. Thank you muno makiria ni dakuna na wewe kure mwana wa TikTok DJ Maki ukajira nawe ni warahukite wega. Thank you muno makiria Peter, asante sana. Moses Karanja, asante sana. Nario the marathi na bre na kunyandikira mudogo to Bill Hamushiri mudogo to Magi
Asante sana. Mudogo to Zakayo gugishire dikwa ni Zakayo Nginga kana ni Zakayo Nganga agike mistake, I don't know. Thank you muno makiria athe me thini na nja wa bururi witu wa Kenya. Thank you so much. May the Lord bless you. Atemwe mweri uyu mweru umwagirire muno makiria. Mweri uyu mweru muhane ta muti muhande huguru-ini cia mai uri uciaraga maciaro hindi yamo ya kinya thini wa Kristo Jesu. Mweri wa gatano grace ya Ngai gutongorie. Mweri wa gatano turahoya speed there yari na mundu gwitwo Elijah badiko maigaga ati akihanyuka agikira ngari cia barathi. Naguo mweri wa gatano ndahoya Ngai akuoe akuhanyukie thini wa Kristo Jesu, akuige haria kirathimo giaku kiri, akuige haria purpose ya muturire waku uri thini wa Kristo Jesu. Kiu hoete Ngai witu uyu wa matha maingi, Ngai witu uyu tanyihanyihagirwo agucokerie mahoya maku thini wa Kristo Jesu. Tukiri na ariu na ari aithe witu aingi matahotete kuhoya ni ndwa ngoro ciao kuinama, matahotete kuhoya ni ndwa kugia bara nyingi muno makiria. Ona inyu Ngai aromuririkana tondu Ngai witu ni mwega, ni mwihokeku na ni muthingu, ni onaga kiriro gitu. Mandiko moigaga ona tutaritie ni oime thugunda ma ngoro citu, na koguo mweri uyu mweru Ngai witu tu agukinyirie tugi, agukinyirie grace thini wa Kristo Jesu. Mweri uyu mweru Ngai witu akunengere kindu gitagwo speed, tondu Ngai ni aheaga andu speed. Ngai ni oyaga andu akamatengeria Ngai akamakinyia haria kirathimo kiao kiri. Tene muno makiria hari mundu wahoete mundu muno teithio, na mundu ucio muno wahoete teithio akirega guteithia mundu ucio wamuhoete teithio, na tondu Ngai ni Ngai woyaga mundu na akatengeria mundu. Mundu ucio wahoete teithio Ngai amuire akimutengeria, akimuiga o hari endaga uteithio ukoro kimukinyira. Na koguo ndiragira kuga atia Ngai no akuoe agukinyia hau wendaga gukinya. Ngai no akuoe akuingiria office yo wendaga kuingira. Ngai no akuoe akuhe wira ucio wendaga akuhe ona utanyitite guoko ni mundu. Jehova guoko ni gwaku. Herebo nyendete muno makiria, rwimbo rukagira ngoro yakwa hinya muno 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 makiria. Rugaga Jehova guoko ni gwaku, ndingirune guoko gwakwa ndinginengera mundu ungi. Rucini rwa muthenya wa umuthi mweri uyu wa gatano ira Jehova guoko ni gwaku, ndagakurekia. Mwihoki mundu ni murume, tukwihoka Ngai hindi ara gutucokeria mahoya maitu, na tumwihoke ona ara gutucokeria mahoya maitu mweri ni uyu wa gatano thini wa Kristo Jesu. Kiugo gwa kiugo tuine rwimbo ruru nawe. Jehovah
Asante Jehova guoko nĩ gwaku ndigĩkũnengera mũndũ ũngĩ Suzimo Asante sana. Ugo niguo turaingira mweri uyu wa gatano tukiraga Jehova guoko ni gwaku. Mweri uyu mweru Jehova guoko ni gwaku. Mweri uyu mweru tunyite utukinyie hari ungienda gutukinyia. Undu umwe ngoragwo na confidence naguo ni ati wanyitwo guoko ni Jehova mwana witu ndagakurekia. Uyu ndakanoga. Uyu ndagokira ati auge ni anoga. Aca uyu aturaga muoyo to uria tuire muoyo. Ngumo yake kuri andu aria othe ananyita guoko amoyaga akamakinyia kuria utonga wao uri, akamakinyia kuria rucio rwao riri. Jehova guoko ni gwaku. Kuria huri othe a biacara rucini rwa muthenya wa umuthi. Nitugei Jehova guoko ni gwaku. Ni ugutunyita guoko na ni uguturehera customers thini wa Kristo Jesu. Kuri andu aria othe marathikiriria mari arwaru, mirimu itiganite, mari mathibitari-ini, nitwonire twire Jehova atiriri, mweri uyu mweru guoko ni gwaku. We niwe uhonagia ti ndagitari. Ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo. Mweri-ini uyu mweru kuri mundu wothe urenda kihiko, Jehova guoko ni gwaku. We niwe wambiriirie ihiko, niwe kuri athuri na atumia ega mekuonekana thini wa mweri wa gatano. Guoko ni gwaku. Ithuĩ nĩ tuonete andũ mwathani manyitĩtwo guoko nĩ andũ na makamehoka na Ngai magabacanio. Akwĩhoki mahana mũtĩ muhande hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ. Mũthikĩrĩria wa Inooro no ngĩkaga kũnyita kiugo kĩngĩ wakarura anaiga manyita gĩkĩ. Ehoki Ngai mahana mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ. Mũtĩ ũcio nĩ ũciaraga matunda hĩndĩ ciothe na hĩndĩ yaguo yakinya. Ahoki Ngai mahana kĩrĩma gĩa Zayuni matienyenyekaga. Aya matihokaga mũndũ mehokaga Ngai arĩ wika. Jehova guoko nĩ gwaku. Ciendete wega thaa 10:54 nitagwo mwarĩ wanyu tondũ ndĩ mũkenu mweri ũyũ mwerũ nĩ tondũ ndĩramenya Ngai nĩ egũtũnyita guoko atware kũrĩa kĩrathimo gitũ kĩrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũyũ mweri wa gatano nĩ tũkuona wega. Ciana cia Ngai mweri ũyũ wa gatano nĩ tũkuona wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Inabiri na gũtwarĩkĩra kũrĩa mwena wa Facebook ya Inooro FM, YouTube Inooro FM, TikTok Inooro FM, ndũmĩrĩri na rendekithia nĩ tũgũkorwo tũgĩciona ciothe ndigitaga mwĩrĩ wanyu tu. Na no tuthite o wega. Thank you so much. Ndũmĩrĩri nyingĩ cirĩkĩte gũkorwo cigĩkinya gũkũ SMS ya 22989 na nĩ tũrakĩhoya atĩ mweri ũyũ wa gatano ukorwo ri mweri tugukorwo turi agwĩtĩkĩrĩka. Mweri ũyũ wa gatano ukorwo uri mweri ati tugahinga kana tugautiriha tugikinya haria tariki 31 ni tukauga kweri mweri ũyũ nĩ urakorirwo uri mweri mwega hari ithuĩ. Mweri ũyũ kweri mweri ũyũ ni turahotire kana we ni urahotire ukorwo uri mundu wa guthie na kumagaraga uri na kindu gigwitwo kuiguanagira tha, ugakorwo na kindu gigwitwo wendo, ugakorwo na kindu gigwitwo gwikiraga kiratu kia mundu uria ungi ugagikagira na ugakiguaga. Na rĩrĩa wekĩra kiratu kia mundu uria ungi ndũngĩkorwo na ũhoro wĩgiĩ kũmwendera ũru, ndũngĩkorwo na ũhoro wĩgiĩ kũmũicĩra maũndũ matarĩ mega, ũrĩkoragwo na ũhoro wĩgiĩ kũmũhoera na kũmwendagira wega. Ngai arotũteithia, Ngai arotwĩka wega nigetha tukahota gũtungataga na njĩra ya ũma, nigetha tukahotaga gũtungatagira Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai arotũhe mĩeke mĩerũ, arotũhingũrĩra mĩrango mĩerũ, arotũhe opportunities iria cirĩ citũ, na tukĩingĩra thĩinĩ wa mweri ũyũ kana tukĩambĩrĩria mweri ũyũ tũrĩ na confidence ya kuga atĩ tũtirawambĩrĩria tũrĩ oiki, turawambĩrĩria tũrĩ na Ngai, turawambĩrĩria na ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, ũrĩa ũĩ rũciũ rwitũ, ũrĩa ũĩ ithuĩ gũkĩra ũrĩa twĩũĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ tũramenya atĩ
na manama mweri wa kana no ukorwo ndunagitiri tutinakorwo tukiutiri hora tungirendire kana tutinahota gukorwo turi na kiria tungirendire gukorwo tunyitetie na moko kana wira ucio ngirendire gukorwo uri naguo ndunahota gukorwo gugikinyanira no undu wa mani ati Ngai witu ni ari ihinda riake ihinda riria riega na ihinda ria Ngai no rio rikoragwo riri ria ma. Ngai arothi na mbere na gukuhitha na makiria gukuhe opportunities jero gukuhe mieke mieru gukuhingurira mirango mieru na gukwandikira maundu meru mweri uyu wa gatano. Ndumiriri yaku iria irakinya guku gwa 22989 asante sana. Amen amen amen. Bwana asifiwe. Ndio na mzee Mwangi Jogo ni arahukite o wega. God bless you. Ndio na muratoge nake agwitwo Mugristi original kuma kure Subukia. Ona roga ni uronete guoko kwa Ngai gukiruta wira muturire-ini waku. Intercessory Friday ya kirathimo kuri we muthuri twendete witagwo mzee Mwangi Jogo kurishaga ciroteto ika kwanyu ni gukurete guko Nairobi ni kurete na uragikiuga Professor Paul Mwangi Kivisho na mundu gwitwo Maina wa Magoro na wakamana wa Kirere ni urakimedithiria Labor Day ya baraka tele. Good morning. Asante sana patron Daktari James Mureithi wa Kangara HSCOGW Salvation na member 817 yagaithia shabiki wothe wigo kubururi-ini aria othe meja wa bururi na ugakiuga nginya memerikia othe makigeithike. Asante sana, wakati mwema na weekend njema. Asante, tukamukira ngeithi tukenete muno makiria thaa 11 cia rucini turugie ithaa. Kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wa mukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twerute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira Sheng prayer thimo-ini yaku tasikiza tune hura *811 *446#. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamukira Sheng prayer thimo-ini yaku tasikiza tune hura *811 *446#. Sirena, Malaita.
Uhotani timada itambarane ya Jehova. Thank you. Barane ya Jehova. Kanyere wito. Special dedication. Asante sana. Reboro gujitani mudo kutoka Nyeri wa mudhuru wa thoko na
gutizirikania ati tutikoragwo ene bara muheshwa Kariz wa Juja kwerwo atia Tony Kim kwerwo atia rajiro nawe mitambo-ini muno makirino karirikania mundu gwitwo Kanyiri wa muthuri wa thoko ati Ngai ni murui bara woma rucini rwa muthenya wa umuthi muraya witu thengi muno makiria nawe urajire mitambo-ini muraya SR urajire ni warahukite wega ta wega wi mitambo-ini ni nguonete mundu gwitwo Julie Koi urakekejire mitambo-ini Mr Peace onawe ni ndakuona may the Lord bless you and do you well cikihadite wega thaa 11 na dakika 9 iri kwihada thaa 11 tutikoragwo no undu ngitiga kuhingurira thimu citu mutwaririe mutwire mwiko nitukenaga muno kuigua thauti cianyu thikiriria aitu nitumwendete muno oria mutwendete na kuri mweri mweru tutingitiro no muthi kuhingurira thimu citu 0722 720 niyo namba ya thimu nie njitagwo Wakarura mwari wanyu tu ikireka niria keri muthikiriria good morning we waigira mitambo-ini thaa ici we warahuka wahingurira radio yaku salimika sana na we twakorwo nawe kuma thaa 10 Ngai akurathime na gwike wega makiria tugithii na mbere na gugikuhoera weekend njega Labor Day ya kirathimo ni tugithii na mbere na gukihoera mawira maitu kuhoera micii itu kwira Ngai atuike wa gutuigua mahoya maitu tukiririkanaga ciugo ciake iria akoragwo agitwira iria tumagiriria nacio agatwira thiini wa Thaburi 34 agatwira ati we ni ariukaga hindi ciothe riria turi na mathina aria mwina mathina Ngai ni ariukaga na ni ari kweheragiria mathina maku na ni ari roraga mathina maku na ni ari kuhonokagia kumana na mathina maya maku no riri we hihi we mwihokeku rucini rwa umuthi reke tutuike na twiririria muno ukorwo turi andu ehokeku maitho-ini ma Ngai nake Jehova ni ari tuteithuraga hari mathina maitu mothe Jehova ni ari tuteithagia otogwa twirite thiini wa ibuku riake ria Thaburi atukiria hau kure gwa 22989 ni nyonete ndumiriri nyingi riu ni tukuonete murata witu gwitwo Emma makora mushi wa Munyuthika. God bless you sana mama Ken wa Varisho, happy Labor Day ona eko komanyagi na murata witu Njoroge Mugatundu wa Sawela na Ivasha. Labor Day ya kirathimo mwarimu Muigai wa Mwangi wako ria Thufiri intercessory ya kirathimo Ndegwa wa Nyandarua Nyama Tamu Products and Butchery are mwena wa Mebli Roiro ni dona ndugi yako geithia murata waku Peter Mugo koragwo kuria All Kalao Nyandarua County. Wajiru wi mwega ndi mwega muno tie na oru murata wako Pastor Isaac Mwagi Mwaragu akore KAG tayari church molo na nirakiuga Labor Day kuria ruti all the Awira County Government ya Naikuru Ngai ameke wega na mahe ihinda ria kirathimo gitawa Tarbo. Thank you so much na Damaris kuma Githurai 44 ya kuririkane Damaris na thina mbere na gugusheragira Charles wa Gas kuma Kigumo County ya Murang'a. Asante sana na tuguthi na mbere na korora ndumiriri ici odume na register iria itumitwo ni murata twendete Rachel Jenga all the way kuma Korea Iraki Baghdad. Oh yes, 0722 0722 Hichari theka muno makiria nigudonokita kure mune wa TikTok mune mudugo to the Joan. Asante sana na reo the marathi na bena gutwarikira Tony Kim. God bless you so much. Good morning Inoro. Good morning Wakarura wanye tena mudogo to shiro aposto muranga rosine. Toriega muno makiria. Nema hatare gajo ne gola ukiona kana jero ko kamera ya mwana ka hali samu to mugriso original asubukia. Mehwa. Na kuma na asubukia ntaro kile gatawega. Mulo tegeta gore bade dikari ko muthenya ura wako handa mete. Sane waruti ya wera ithe ndore muruti wa wera mogristi. Nema demona ke muruti wa wera ni ndwegorera gisoda. Leo ni ora kendo ke soda dikinyo to zai sire na kendo to ko to elta ko si guys ya memero. Pole. No de ko algo da kendo ko to ga dufu de tikega. Nikega kao. Eli ke ko kahara ko goma itonyo ga dufu ga mera. Leo na ka ko huteri meje no mo de chuto no mo de Friday. Ko ni kuna na to ogenye na bora modo to samu wake bora wa gustorera go. Niwe ga iro po de jiwa ro ke da thima muno. Ano jere muthondekera weekend na ruo riu reke gwetera mundu gwitwo mwecimu maino wa maguru kure mwana wa Kasarani mwiki na mwana ndironi ne ngai tere no nginya gete kiura kaiwe na nganja
bataretaga komena mundu gwitwo KK na mundu gwitwo Ndirango wa Farm othe kina mundu gwitwo KK marahoke na matindega na inyamuga na wikendi njega mami witũ na tata witũ. Asante sana. Mami na tata. All right. 0722000720 0722000720 na baito ya thimo rushini ruru rwega arandia na ithu tuigwe wi mwena uri kwa bururi witu wa Kenya. Good morning Inoro. Good morning. Bwana Yesu asifiwe na wajiri wa Fasto. Good morning. Amen. Good morning. Happy Labor Day. Happy Labor Day. Asante. Mwakinya tulimoro. Wakora MCA mutarajiwa beni githu goko tulimoro. Ndenda kwendithĩria Labor Day njega mũthuri na mũhunjia wĩtagwo Ndirango wa Farm kwa kũrĩa Kĩrĩnyaga agĩa na Labor Day njega. Mũthuri ũngĩ ũkoragwo harĩa Bahati Mairũ Ikũmũ wĩtagwo Mainamba kũrĩ nake agĩa na Labor Day njega na Pastor Francis Ndirango wa kanitha wa Hosana harĩa St. Boniface Kĩrangi na mũhĩa wa iria mirima mitatu. Othe magĩa na Labor njega ihũrĩte irathimo cia Ngai nĩ MCA mũtarajiwa beni githu kuma tulimoro. Asante MCA mtarajiwa 0722000720 eneo na baito ya thimu Njoroge James kuma kure mwana wa Malta arajire mitambo ine muna makiri etagwo James Njoroge. Asante sana ndakuona kure mwana wa TikTok ya Inoro FM urajira ni wara hukire wega tawega kimotho lefty ona wini ndakuona Ngai wa moyo akurathime na gwike wega muno ona makiria. Good morning Inoro. Hello. Hello. Happy Labor Day. Happy Labor Day. Ajohi. Otieno wa ini tato nyala chiroi. Wapa yure te kura wakarura. Oyo haha mwana witu. Urariga te koriga na goko na ndira kera iria oguo ne mwathani mothe nĩ Labor Day na yahota kurara oguo netinde. Ngai atũhe kĩrathimo ndagũthaitha chira witũ. Wajohi. Ndirakĩmenya mũthenya ũyũ warutia wĩra no ũgũkena mũno mahota gũkĩrorwo na ritho rĩa tha. Ameni ameni mahoya mega Wajohi. Ngai nĩ agũtũririkana no mothe mĩtambo nĩ mĩega na ũtatikiria. Ameni. Ira nĩ ĩratũikarĩire kenda kwa noti 97.8 ũmũthĩ ĩrĩ sawasawa. Nĩ Ngai. Reke ngwarahũrĩra HSC OGW Dr. Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'arari o harĩa Kĩrĩnyaga. Mũthuri twendete mũno kiugo ndarĩ ariganĩrwo gũtũhe mũthenya o mũthenya. Nĩguo. Gũtũgwĩtwo Lucy Watwa na arĩ harĩa wa Magana. Na Njari Mbemba othe nginya Gorgeous Michael Njogu arĩ harĩa Kĩbĩrĩgui na Mwechinua Maina wa Magũrũ arĩ Mweci na ndagĩtarĩ Kĩbicho moke haha Happy Labor Day nĩ wa Kĩgogo-inĩ tithiai wega. Asante sana Ngai wa moyo akurathime onawe utindie wega. Thimu nĩ ingĩ ithatũ cia mũthia nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia kĩreka rĩa mbere rĩa kuoya thimũ citũ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ ya 0722000720. Good morning Inoro. Hello. Good morning Inoro. Morning to you. Munene wa Kĩirũ wa G4S Nyahururu Arĩ gũkũ ahurũkĩte no nĩ tũgetereire mũthenya ũyũ wa Labor Day kana tũgũikio kanyamũ. Tũne kana tũkĩongererwo kanyamũ ona akone kanini no gakĩaga hatikĩna thĩna. Tuge tikĩrĩ na ũru. Kĩririkane Macharia Mũkũrinũ akĩkĩririkane mũndũ ũrĩa harĩa gwĩtwo mũtagatara wa harĩa Kĩhuyo. Njoroge ndikĩmaririkane. Akĩkĩririkane andũ othe a Kĩmunyi maikare mĩtambo-inĩ ya Inoro. Kĩmunyi nĩkuo ngĩrutĩte mũtumia. Ndĩmaririkane othe. Kĩmunyi harĩa hetagwo Kabakene. Nona harĩa hetagwo Kabakene. Niho ngĩrutĩte mũtumia. Niho ndutĩte mũthuri. Nĩndona rĩrĩa ndĩũkarĩ. Ndona nĩ ũrĩkĩnyita na nĩ ũgenio kũu no nĩ ngĩthiaga maita maingĩ. Nĩma. Ũngĩkĩona kahinda ndũgũkĩhũrĩra rwĩmbo rũrũ rugaga atĩrĩ. Wakĩire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ igua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni akiuga marenda manyandĩke wĩra
Moria tena ni etikere modamu. Asante. Tutikuwa thimu ĩngĩ angĩkorwo mũkanjia kuga hau nĩho ndutĩte mũtumia na mũthuri. Wakĩire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni, makiuga marenda manyandĩke wĩra, ngĩmoria atĩ niĩ ndikĩrĩ mũthomu, oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa, na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara, kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno, hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Nĩ mamũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ, mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia, kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ, nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo, arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera, makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ, na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake, ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi andũ aitũ ndĩmwĩre, gacagaca-inĩ ĩyo nĩho ndamenyeire Ngai, hĩndĩ ĩrĩa roho kinya kĩheherera, akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra. Ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu, ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro, ngoro-inĩ yakwa ngĩguithĩka gũkwĩhokaga, tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Regai matũ arata nyĩ ndĩmũhe ũhoro, thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko, rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai ya kũiguĩra, tũtũirio nĩ thati ũgĩo na kana icoka, gĩai na wetereri mũgĩtũkie hana, nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia, mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra, tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ
wakirete unyonye wetereri ngai wakwa ni waiguire ngikaya matiare yare handu hega ndari muhinyiririe marwi nenda tuire kuthaitha gotana yo wakirete unyonye wetereri ngai wakwa ni waiguire ngikaya yare handu hega ndari muhinyiririe marwi nenda tuire kuthaitha gotana yo wakirete unyonie wetereri. Asanti sana die wakirete unyonie wetereri. Thank you so much. Tukenaga ndu wanyu athikiriria gutwandikira tukenaga ndu wanyu gutuhurira thimu ona riu nuona riu andu angine magicemania ma neighbors. We love you so much. Asanti sana ni gututua ceceni namba 1 Inoro FM na muno makiri mathaini maya mathereruka. Thank you muno makiri ni uri mutwandikagira muri andu akirathimo muno makiri nende nicio kinyanirie mukoragwo muihurite SMS cianyu kure muno wa Facebook, kure muno wa TikTok, kure muno wa YouTube. Thimu citituraga iriraga tukauga thank you so much. May the Lord bless you. Na tume mweri wa gatano umwagirire muno makirie. Mweri wa gatano ni ndahoya o kindu kimwe tu Ngai akuhithe. Ni kuna andu makoragwo metereire muthenya wa uru waku. Ngai arokuhithe tu thiini wa Kristo Jesu. Ni njui Ngai ni kuhithana aturia kuhithite na aturia gwikite wega thiini wa Kristo Jesu. Nditaka wakuru wanyu tu thengi muno makiria. Peter Maina ni ndakuona, Nick Mogo ni ndakuona, Mudogoto V ni ndakuona, Tony ni ndakuona, JJO. Alright, nimeona wewe, asante sana. Na leo maradhi napenda kunyandikira Wairimu Kimani. Good morning, our very own good wife na unida kuona, asante sana. Geta wa EAC, good morning. Na leo the maradhi napenda kutuandikira. May the Lord bless you. Tutakuwa wanyu tu. Nama nitutwara nitawega. Thank you. Labor Day jega kore wa Fraje Mali kumakora kikope gil amudoge toge tawa tarbo ithe waga sheri na tuwa shai amukirai gay thisha John nigithenya Hill Timboroa. Reverend Chaplain John Jage wa Faith Based Rehabilitation Center kore mwena wa Eldoret tuwe na siku njema na Labor Day njema pia ona emrata wito ogwitwa Michael Jogu kore kivirigwe kuhana atia turehoka muriega na kore na thayo Teacher Jim Gatimo na treasurer kore mwena wa Kirinyaga ona wega ya kurathime na gwike wega na ni SMS iria yothe irikitie gukorwo ikigira guko kugerera 22989. Thank you muno MC Gashohe between ndogiriganwo ni kwendithiria your mom Rachel Jerry Boro wa kora Kirwara Samrak na mama in-law Mere Wanjiku wa Musheru wa kora Matara onde mwena wa Piuri wa kora Kirwara mahida mega na weekend ya kirathimo. Thank you muno Rachel Jenga wakiuga Labor Day jega kore baba njao Kimotho Lefty Jathiman Nancy Nancy's Olivia Kefas na Lydia Charles Odomwe na Samuel Maina Mataiga Joyce wa Dabu Panuel Wainaina Mrs. wa Jakoya na Githua wako ine Odomwe na Steve Touch na Grace Katiku na Gishuru waraini Simon Maina baba kui onawe dokigeithike Odomwe na Shosho Wendo wakumakura mwena wawa magana etagwo Lucy Watwana tidadhayo. Asanti. PK Kehara, good morning. Rajira ne warahukite Habakuku kajira onawe wegataweka we mitaboine muno makiri. Asanti sana. Good morning wanyutum. Aya, good morning. Asanti sana. Mudugutore Choljege kure mwana wa Iraq Baghdad nimeona bebe unaniambia uko kwa mitambo sana. Gona muduguto waweru wa wairia ekure mwana wa Gatundu North arajiro na kenera hukite wega muno makiria. Asanti sheka waruri didaga gushithoma ono muthi no guithoma ya bere fiuri. Good morning madam wakarawanyitu. Happy Labor Day Caesar. Githiria patron Dr. James Murithi wa Kangara HSC OGW na Penuel Wainaina Maina wa Magoro Muhesha Lucy Watwana ne Muhesha ne wa Kamano ekure mwana wa Kirire okorodira kihetia thengi muno makiria. Gita wa Tarbo
Unawerida kuno kajira happy new month wa nyoto asanti. Happy Labor Day jega gote mwalimu Jagon na wakangara OGW etagotoni wa tuktuk asante. Happy Labor Day awakarura kigumo mvua nitele etago Charles wa gas kumakore mwana wa kigumo Muranga asante sana. Mwalimu Muigai wa Mwagi wekore mwana wa Sipili okajira hai wa karura present and tuned sana dereruka intercessory Friday. Happy Labor Day asante. Kinyarano arwa watoro wa matha iyo niyo request yako tuwe na matha na mahide mwana witu noto kumithaka. Happy Labor Day to all workers county government ya Naikuru ne gwigwite ya thomo asante. Good morning. Tohore anakai aito are maratho kumana nduthi nitumahoire mwana witu adeto ni jaga muno makiria arahura Kariuki wa Comfort Homes Paul Kivisho QBE na wakangara OGW etako Michael Njogu wa Korea mwena wa Kivirigwe asanti sana. Dumirene nyingi muno makiria itumito muthenya wa umuthi guthoma ithatu cia muthia na no gucokereria thome ingi ngona mundu gwito Merimeri kure mwena wa Kirinyaga asanti sana. Rajere mitambo-ini mama Kene kure mwena wa Baricho Kajira wa Kangara OGW na Ruth wa Ebeneza Mara hoke. Happy Labor Day mwana wito teto no bura nene na view etagwa mzee Mwangi Jogo asanti. Happy Labor Day jitagwa Mugristi original wa Subukia tuhama mwana mitambo-ini kumago kumwana wa Subukia kienda sana asanti no dhayo na bura kama uwacha hapo. Thank you so much asanteni sana. God bless you so much. Daiko minemwe na deka mirogo itatu tukoba oro gwikiri oro hanini tu neto gucoka tacokererie na hariri bogo titukura mona wa TikTok igirwana anokoro kigwe wega dikana wa dunia kurora domiriri girikana ithatu nigetha ngoro ngirora request iria gukoretwo detio kure mona wa TikTok. Dani Prince asanti sana rajira onawe mitambo-ini na gaya kurathimira gwike wega. Thank you so much. Jitagwa Wajiro wa Fausto ikerekaniria kerere thaa 11 iri na nuthu. Asanti sana mwarimu Mwagi wa kumakoria Mwea haria hetagwo Mobo urauga wi mitambo-ini agakena ni gukuona Mwagi James ona we Labor Day na kiori wa Ruben wa Mushauri Moro Labor Day jega gari KDB dere etagwo Kamau na brato wake Shege TK and Sako mwerekeire kuria mwena wa Thika tha cia rugendo Ben wa Nyahururu ndigiriganirwo ni guthoma ndumiriri yaku murata witu Mwagi James wa kuria Loitoktok ona ene gatha ni guikaraga mitambo-ini waithaka na mundu gwitwo Mwagi gari KDP 373 MTK and Sako kuma mwena uria wa Matura Paul wa gas wa Kirigiti kansela Musheke kuma kuria Mwea wa Beni oragitumanyithia kwa nyubura yurete bio Boro Plamba wa Salim thegino ndo adumiriri yaku rushini Steve Kago ona we dumiriri yaku tukamiamukira wega all the way kuma kuria Cairo na tukakimenya kiumia giothe ni utwaranite na ithu kuma muthenya wa Monday. MC Boro Ebeneza no thite na mbere na kuina no urathie na mbere na gukorwo ri shabiki witu asanti sana. Waherina githiji waherina thank you muno kuma kuria gwitu mucie kura gwetagwo Nduruto Nyiri urakinjiro nao kiri mitambo-ini mweri wa kirathimo kuri we na Labor Day jega ndakuona ona we gukumenyagi kuma kuria Nyakiambi Elbago nugakiuga nduri na uru kwa nyubura ne yurete vio ni gora agitumenyithia kanyingi wa 100 uwe na wakati mwema ona igitawa Turbo. Good morning tunde sana muthenya mwega na ugitide wega. Thino na iguru nijoe wanakiria matena maike no kwindi ndarira gakiurio gokari egithe wari udithie egithe wari umenyithania tene unyenda ndataro ria ndatuire nyunda gothimo egithe ngai wari udithie
macio nario meciria-inĩ maku ndwenjeretie ĩgithe wari ũndeithie ĩgithe wari ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro rĩa ndatũire nyunda gwa thimo ĩgithe Ngai wari ũndeithie nathirĩkio mũno na nganyũrũrio ngĩũragio kayũgo karĩ ũkĩndeithie ndataragĩrwo mĩthenya ona mĩaka o ngĩroragwo kanai-inĩ ngabatĩra ĩgithe wari ũndeithie ĩgithe wari ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndatarore ndatũire nyunda gwa thimo itarĩ nganja nĩ ũrekete nyone wega waku mũingĩ ũratũro kumagio mĩndĩ na mĩndĩ ĩgithe wari ũndeithie ĩgithe wari ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndatarore ndatũire nyunda gwa thimo ĩgithe Ngai wari ũndeithie ĩgithe wari ũndeithie ĩgithe wari ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndatarore ndatũire nyunda gwa thimo ĩgithe Ngai wari ũndeithie. Asanti sana. Etagwo Evangelist Bernard Gatuthu ĩgithe Ngai wari ũndeithio ndatarore ndanaunwo thimo Ngai ona Ngai arogũteithia thĩinĩ wa Kristo Jesu. Thank you so much Jilikoi yakuna mitambo-inĩ Vibrant. Thank you so much, God bless you. Nĩndakuna nayo mitambo-inĩ mũndũ gwĩtwo no ũcio ũngĩnguonete hau gabere-inĩ akĩrĩ mitambo-inĩ. Asante sana mũndũ gwĩtwo Puri onayo nĩndakuna mitambo-inĩ. God bless you so much. Ani witũ wĩkũrĩ mũno wa Kakamega ũranjĩra no mbura nyingĩ. Chef Kajoni ona lokajira good morning na Brian mena megia bũrũri witũ wa Kenya koguo nĩ wega wĩmenyerere angĩkorwo wĩ kũndũ kwĩna mbura tafadhali mwana witũ wĩmenyerere toni witũ wĩmenyerere angĩkorwo wĩ kũndũ kwĩna mbura. Githiri Patron mũrĩithi wa Kang'ara etagwo wa mũna thengi mũno makĩria akanyĩro wa Tiboro wa ũkanjĩra wĩ mitambo-inĩ sana. God bless you. Good morning wakarira arahora Patron mũrĩithi wa Kang'ara njĩtagwo Kariuki Mũchubi wa Gathabi kũrĩ mũno wa Kĩrĩnyaga. Asante. Good morning jarahũria gĩtawa wa Tarbo etagwo John Githenya kuma kũrĩ mũno wa Hilti Reverend Chaplain John Jagi ukajiri mitambo-inĩ sana. Happy Labor Day, happy new month wanyito nĩgĩtawa Almagogo na gaceri gake. Say hi to wa Tarbo wa Kĩgogo-inĩ John na mwalimu Muigai wa Mwangi Magithi Kibaba njao witũ. Good morning ukajira happy Labor Day Reverend wa Kadura Jarahuria Kimotho Lefty Rachel Jega Esther Karaja wa Kairo na Joguna Nancy. Asante sana Diki na Ishigire. Happy birthday madam wa Karura. Diragwa Famko ukajira gwarahurire Rachel Jega na Esther Karaja. Asante sana dikire kineno ya happy new month my dear sister. Sio kawaida ni mkono wa Jehova umegalimika. Okay, alright. Haya wajoki witu thank you muno na wagishokoka kijira geithi mundu gwitu Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara. Thank you so much wajoki witu tumesalimika titagwa Karura wanyetu. Nĩ ngatho nĩ ndũmĩrĩri ici ciothe cithiĩte na mbere na gũkorwo igĩtũkinyĩra kĩroko kĩega
o tugithi na mbere na kwira Ngai aturirikane mweri uyu mweru Ngai athie na mbere na gutuhithana ndakanoge ni gutuiguaga ndakanoge ni gutuikaga wega na makiria atukiambiriria mweri uyu turahoya irathimo cia Ngai ituike cia gutwarana na ithwe turahoya thayo turahoya kuhotanirwo turahoya kugitirwo ni mwathani tukiririkanaga gucokia ngatho ni undu wa mieri iyo ingi yothe ya mwaka uyu wa 2026 na turahoya kiambiriria kieru we urahoya kiambiriria kieru reke Ngai akorwo ari wa gukunyita guoko thiini wa kiambiriria giki kieru gikorwo hari undu ungienda gukorwo ukiutiga mweri ucio wa kana Ngai arokunyita guoko na arokuhe grace yake nigetha uhote gukorwo ukigia na kiambiriria kingi kieru muthikiriria urahoya kwambiriria biashara yake mweri uyu Ngai akurathime thiini wa kwambiriria biashara yaku Ngai aro mi sustain Ngai aro mimenyerera aro migitira aikorwo he wira urakiambiriria mweri uyu Ngai aro uyu kuhete wira uyu Ngai aro gwika wega agikorwo hari undu utanyite kwambiriria na hari undu utanyite gutiga he mirango utanyite kwenda kumihinga we mwene Ngai aro guteithia nerio utanyite we wihoke Ngai atuike wa gukuhingurira na arokuhe kindu gigwitwo direction guguterefa wega makinya maku Ngai arotika wa kumarathima thiini wa ritwa riake twina maundu maingi muno tungihoya na twina mabataro maingi muno tungira Ngai atushemania na muthiini wa mweri uyu atondu ithwe ni tuwi Ngai witu ni Ngai kihoti na ni Ngai uhotaga mothe na ni Ngai utagite utanyihanyiheirwo ithwe tugakiuga na manama turi haria turi thiini wa hema iria njega iria iyuirwo ni thayo iria iyuirwo ni gikeno kana atia murata witu ugwitwo Njoroge Mugatundu kuria Sawela Naivasha turehoka no muthiete na mbere na kuiga Ngai mbere maundu-ini mothe ani turehoka nae wi mwega ng'ang'a Suzana wa kuria Naivasha Karate thengi muno murata witu ni tuona ndumiriri nguhi ya murata witagwo Paul Ajeri kuria Gatundu ya Rugongo ni muranjira ni mwarahukite barikiwa sana Sharon onawe ndukigeithike Dama wa Karatu Labor Day ya kirathimo Elias Kafata kuria Kamiti kuhana atia tunakupenda pia mundu ugwitwo mutheki wa Kiajata onawe ni dake na Washira wa Salvid na umepotea sana Washira kuria Kiambu Road kuhana atia thengio muno na we urauga we ndukuruta wira wa tuhu tondu Ngai gitiini giake kionene no aikarire thiini wa giti giki asanti sana Wanjiru ni mwagi wa kanitha kuria Jericho ni ndageithika muno ngeithicia Labor Day ngeithicia Friday asanti sana Wanjiru ndukigeithike Kimata wa Njoki kuria Ndunyu ya Shege na Elizabeth Ekasarani Police Station na Catherine wikura Embakasi Training College amukira igeithia mwagi wa Munyoko ekuria Loitoktok andukariganirwo ni ndumiriri ciothe iria ireketie gukorwo ikiginyira mwena uyu wa 22989 Grevi ithania mucio ucio wa Molo asante thaa 11 ikahitukia dakika 40 na igire ni ngatho ni tuko tukia thimu cia muthia wona twacokereria kagundu ga thikuraya ithuothe nĩ tũkĩtie tũkanyierwo nĩ riri wa ũrĩa mũtwethi ũndũ wa Ngai tũhage tũwathingu mũtharaba-inĩ kũgerera mwana wake mũtharaba-inĩ kũgerera mwana wake tondũ Ngai ũrĩ warora mawĩra makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka nguoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ itherũ dadi nĩũkoragwo bata naniĩ maũndũ marĩa niĩ ndanagwĩka ti mega ngeciria ta mũndũ atĩ nĩũrĩkĩtie nani ũkandũmanĩra ũkahe kiugo kĩa wendo ũkanjokia gwaku ti therũ ũrĩ wa mwanya ukajokia gwaku
itherũ rĩ wa mwanya tondũ Ngai ũrĩwarora mawĩra makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka ngũhoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata nani itherũ dadi nĩũkoragwo bata nani mwana wake ũrĩ ũmwe ta igongona rĩa kuorohia mĩya maitũ ekire ũguo nĩguo ithuothe tũkũrane arĩ we wiki nĩho mĩya mathereirio arĩ we wiki nĩho mĩya mathereirio tondũ Ngai ũrĩwarora mawĩra makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka ngũhoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata nani itherũ dadi nĩũkoragwo bata nani ũyũ mwene nyũmba angĩkorwo nĩamenyaga mũici nĩegũka angĩikarire igwĩte nĩũndũ ũcio tũikarage tũigwĩte tondũ tũtiũĩ mahinda marĩa angĩcoka tondũ tũtiũĩ mahinda marĩa angĩcoka tondũ Ngai ũrĩwarora mawĩra makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka ngũhoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata nani itherũ dadi nĩũkoragwo bata nani tondũ Ngai ũrĩwarora mawĩra makwa baba we ũkaga kũnjĩtĩka ngũhoyaga we igũrũ na ũkaigua itherũ dadi nĩũkoragwo bata nani itherũ dadi nĩũkoragwo bata nani. Asante sana dadini rivata na ithui rũmbũrũ wega mũno makĩria rwa Samike Bishop gũtikĩrĩ mũndũ takĩrĩ wakĩhia na rĩmwe nĩtwĩhagia na tũkaigua ta tũngĩũra nja-inĩ ya Ngai nĩũndũ wa thoni nĩũndũ wa kũigua ta tũgũithĩtie Ngai mũno makĩria nĩ especially korwo wĩna thamiri ĩrĩ muoyo rĩnjũ rĩmwe nĩwanekora haha no dadini arĩ bata na ithui nĩtũcokagia gwake na agatũcokia na rwendo rũnene mũno mũno makĩria. Good morning Irongo John Reverend, thank you so much mũtungatĩri nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Baba Njao ngeithia mũndũ gwĩtwo Nancy's mũno makĩria na mũcoki mũkĩngeithia mũndũ gwĩtwo Ben Mosh kuma kũrĩ mwena wa Bama Market kwa nyama mũcoki mũgeithie mũndũ ũgwĩtwo Mega Steve na mũcoki mũgeithie Dani Mugo na Smithu wa mheshimiwa all the magĩithĩke. Rachel Jenga, thank you so much. Rĩrĩa marĩte na bena kunyandĩkĩra thengi mũno makĩria mbũrũ matigari kuma kũrĩ mwena wa Nyĩrĩ. Asante sana mũndũ gwĩtwo Njuguna Mukundi wa Muduro ukajira happy Labor Day dada zangu. Asante sana Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgũ ndakuona. Good morning Yeye JM Menge na Njoroge wa Kihuyo. Huyo ni mheshimiwaji wa MCA Lucy Watu na Shosho Wendo wa Magana Tetu Nyeri. Asante sana. Dai kominemo na dakika 47 cyatigere dekashigana 13 tushihategeka binashara cia rushini sitagwa karwana to nima ndani jitagwo Wanjiru wa Fausto thinashara ya gitiga yo dakika 13 na dakika 13 no tuhote gukorwo turorete ndumiriri iria ciothe tutari turagithoma makiria mwena uyu wa 22989 tondu kuri iria itahirira hota gukorwo ngirora ta murato gwitwo Joel Gatia ekora mwena wa Ndunyu Njeru
ona ya murata witu witagwo Kamau wa Nyahururu na aragikiuga ndereba Mugoka Njoro ageithike. Ni ndirona murata ungi Sharon kuma kuria Laikipia, ona murata witu Kanyingi tukigeithike Mburu Matigari kuma kuria mwena wa county ya Nyeri. Paul Jeha, asante sana, uramenyithia ni mwarahukite wega na mukarahuka na thayo na Ngai arogwika wega. Maundu ni maige, mibango ni maige weekend ino, weekend ni ndaihu ino, Ngai atumenyerere na atuhithe. Stephen Gaba wa Kirengero ni twacokia ngatho, ona murata witu rakiuga kirathimo kia mbura ni mwamukirite mundu gwitwa Smart Joka mkuria Turimolo. Ni ndona ndumiriri yaku Plumber, Mburu Plumber wa Salim, ona murata witu Gasheri geithika muno wenore wa Gatundu South, tuko pamoja sana. Family ya Jega wa Godho geithikai, geithisha kuma Kurericho Jenga Jeroge Bukinya, ona urakiuga nduri na oru agagitwira good morning tugethereruka wega kuma thaa 10 cia rucine tugakwendera ihinda riega. Karuki mushifi waku makure gathambi Kirinyaga, ona weruga ni warahukite na Ngai ni agwikite wega na makiria no urathi na mbere na kwira Ngai athi na mbere na gukwonekanira, thi na mbere na gutuma ndumiriri yaku. Good morning Ngama wa Biroi, asante sana. Geithia yua mama etagwo nyina wa Biroi, mahinda mega Jamba wa Makutano. Good morning. Asante sana arothe matwarikira muthenya wa umuthi Fantas Kinyaji. Asante Sam wito ndakona rajana ni wendete tafarira ya thereruka mundu gwitwo Sam Kibe. Thank you so much. Paul wa Uthaya mundu gwitwo Anna, thank you so much. Arothe mathite na mbere na gutwandikira good morning. Githi mami wito nyina wa Afita kuma Hawa Jata na mugina Labor Day njega etagwo Njoro wa Fujo. Asante sana Njoro, happy Labor Day. Githiria andu arare na ici Njoro etagwo John Tehaba. Thank you muno makiria John Te ni gukorwo mitambo-ini rucini rwa muthenya wa umuthi. Niturarikanire na mbari ya Maria tumuthi ni ngumahutiria rwimbo rwitagwo Mimina tukirekereria kana tukiambiriria mweri mweru. Ndikiwe mbari ya Maria muthi tiramwona wega, ndiramutheria mundu gwitwo Helen Magnicius, ndiwe nikitaramutheria wega no ruru ri ndomukinyire. Mungu wetu mimina leo neema nyingi mimina
Mimina, tujae nguvu za kukutukuza. Mimina, tukazieneze sifa zako Bwana. Mimina, Bwana neema zako mimina. Kati yetu mimina, neema tele mimina. Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina. Tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, Bwana mimina. Mimina, Bwana neema zako mimina. Kati yetu mimina, neema tele mimina. Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina. Tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, neema mimina. Kuinulia mikono uko uliko juu, tazama wana wako, tunaomba neema, twakuinulia mikono huko juu liko, twakuinulia mikono, twasema mimi na baraka mimi na neema ribura kamuno makiriro tukirire gacirite wega thaa 11 na dakika 55 kana citigire ndeka ithano cihande wega thinacera mathaa maya nĩ marĩ tũthomaga kiugo kuma kũrĩ patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara, HSC OGW Salvation Army number 817, our very own patron. Atũrĩte tũthome ũmũthĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thimo 16 mũhari wa 1, thimo 16 mũhari wa 1. Eigate patron. Mũndũ abangaga mĩbango no mũmĩhingia nĩ Mwathani. Mũndũ abangaga mĩbango no mũmĩhingia nĩ Mwathani. Tũkigia tena nĩguo tũbangĩte mĩbango mĩingĩ. Itĩtigaria ndeka 3. Enema no ndagĩka 4 tu. Joereno. Good morning. Good morning Wakarura. Good morning Ndirago. Mukare na Ndirago wa farm ko kuma Sagana Kirinyaga. Ndakena muno nĩ kũhinga wiki ĩno ya thererũka njarahũra HSC OGW chairman wa Jubilee gũkũ Kirinyaga, chairman wa Tana Water Services and Board James Mũrĩithi wa Kang'ara, mũndũ gwĩtwo Mwecimu wa Ũricu wa Twana na Mwecimu wa Maina wa Magũrũ marahũke na matinde thau na magena Friday ndathime. Asante. Thank you so much. Na Reverend Choroge Guadaru wa People's House of Worship Korea Kagio tida thayo na mahinda mega na Labor Day ya kirathimo. Na mwalimu Jagol na Serafina Kinyanjui wote washinde vizuri. Good morning Jeff. Good morning Wakarura. Good morning Shiro. Good morning Jeff. Kwa salama mukiri hata inywe todo niguo procession wa ejo. Yokati majuru wogo. Majuru etushejeje jirifara. Twagera tobido togera rere ya State House Girls. Nini yogera ile tuma kusaduma ndio yako majuru. Nejo na hawo go serena no ni harako farafara hawo. Yes, majina teremka. Andu menyerere mathie wega. Ina ari bade jaga na mugitinde wega. Nice weekend tucemanie Sunday. Yeah. Sunday. Monday. Weekend you know re. Nira favor.